Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kiriria inamatu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona riria makaĩra Ngai
mekuo magakire karuthi ya irathiro kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Igongona Jehova muonie ndũrũme Iburahĩmu agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ.
ikahota rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma iria gĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Habiri athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Jesu agĩũka ihinda ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana urugo tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe o nginya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩmarathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩ kairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga
hatarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura, rĩiyũrĩte mwaki wa marakara. Ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani, ndoya Ngai yake. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka ngakorwo wega wa Mwathani ũnyinkĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Wĩihũrĩtwo nĩ tha nyingĩ no tugi mũingĩ, tũihũrie maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho, mwaki kana muoyo, mũndũ ecũranie. Jehova na magai merĩ makũgayania, na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo, ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire. Arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra, Ngai akĩmũingata na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nĩerire andũ a tene merire, akĩmathaithaga na matiĩtĩkie. Maĩ maiyũrire thĩ, andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sodomu no Loti wahonokire, tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo. Mwaki ũkiura ta mbura, andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene.
andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene rĩrĩa manyariragwo gĩthingu na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthingu atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene itũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare
Kenya mutike hũgũre. Umai mwĩthare, mũtioke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtioke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni aku na arataku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni aku na arataku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtioke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtioke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare. Gathoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Gathoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtioke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtioke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũũra karĩ kanini na gationũrirwo. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũũra karĩ kanini na gationũrirwo. Umai mwĩthare, mũtioke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtioke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge
ũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro ũthũ Jesu araũkie umbĩte ũthingu taguo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irikanĩro nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova mĩako ya kĩhooto yoe gĩtuĩke mũcibi wake ningĩnyitie ũhoro wa makanyũgũma ya ũthamaki nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma kĩeana kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria gĩtĩkĩrwaga muoyo nake arego athiĩ kwa ngoma nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova tambũrũkia guoko gwaku thĩinĩ wa nyũmba ĩno mũtũra muoyo Ngai Madhani gwathadika otwo Ndigama rũgenda-inĩ Nĩrwang'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere Igacoka gwa Saitani Kĩrĩgĩrĩire muoyo
meno nĩ aratothe o hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiũria ũrogocwo ũrokugio nĩirĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Niarotwo gũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Na merire mehia narua utanacoka rĩngĩ iũria rĩa makwendete no waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Gũthiĩ na mbere baba wa matu-inĩ ĩtuĩke ya gũkũgocithia na gũkũgocĩithia baba wa matu-inĩ nĩ tondũ baba wĩ mwega na nĩwagĩrĩire Ngai twage kũhatũria cia mbere yaku Mũrungu mwega Ngai. Wathani kahotwo nĩkama rũgendo-inĩ nĩrwang'aragu na nyota wathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio wathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Magũrũ maku thĩ gũkũ thĩ baba wa matu-inĩ twakanyarĩrio cia kũrũcinĩ. Keito na iretu ito mwathani ona ciana citũ baba wa matu-inĩ Mũrungu mwega Ngai tũkĩte nyũmba yaku tũnyiĩtie ta ciana mwathani Ngai nĩ tondũ wĩ baba witũ Mũrungu mwega Ngai tũtuagĩre mĩnyoro yothe ya ndaimono Ngai nĩ tondũ baba wĩ mwega na nĩwagĩrĩire Ngai tũrauga gũtirĩ Ngai ũkũhana tawe Mũrungu mwega Ngai tũrauga nĩwagĩrĩire tuĩka kuonekanĩra kĩgongona gitũ mwathani onekanĩra kĩgongona gitũ kĩgongona kĩa mũci wa matu-inĩ nĩ tũragwĩta rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twĩnyiĩtie mbere yaku Mũrungu mwega Ngai tũtingiuga atĩ nĩ kwagĩra twagĩrĩire mũno kana gũthinga tũthingĩte mũno baba wa matu-inĩ no nĩ tũrakũhoya mwathani ũtuĩke wa gũtuonekanĩra baba tuonekanĩre thĩinĩ wa kĩgongona gitũ baba wa matu-inĩ Ngai ona watuonekanĩra andũ na mang'ung'ua baba
baba wa matu-inĩ Ngai tuĩka wa kuonekana thĩinĩ wa nyũmba yaku Mũrungu mwega Ngai tũiguĩre tha baba wa matu-inĩ nĩ tũrenda andũ gũtera mũrano na Ibrahimu Mwathani ũramĩhokera nginya mwana wake ũkũrũ-inĩ Mũrungu mwega Ngai ona ithuĩ twakũhoya Mwathani ndũgũ ĩyo nĩyo twetia rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndũgũ ĩyo nĩyo twetia mũthenya wa rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ baba we wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai ithuĩ we twagĩre kĩgongona gĩkĩ Mwathani twanetwarĩ ndumĩrĩ na rĩu nĩ tuonete ũtheri waku Mwathani kĩririkane kĩgongona gitũ mũtũũra muoyo Ngai kĩririkane kĩgongona gitũ mũtũũra muoyo baba wa matu-inĩ kĩririkane kĩgongona gitũ mũtũũra muoyo baba gĩtuagĩre macokio mothe ma ndaimono gĩtuagĩre macokio mothe ma ndaimono no tuĩka ũkĩhumba icokio rĩaku tondũ nĩ ihũthũ na nĩ inyoroku baba wa matu-inĩ nĩguo twahoya baba rũciinĩ rwa ũmũthĩ tũtuagĩre icokio rĩothe rĩa ndaimono tondũ baba nĩ wagĩrĩire Mũrungu mwega Ngai gũtirĩ ũndũ ũkumaga na thutha baba wa matu-inĩ maũndũ mothe nĩ ũkoragwo moĩ mũtũũra muoyo Ngai nĩkĩo tũrakũhoya twĩnyite mbere yaku Mũrungu mwega Ngai rũciinĩ rwa mũthenya ũmũthĩ tũgĩcokia ngatho we watwĩhokera mũthenya ũmũthĩ na ndagĩka ĩno baba wa matu-inĩ we nĩwe tũracokeria ngatho rũciinĩ rwa mũthenya ũmũthĩ tũkiuga nĩ wagĩrĩire baba wa matu-inĩ Ngai tũkiuga nĩ wagĩrĩire baba wa matu-inĩ Ngai twatherithia barabara ciothe andũ aku megũtuĩka kũgera Mwathani magĩthiĩ nyũmba-inĩ yothe ĩtanĩtio na ũthingu na ũtheru baba wa matu-inĩ kũndũ guothe ũrahunjio ma na ũthingu baba wa matu-inĩ twatherithia barabara ciothe andũ aku magĩthiĩ Mwathani twatherithia barabara ciothe andũ aku magĩthiĩ nyũmba-inĩ yaku baba wa matu-inĩ nĩ tondũ kiugo gĩaku kĩroiga atĩ nĩ ndĩrakanyĩte manjie tũthiĩ nyũmba-inĩ yaku baba wa matu-inĩ twahoya magitĩre ta kĩũma kĩa ritho baba wa matu-inĩ mũtũũra muoyo Ngai twahoya magitĩre ta kĩũma kĩa ritho baba wa matu-inĩ no mahithe mathagu-inĩ maku Mũrungu mwega Ngai arĩa marathiĩ magũrũ baba wa mahithe Ngai ta kĩũma kĩa ritho Mwathani arĩa marathiĩ Ngai mothe na macini cithondeketwo na moko ma andũ twahoya mahithe ta kĩũma kĩa ritho baba wa matu-inĩ Ngai nĩ tondũ baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai twahoya Mwathani ũtũhithe baba wa matu-inĩ twahoya Mwathani ũtũhithe kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩ tondũ baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai gũtirĩ Ngai ũngũhana tawe Mũrungu mwega Ngai kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩ wagĩrĩire baba wa matu-inĩ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩ wagĩrĩire Mwathani ona atungatĩri aitũ Mwathani twahoya mahithe baba wa matu-inĩ Ngai mahithe ta kĩũma kĩa ritho Mũrungu mwega Ngai mahithe mathagu-inĩ maku Jehova wa matu-inĩ makinyĩrie wega waku mũtũũra muoyo makinyĩrie wega waku Mũrungu mwega Ngai twĩna Pastor Lucy mũhithe Mwathani mũhithe na thakame ya Jesu Kristo Mwathani mũhithe mathagu-inĩ maku kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ twĩna Pastor Irũngũ baba wa matu-inĩ Ngai mũhithe baba wa matu-inĩ mathagu-inĩ maku mũtũũra muoyo atakithe cia ndaimono ingĩenda kũmokĩrĩra Mũrungu mwega Ngai twahoya Mwathani ũtuĩke wa kũmahitha baba wa matu-inĩ twahoya Mwathani ũtuĩke wa kũmonekanagĩra baba wa matu-inĩ tũtikũriganĩrwo nĩ nginya ndungata yaku Bishop Mũrungu mwega Ngai mũhithe baba wa matu-inĩ mũtũũra muoyo muonekanĩre kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ muonekanĩre muonemerie mĩhaka yaku ta Jabesu baba wa matu-inĩ Ngai nĩ twamwĩtanĩra na igũrũ baba muonekanĩre Mũrungu mwega Ngai ĩtio tũcagũrĩire Mwathani metarĩirie itũ baba wa matu-inĩ Ngai reke magĩtũtongoria baba wa matu-inĩ mũtũũra muoyo ũgatuĩka baba wa kũmonekanĩra Mũrungu mwega Ngai ũratũrire atĩ ng'ondu nĩcio mũcitongoria baba wa matu-inĩ reke ithuĩ twĩta ng'ondu ciao baba wa matu-inĩ Ngai magũtũtongoria baba tũgakorwo tũkĩigua mũgambo wa Mũrungu mwega Ngai nĩ tondũ baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai tũrauga nĩ thengio nĩ ũndũ wa ndungata ciaku Mũrungu mwega Ngai monekanagĩre mabataro mao Mwathani mothe baba marĩa marĩgwĩtaga baba tuĩka wa kũmaigua Mũrungu mwega gũtirĩ Ngai ũngũhana tawe Mũrungu mwega rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wagĩrĩire baba wa matu-inĩ nĩ thengio igũrũ rĩa maũndũ me mothe Ngai nĩ thengio Ngai wĩ Ngai kĩhoto wa maũndũ me mothe Ngai tũracokia ngatho tũkĩmenya hamwe na ithuĩ Ngai Mwathani kumana na rĩu Ngai Mwathani mũthenya ũmũthĩ wĩ guoko-inĩ gwaku Mwathani na ithuĩ twĩ guoko-inĩ gwaku baba Ngai tũkĩhoya Mwathani ũtũtongorie na ũtũrĩithie Mwathani tũrĩithie kũrĩa kwenye kithuru mũthenya wa ũmũthĩ baba karumbeta gothe gekũhuhwo Mũrungu mwega Ngai reke mũgambo ũcio ũtuĩke wa gũtũkinyĩrĩra baba wa matu-inĩ Ngai tũhonokie baba wa matu-inĩ Mũrungu mwega Ngai ũratũrire Mwathani tũkũhoe maũndũ merĩ Mũrungu mwega Ngai tũrahoya tu Mwathani gũikara harĩ we matukũ-inĩ maitũ mothe baba wa matu-inĩ tũrakũhoya Mwathani ũtũhe ũtaũku wa kiugo gĩaku Mũrungu mwega Ngai
na turakwĩra Mwathani ũtũtongoragie maũndũ-inĩ me mothe Baba. Tũrakwĩra ũtwĩhokere Roho waku mũtheru Mũrungu mwega Ngai aikaranagie na ithuĩ maũndũ-inĩ me mothe Baba wa matu-inĩ, nakuo kũrĩa guothe twĩkorwo tumĩte wega-inĩ waku Baba wa matu-inĩ, tũgakũhoya Mwathani ũtũcokererie Baba wa matu-inĩ, nĩ tondũ wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire kĩgongona kĩa mũico wa matu-inĩ. Gĩtũrathime na irathimo itomogotho-inĩ kĩa Baba wa matu-inĩ, nĩ tondũ Baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai. Tũgakiuga nĩ wagĩrĩire Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩhana tawe Mũrungu mwega. Twahitha ũtungata wa mũthenya harĩwe Baba wa matu-inĩ, ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ ũgitĩre Baba Ngai na ũtuĩke wa kuonekana na tũtuĩke wa twatharithia athuri othe Mwathani magĩtungata mũthenya wa ũmũthĩ, ũmonekanĩre Baba wa matu-inĩ na kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wao Baba wa matu-inĩ. Baba makĩaria ũtuĩke wa gũkĩrathima Mũrungu mwega Ngai. Twakĩrathimo na atumia aitũ othe Baba magĩũka nyũmba-inĩ yaku Mwathani, anake na airĩtu na ciana nini magĩũka nyũmba-inĩ yaku Baba wa matu-inĩ, ona twahoya marathime Baba wa matu-inĩ. Roho othe wa gĩthagathago wa takithi ciothe cia toro Mũrungu mwega Ngai nĩcio twaregana nacio nyũmba-inĩ yaku Mwathani, twakũhoya ũtũrathime na ũtuonekanĩre, nĩ tondũ Baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai. Twakiuga nĩ wagĩrĩire na tũuga gũtirĩ Ngai ũngĩhana tawe Mũrungu mwega, na tũuga ũrogoco na rũtũgeni Jesũ Mwathani twacokia ngatho. Amen.
watutoranĩria mbara ya toro Mwathani, awa mũthingu watwarahũra Mwathani, mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani, hatarĩ na ũndũ ũngĩ Ngai, tiga Ngai tu ũrenda tũgũthathaiye, tiga Ngai tu ũrenda tũgũkaĩre, tiga tu Ngai ũrenda Jehova tũkwĩre ũrĩa tũrenda Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. We Ngai ũthikagĩrĩria andũ aku, we ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa thayũ, we ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, Jehova Ngai mũigua tha, twĩ haha kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, tũgĩgũkaĩra Mwathani wakwa, tũgĩkũgoca Mũrungu ũrĩ tha, tũgĩkwĩra kũna nĩ wagĩrĩire. Jehova tiga nĩ hinya waku Ngai rĩ, awa mũthingu tũtingĩrĩ haha, tiga nĩ ũhotani waku rĩ, ũrĩa ũtũhotanĩire rĩ, tũtingĩrĩ gĩikaro gĩkĩ Mwathani. Jehova ũndũ ũcio ngagũkumia, ngagũthathaiya Jehova mwega. Thengio Ngai nĩ gũtũhotanĩra, thengio Ngai nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ gitũ Mwathani. Jehova Ngai wakwa, o harĩa kĩarũma thĩinĩ wa thĩ ĩno Mwathani, Jehova Ngai nĩ ũhandĩte kĩgongona gĩkĩ gĩaku thĩinĩ wa thĩ ĩno yothe Mwathani. Jehova thengio Ngai, thengio Ngai nĩ ũndũ wa ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ Mwathani, awa mũthingu ona Bishop Rachel Mwathani. Ngai wakwa we nĩwe wagwatirie tawa thĩinĩ wa ngoro ciao Mwathani, na rĩrĩa mũgambo waku wokire igũrũ rĩao Mwathani, Jehova matigana gũgũkararia Mwathani. Jehova no kuoya moire magũrũ Ngai, magĩũka magũtungatĩre Mwathani. Jehova ndaria Ngai ũtuĩke ũtũũre ũmagitĩrĩte Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thengio Ngai wakwa, thengio nĩ ũndũ wa hinya waku Mwathani. Wega waku Ngai no ũgĩtũigane Mwathani, wega waku Ngai no ũgĩtũtongoragie Mwathani, wega waku Ngai no ũgĩtũrũagĩrĩre Mwathani. Jehova kũrĩa tũhana ta tũkũhoteka, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thengio Ngai wakwa nĩ ũndũ wa Bishop, nĩ ũndũ wa atongoria othe a kanitha Mwathani. Jehova twambĩtie na Pastor Lucy Mwathani, Ngai wakwa ũromũgitagĩra Mwathani, ũromũrũagĩrĩra Ngai wakwa, ũromuonekanagĩra Mũrungu ũrĩ tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũciĩ wake. Jehova kahinda gaka Ngai ũmũhete, Jehova gagũgũtungatĩra Ngai, ndahoya hinya ũrĩa umanaga na kũrĩ we, hinya ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, Jehova Ngai ũromũtongoragia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mahinda marĩa kũrĩithia ng'ondu ciaku Ngai awa mũthingu mũgayagĩre nĩgetha agatũgaĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai ũromũririkanaga Mwathani, ũromũrũagĩrĩra Ngai, ũromũhotanagĩra Mũrungu ũrĩ tha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thengio Ngai ona nĩ ũndũ wa Pastor Irũngũ Mwathani, hamwe na nyũmba yake Mũrungu ũrĩ tha. Jehova nĩ kwĩrutĩra erutĩire Ngai, agĩtigana na mathĩ Mwathani, akiuga Ngai akũgocage, akiuga gũkumagie Mwathani. Jehova cothereria wĩrutĩri ũcio, Ngai wakwa tuĩke wa kũmũrathima, Ngai ũtuĩke wa kũmũhotanĩra hamwe na nyũmba yake Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. We Ngai waigire twakũhoya nĩ ũrĩ tũiguaga, we waigire Ngai atĩ Jehova twarie twĩ harĩa haku hatheru, Ngai wakwa nĩ ũrĩ iguaga. Mũthingu ndagũthaitha Ngai, mũrũagĩrĩre Ngai ona ũkamuonekanĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ingĩriganĩrwo nĩ mapasta mothe Ngai marĩa Jehova ũrũgamĩtie Mwathani thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku gĩa Theophilus Mwathani, gũkũ thĩ ĩno yothe Mwathani. Jehova arĩa marathiĩ na mbere na gũtungata, arĩa marathiĩ na mbere Ngai na gũkũgoca, arĩa marathiĩ na mbere na kũrũa mbara ĩno Ngai yambĩtwo nĩ ndamathia, awa mũthingu na ũndũ wa kanua kao, na ũndũ wa kanua ka Roho Mũtheru Mwathani. Jehova makaria kĩrathimo, makaria ũhotani igũrũ rĩa ng'ondu ciaku Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai wakwa, Jehova wakwa, we Ngai ũrandutire mũtondũ-inĩ wa mehia, we Ngai ũranyonire ndĩ kũriku, kũrĩa ndĩrathinĩkanĩtio, nĩ niĩ ndĩragũkaĩra, we ũraheire mĩhũmũ Mwathani. Jehova Ngai wakwa, ona ũrahe ihinda rĩa kerĩ rĩa gũkũgoca na gũgũtungata. Ngai wakwa thikĩrĩria, Ngai wakwa njigua, awa mũthingu Ngai wakwa, ũrotũtongoria Mwathani, ũrotũhotanĩra Ngai wakwa, kũrĩa guothe Jehova ũgocagwo Ngai,
Mũthingu ũraigua ndungata ciaku. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa athuri na atumia a kĩgongona gĩa Theophilus Mwathani, arĩa othe marĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno yothe Mwathani, arĩa Jehova tũnyitanagĩra nao gũkũ kanitha-inĩ ĩno yaku ya Njatha-inĩ Mwathani. Ngai wakwa ũromarathima, ona arĩa tũnyitanagĩra nao thĩinĩ wa online Mwathani, marĩ mabũrũri ma nanja, marĩ ituri-inĩ ciothe, marĩ ituri-inĩ ciothe cia thĩ. Ngai Jehova ũromaiguaga, Mũthingu makũrĩrĩra, Ngai maiguage thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thengio Ngai wakwa nĩ gũkorwo Ngai we nĩ ũtũiguaga rĩrĩa twagũkaĩra Mwathani. Thengio Ngai wakwa, thengio nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ. Thengio nĩ ũndũ wa atumia othe Mwathani a Theophilus Mwathani, arĩa othe marũma Mwathani. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ yao. Ngai ũromatongoragia Mwathani, makĩria mũno ũgitagĩre atumia ndigwa Mwathani, arĩa Jehova Ngai matuĩkĩte a kũhinyĩrĩrĩka, arĩa matuĩkĩte Ngai a gũthinĩkanio. We Ngai wonaga atumia ndigwa, Jehova Ngai wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa nene. Jehova magitĩre Mwathani, marũĩrĩre Ngai, tuĩka mũthuri wa Mwathani. Mũthingu tuĩka wa kũmatongoria na kũmahotanĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũthingu rathima anake na airĩtu Mwathani, othe thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku gĩa Theophilus Mwathani. Jehova mahe Oti Ngai, ona rĩrĩa megũtua matua mĩtũrĩre-inĩ yao Mwathani, Ngai koragwo ĩ hamwe nao Mwathani, magatua matua marũmu Ngai, na marĩa Ngai makũrongoreirie Ngai wakwa, o marĩa Ngai makũrongoreirie kũgocithia rĩĩtwa rĩaku. Mũthingu ndamathia ndakomete, Jehova nĩ kuona onete anake na airĩtu Mwathani. Mũthingu akahanda igongona thĩinĩ wao. Ndaregana Jehova na igongona icio Mwathani, ndoiga aya Ngai wakwa, aya nĩ agũgũtungata Mwathani, aya nĩ akũgoca rĩĩtwa rĩaku itheru, aya nĩ agũthathaia rĩĩtwa rĩaku. We Ngai wakwa ũrĩ hinya, we ũtũũraga gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa thayũ, we ũrahotanĩire ndungata yaku Mwathani Danieli Mwathani, we ũrahotanĩire Meshaki na Abedinego Mwathani. Ngai ndaria Ngai ũhotani igũrũ rĩa anake aitũ na airĩtu aitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũthingu ũromahe ũũgĩ Ngai, Mũthingu wa gũkũũrana njemo cia mũcukani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, na nĩgetha magatua matua mega na marũmu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũthingu ndingĩriganĩrwo nĩ ciana citũ, ciana citũ cia kĩgongona Mwathani, ũkĩrathima ciana iria irĩ ciaku Mwathani. Ngai ririkana ciana ici citũ Mwathani, na githĩ ti woraigire ciana ciũke kũrĩ we Mwathani. Ngai wakwa ndagũthaitha Mwathani, rathima ciana citũ harĩa irĩ Ngai, makĩria mũno ciana iria irĩ macukuru-inĩ Mwathani, kũrĩa Jehova ndamathia ĩhĩtĩte, kũrĩa Ngai ĩthiĩte kũharagania na ũndũ wa mĩaki ya mathukuru, na ũndũ wa mĩgomo ya mathukuru. Jehova ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ Ngai, na ũndũ wa hinya ũrĩa ũhete Ngai wa thakame ya gatũrũme, ndaria Ngai hinya na ũhoti igũrũ rĩa mathukuru maitũ Mwathani. Ndoiga kona Ngai ndamathia ndekũhota kũhĩngĩca ciana citũ. Mũthingu ndaria thakame ya mũrũguo Jesu Kristo ĩtuĩke ya kũmatongoria thĩinĩ wa thukuru ciao Ngai, ona ndetio ũgitĩri ũrĩa umanaga na kũrĩ we Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. We Ngai thengio tondũ nĩ ũkũhingia, thengio tondũ ona nĩ ũkonfamĩte Jehova atĩ Ngai ũrĩ igũrũ rĩa ciana ici Mwathani. Mũthingu iria ũroigire ciũke na kũrĩ we Mwathani. Mũthingu thengio rũcinĩ rwega, ũndũ ũcio nĩ ũhingĩtie Mwathani. Mũthingu Ngai ũrĩ tha, we Ngai ũtahotagwo. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa wega waku, thengio Ngai nĩ ũndũ wa hinya waku. Mũthingu ndingĩriganĩrwo Jehova ikuhoera aria mari mĩciĩ Mwathani, ona aria ingĩ maroka tũnyitanĩre thĩinĩ wa service ĩno ya rũcinĩ Mwathani. Ngai wakwa ndaria ũgitĩri igũrũ rĩa mĩthiĩre yao Mwathani. Ndahoya roho waku mũtheru Ngai amatongorie, ndahoya Ngai roho waku mũtheru amonekanĩre Jehova, na makinyie nyũmba-inĩ yaku theru Ngai, na nĩgetha Ngai wakwa moke magae Mwathani kĩrĩa Jehova harĩrĩirie Mwathani. We ũraigire nĩ ũharagĩria metha ũĩ arĩ imeho Mwathani. Thengio
thengio Ngai nĩ ũndũ wa metha ĩno harĩrĩirie Mwathani, nĩ gũkorwo Jehova arĩ Ngai nĩ ũmabangĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũthingu ndagũthaitha Ngai wakwa, mũthingu ũngĩgĩtũma wothe ũhũmĩte Mwathani oke thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku theru Ngai, ĩtĩkĩra kũmũhũmũra Mwathani. Wothe ũngĩ ũkanyotete Mwathani, mũthingu agĩkũnyotera Mwathani, ĩtĩkĩra Ngai kũmũnyotora Mwathani, na ũndũ wa thakame ya mũrũguo Jesu Kristo, na ũndũ wa roho waku mũtheru Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa nyũmba ĩno yaku theru, thengio Ngai nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩaku gĩtheru. Ngai wakwa ngagũgatha rũcinĩ rwega, Ngai wakwa ngagũkumia, nĩ gũkorwo Ngai nĩ ũhotanĩire kĩgongona gĩkĩ. Jehova nĩ kũbanga marabangĩte, Jehova ũrĩa mangĩthinĩkania kĩgongona gĩaku Mwathani, no hĩndĩ Ngai wakwa mũthingu nĩ ũkonfamĩte through ndungata ciaku, mũthingu ona thĩinĩ wa araika aku atĩ nĩ ũhotanĩire kĩgongona gĩkĩ Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũthingu ndagĩgũthaitha tũhithe wega-inĩ waku Ngai, mũthingu utongorie Ngai wakwa, na nigetha Jehova Ngai wakwa tugitũre tukũgocaga ona tũgũkumagia mahinda maya Jehova tũtigarĩtie mũhuro wa riũa Ngai. Reke tũhũthĩre hinya witũ Ngai na gũgũthathaiya, reke tũhũthĩre hinya witũ na kũruta wĩra thĩinĩ wa nyũmba yaku theru, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Jehova Ngai. Mũthingu Ngai ndagĩgũthaitha Jehova wakwa ũtũhe Jehova financial breakthrough Mwathani, na nigetha Ngai wĩra waku Ngai ũrĩa ũhotekaga Jehova Ngai, ũrĩa baba ũbangĩte Jehova ũrutwo thĩinĩ wa nyũmba yaku theru Ngai, tũrute Mwathani wakwa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Aya na macio manini Mwathani, tũkĩmenyaga Ngai we nĩ ũgũtũigua na nĩ ũgũtũtongoria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, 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 amen. Wow, thengio Ngai, thengio Ngai, we thengio Ngai. Thengio nĩ ũndũ wa mathaa maya na ihinda rĩrĩ twĩ thĩinĩ wa ũtungata wa rũcinĩ, ũtungata ũrĩa ũratongorio nĩ athuri thĩinĩ wa kanitha ya Njatha-inĩ, thĩinĩ wa Sunday ũmũthĩ. Tukahoya wega wa Ngai witũ tũigane, tukahoya wega wa Ngai witũ tũtongorie, tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe kĩheo kĩa muoyo, ona agatũhe kĩheo kĩa mĩhũmũ, na nĩkĩo tũkĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno yake theru, nĩkĩo tũkinyĩte thĩinĩ wa hake hatheru, harĩa aroigire na ũndũ wa kanua ka ndungata yake atĩ tũrũgamĩte harĩa hake hatheru. Ngagĩkenera Ngai ũcio nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Tũgĩthiĩ na mbere na kũmũgoca na kũmũkumia, kwendaga tũigue ngagĩkenera Ngai nĩ ũndũ wa hinya wake na thayũ wake, na ngakena nĩ ũndũ wa gũgĩtũtua kĩmũrĩ gĩa kũmũrĩkagĩra kiugo gĩake gĩtheru kĩrĩa atũhete. Ngakiuga kuna Ngai nĩ agĩrĩire, nĩrĩ na ũhotani. Ihinda rĩrĩ ngwenda tũine worship ine worship ĩmwe getha tũkĩrwo Mr. Kariuki hau hangĩ ũrĩa tũgwĩka. Ngugana mawĩko maku nyanĩrĩre njuge ũrĩ mwega, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, akumagio igũrũ na thĩ, wendo waku nĩ ũmakĩtie, ũkagegia ngoro yakwa, na nĩkĩo nĩngũkũinĩra. Nĩngũgana mawĩko
kugore gai Mane mode utekeire baba Tiga tiga kugore gai Mane mode utekeire baba Kugaore wega, tiga tiga kugaorega nale amode utekeire baba, tiga tiga nero nale tiga tiga kugaore wega, tiga tiga kugaorega Kugaore mwega, tiga tiga kugaorega amode utekeire baba, tiga tiga nero nale tiga tiga kugaore mwega, tiga tiga kugaorega Wow, thank you. Ndigatiga kuga uri Ngai ni maria mothe unjikeire. Ndigatiga kuga uri baba ni maria mothe uhotithitie. Ngagikenera Ngai ni undu wa undu ucio. Ona ngaria iguru ria kirathimo giake kiria ndathimite nakio. Thiini wa rucini rwa umuthi makiria muno kirathimo kia muoyo, kirathimo kia mihumu, gacokeria Ngai ucio witu ngatho. Ngwenda tuone maandiko thiini wa Johana 9 tuthome maandiko kwa njira nguhi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, tuigue uria Jehova Ngai ekwenda gutwira, ni gukorwo kiugo giake ni utheri, kiugo giake ni hinya, kiugo giake gituraga tene na tene, na ni kuhitukira kiugo giki tutwikite agukurwo, kuhitukira kiugo giki tutwikite agutoria bara citu. Mwathani agocwo. Ngakenera Ngai ni undu wa rucini rwega. Kiugo gi thiini wa Johana 9 namba cia gutara ni 12:17 ni undu wa location wa kuhota kuhumburia na ihenya. O hau kwambia kamuharika imwe na ni nguthoma. Ningi akihituka ni onire mundu atuire mutumumu kuma o aciarwo. Nao arutwo ake makimuria atiri, Rabi, ni uriku wehirie, ni mundu uyu kana ni amuciari? Agigiciarwo mutumumu. Nake Jesu agicokia atiri, mundu uyu ona kana amuciari-ri gutiri wehirie. Aciarirwo atari uu nigetha mawiko ma Ngai monithanio ni undu wake. Undu kuri no tuturute mawira ma uria wandekirie, tumarute riu kuri o muthenya, utuku ni uguka. Mwathani agocwo. Mahinda maya ni maria Jesu Kristo arutaga wira thiini wa muhuro uyu wa riua, na ni ataukitwo akamenya kahinda gake ni kanini ga kuhunjia kiugo giake na gutoria thiini wa bururi wa thino ya Ngai. Agocwo. Na mahinda maria maimagaraga mena arutwo ake
nĩ matũnganire na mũndũ waciarĩtwo arĩ mũtumumu. Mwathani agocwo. Ũtumumu haha no ũkorwo ũkĩhũthĩka na meaning nyingĩ. Mwathani agocwo. Ũtumumu nĩ kaingĩ ũrĩa tũtaũkagwo naguo agocwo agakorwo ena ũtumumu thĩinĩ wake. Mwathani agocwo. Ngacũthĩrĩria ngona no ũkorwo na ũtumumu wa maũndũ maingĩ. Mwathani agocwo. Ndanakorwo niĩ rĩrĩa itamenyanĩte na Ngai ndĩ thĩinĩ wa ũtumumu. Mwathani agocwo. Ngakorwo ndĩ thĩinĩ wa ũtumumu wa kiugo gĩake. Mwathani agocwo. Ona ngakoragwo atĩ mahinda marĩa ndĩreĩra nĩ njũĩ ndiakoragwo njũĩ, no nĩ ingĩarũgamire ona njikaria andũ kĩng'ang'a-inĩ. Mwathani agocwo. Ona ndĩmere kũmenya gwakwa ona ũrĩa njũhĩgĩrĩire thĩinĩ wa maũndũ. Mwathani agocwo. No reke ngwĩre Ngai witũ Jesu witũ ũratũhonokirie gĩtĩ-inĩ gĩake kĩonene nĩ andoraga akanjiguĩra tha. Mwathani agocwo. Na akona kũna ũyũ nĩ ũtumumu ũramũtongoria. Mĩario ĩno araria ĩgiĩ ũhoro wa thĩ, ũcio nĩ ũtumumu ũramũtongoria. Mwathani agocwo. No ĩndĩ mahinda marĩa Ngai witũ araiguire tha igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa. Mwathani agocwo. Aratũma Roho wake Mũtheru na nĩgetha oke andathime na nĩgetha oke andute mũtondo-inĩ wa mehia. Arahe kuona kũrĩa ndĩrona mahinda maya. Mwathani agocwo. Ngona kũna tiga nĩ Ngai ũcio, tiga nĩ Roho ũcio Mũtheru, ndingĩtuĩkĩte wa gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mwathani agocwo. Ona nĩ gũthinĩkana ingĩthinĩkanĩte, nĩ gũthira ingĩthirĩte. Mwathani agocwo. O ingĩĩraga atĩ nĩ njũhĩgĩrĩire, o ngĩĩraga maũndũ marĩa hihi ndĩreka mena ũmenyo thĩinĩ wakwa. Mwathani agocwo. No ngakenera Ngai witũ, ngakenera Jesu Kristo nĩ gũkorwo we nĩwe mũhingũrani wa itumumu. Mwathani agocwo. We nĩwe wonithagia arĩa matekuona mahote kuona. Mwathani agocwo. Ngahoya Roho ũcio Mũtheru oraingĩra kũrĩ arĩa mena ũtumumu mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa maraigua mũgambo ũyũ matuĩke a kuona, matuĩke a kuona thayũ wa Jesu Kristo, matuĩke a kuona wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Mwathani agocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ nĩ niĩ ũtheri wa thĩ thĩinĩ wa tũcokere hau hinya ũndũ kũrĩ no tũrute mawĩra ma ũrĩa wandekirie tumarute rĩu kũrĩ o mũthenya. Ũtukũ nĩ ũgũka. Mwathani agocwo. Ciugo ici iratwĩra atĩ ũtukũ nĩ ũroka. Mwathani agocwo. Mahinda maya kũrĩ ũtheri, rekei ndungata cia Ngai tũrute wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete. Mwathani agocwo. Harĩa ũhetwo nĩ Ngai witũ ndwetirwo tũhũ, wetirwo nĩgetha ũrute wĩra ũrĩa Ngai witũ akũhete. Mwathani agocwo. Na mũmenye ũtukũ nĩ ũroka ũrĩa tũtehota kũruta wĩra. Mwathani agocwo. Ũtukũ wakinya tũtiĩhota kũruta wĩra rĩrĩa ndume kũingĩra. Mwathani agocwo. No mahinda maya, ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno nĩrĩo kwĩna ũtheri, ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ nĩrĩo twĩna hinya wa kũruta wĩra wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ndakĩmũthaitha athuri na atumia, anake na airĩtu wothe Ngai ahete hinya ona ũrĩa mũhete wĩra thĩinĩ wa kĩgongona gĩake, mũreke tũrute wĩra ũyũ mahinda ma nduma matanaingĩra. Mwathani agocwo. Arĩkia kuuga ũguo agĩtua mata thĩ, akĩringia ndaka na mata macio, akĩhaka mũndũ ũcio ndaka ĩyo maitho, agĩcoka akĩmwĩra thiĩ ũgethambe karia ga Siloamu. Narĩo rĩtwa rĩu rĩataũrwo nĩ atĩrĩ gũtũmwo. Nake agĩgĩthiĩ agĩthamba, agĩũka akĩonaga. Mwathani agocwo. Rĩrĩa Jesu Kristo oka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, maandĩko maratwĩra nĩ kuona wonaga, nĩ kuona wonaga maũndũ ũtaronaga mbere ĩyo. Mwathani agocwo. Niĩ ndĩ mũira wa atĩ Jesu Kristo rĩrĩa arokire mũtũrĩre-inĩ wakwa, nĩ kuona ndĩrambirie kuona maũndũ itonaga. Mwathani agocwo. Maũndũ mangĩ matũraga njĩkaga ndĩraga atĩ nĩ gwĩkenia ndĩrekenia. Mwathani agocwo. Ngĩhingũrwo maitho ngĩonio nĩ kũnina maninaga. Mwathani agocwo. No tondũ Ngai witũ nĩ mũigua tha, Ngai witũ nĩ Ngai ũrĩ hinya, nĩkĩo ndũgamĩte thĩinĩ wa
hake hatheru akanjĩtĩkĩria ndũgame njarie kiugo gĩake. Mwathani agocwo. Ngahoya hinya ũyũ, ũhotani ũyũ ũrotũra igũrũ ritũ, ũrotũra ũtũtongoragia. Mwathani agocwo. Maandĩko magathiĩ na mbere na kuga atĩrĩrĩ, nake agĩgĩthiĩ cokere hau, nake agĩgĩthiĩ agĩthamba agĩũka akĩonaga. Tondũ ũcio andũ akwao na arĩa mamuonaga mbere ĩyo mũthĩni ũhoyaga thendi, acio makĩũria atĩrĩ, ũyũ githĩ ti ũrĩa ũraikaraga thĩ akĩhoya thendi? Mwathani agocwo. Atĩ ona arĩa mamũĩ-rĩ makĩambia kwĩrana atĩrĩrĩ, na githĩ ũyũ ti ũrĩa ũraikaraga harĩa akĩhoyaga thendi? Mwathani agocwo. Na githĩ ũyũ ti ũrĩa ũrarĩ mũgiĩki? Mwathani agocwo. Ũyũ githĩ ti ũrĩa ũrarĩ mũtumumu ũrahoyaga gĩa kũrĩa? Mwathani agocwo. No andũ aya-rĩ matiathĩnagio nĩ ũtumumu wake. Mwathani agocwo. Kĩrĩa gĩatuĩka gĩa kũmathĩnia nĩ kuona gwake. Ona nĩkĩo metana, ona macamania nĩgetha mambie kũrania ciũria. Mwathani agocwo. Makĩũranagia, na githĩ ũyũ ti ũrĩa ũrarĩ mũthĩni? Na githĩ ũyũ ti ũrĩa ũtaronaga? Na githĩ ũyũ ti ũrĩa ũrahoyaga thendi? Mwathani agocwo. Mũthenya wa mũthĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, wetĩkĩra Jesu Kristo atuĩke mũgũtongoria, nĩ makorania, nĩ magacokanĩrĩra, ona makuorote moiga githĩ ũyũ ti ũrĩa ũrarĩ mũthĩni? Githĩ ũyũ ti ũrĩa ũranyuaga? Githĩ ti ũrĩa ũratharanagia? Githĩ ti ũrĩa ũrekaga maũndũ ma waganu? No hĩndĩ rĩrĩ matiataũkĩtwo atĩ gĩtumumu gĩkĩ-rĩ Jesu nĩ agĩcereire. Mũtumumu ũyũ-rĩ ndacokete gwĩtwo mũtumumu rĩngĩ, aretwo mũndũ ũrona. Mwathani agocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ-rĩ tũtigwĩtwo atumumu rĩngĩ, nĩgũkorwo Ngai witũ nĩ arũĩrĩire kĩgongona gĩake. Mwathani agocwo. Nĩ arũĩrĩire kĩgongona gĩake harĩa othe kĩarũma thĩinĩ wa thĩ ĩno. Mwathani agocwo. Na nĩkĩo tũgũcoka aigĩte atĩrĩrĩ, nĩ tũkuona ona nĩ mariugaga atĩ tũrarĩ athĩni, no nĩ hingo ĩyo kuma rĩu gũthiĩ na mbere tũtuĩkĩte itonga. Mwathani agocwo. Na ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo tuthiĩ na mbere. Angĩ makiuga nowe, angĩ nao makiuga aca tiwe, na nĩ take. Haleluya. Mũini wa rwĩmbo aroiga nĩ makoiga atĩrĩrĩ atĩ anga tiwe ndiwe kanua mere inenie ndĩrahumbwo toria. Haleluya. Ona mahinda marĩa ngũka kanitha nĩ moranagia anga ti ũrĩa tũronaga mũtaro anyuĩte. Mwathani agocwo. Anga ũyũ nĩwe ũratũgũragĩra njohi. Mwathani agocwo. Angĩ makoiga anga tiwe. No ngũmwĩra atĩrĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ĩĩ nĩ niĩ humbĩtwo nguo ya ũtoria. Ĩĩ nĩ ithuĩ thĩinĩ wa kanitha wa Theophilus tũhetwo ũhotani. Mwathani agocwo. Ĩĩ nĩ ithuĩ tũkũhunjia thĩ ĩno yothe. Ĩĩ nĩ ithuĩ tũkwaria kiugo kĩa Jesu Kristo. Mwathani agocwo. Ona matũthinĩkania ũhotani wao nĩ mũhote. Mwathani agocwo. Mahinda marĩa mũthamaki wa Babyloni Nebukadinezaru arathanire na aroiga mũhianano ũhoyo, na ahĩtũkĩire thĩinĩ wa Kalidei, andũ ago, aragũri, ona arogi, aroiga atĩ mahinda marĩa mũkũigua tũrumbeta twahuhwo, mahinda marĩa mũkũigua macoro mahuhwo, aroiga mũinamĩrĩre mũthathaiye mũhianano ũcio. Mwathani agocwo. No nĩ ngũkenera Ngai wa Ibrahimu, Isaka na Jakubu atĩ mahinda marĩa Danieli mũtũmwo wake, Isaka, Abedinego na Meshaki nĩ mararegire gwĩthahia. Mwathani agocwo. Mararega irio cia iria iraharĩrĩirio magongona macio ma Nebukadinezaru. Mwathani agocwo. Ona mararega kũinamĩrĩra mũhianano. Mwathani agocwo. Na mahinda marĩa tondũ watho ũrarĩ mũtue, ũrĩa wothe ũtekũinamĩrĩra mũhianano egũtuĩka wa gũikio icua-inĩ. Mwathani agocwo. No ngakenera Ngai nĩ gũkorwo Danieli matigana kũinamĩrĩra mũhianano. Mwathani agocwo. Thengio ngakenera Ngai nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩa Theophilus. Tugĩte atĩ ona magongona mahĩtũkio mahũra ũmwe, ona magongona mahĩtũkio ithuĩ tũtirĩ ao, tũtikũingĩra thĩinĩ wa magongona macio. Mwathani agocwo.
ĩndĩ Ngai witũ nĩ agũtũhotanĩra. Ngakenera Ngai atĩ mahinda marĩa Danieli, Meshaki na Abedenego maraikirio icua-inĩ rĩa mwaki, Mũthamaki Nebukadinezaro nĩ ararorire, arona mwaki ũcio ndwĩ macina, aroiga wongererwo maita 7. Mwathani agocwo. Ona mongerera maita 7. Mwathani agocwo. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Mwathani agocwo. Ithuĩ tũtikũrĩa irio irĩ thaahu. Mwathani agocwo. Ithuĩ tũgũikara na ũthingu na ũtheru na njĩra ĩrĩa ya ma. Mwathani agocwo. Irio ihandĩtwo kĩgongona-inĩ gĩake kĩrĩa aroigire nĩ gĩtheru. Mwathani agocwo. Ithuĩ tũgũikara na ũthingu ũcio na tũgũikara na wendi ũcio wa Jesũ witũ Kristo. Mwathani agocwo. Na mahinda marĩa Danieli na Meshaki na Abedenego maraikirio mwaki-inĩ, we Nebukadinezaro maandĩko manjĩraga atĩ nĩwe ũrathire gũcũthĩrĩria, ararũgama aroiga nĩ ekuona andũ 3, aroiga nĩ ana, na aroria atĩrĩrĩ, na githĩ aya ti arĩa tũikirie, ti Danieli, na githĩ ũrĩa ngũmenya ti Meshaki, na githĩ ũrĩa ngũmenya ti Abedenego. Ngũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wa kana no. Mwathani agocwo. Mũthamaki arainaina, onete andũ acio ana, aroria mũndũ ũrĩa wa kana ũcio no. No nĩwe ngwenda kwaria igũrũ rĩake, ũyũ honia gĩtumumu maitho, nĩwe Jesũ Kristo, ũyũ ũratũhotanĩire thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gitũ. Ona maikarĩte thĩ makabanga ũrĩa megũgĩthinĩkania, we ũcio wa kana nĩwe ũratũrũĩrĩra, nĩwe ũratũhotanĩire, tondũ tio matwĩtire, nĩwe ũtwĩtĩte. Mwathani agocwo. Nĩwe ũtwĩtĩte na nĩwe ũtũninĩte ũtumumu, na nĩgetha tũhunjie rĩtwa rĩake ona tũrĩkumie. Mwathani agocwo. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ, magĩkĩmũria atĩrĩ, ũkĩhingũrirwo maitho atĩa? Haleluya. Ona nĩ makoria atĩrĩrĩ, atĩ kĩgongona kĩu kĩanyu-rĩ, mũhotaga gũka atĩa? Mwathani agocwo. Mũhotaga kũhunjia Jesũ atĩa? Mwathani agocwo. No tondũ matirĩ na Jesũ witũ Kristo-rĩ, nĩ magatangĩka. Ũndũ ũrĩa mangĩka no metĩkĩrire moke thĩinĩ wa kĩgongona, na nĩgetha Jesũ Kristo moimbũre na mahonoke, nĩgetha mahotage kũgoca rĩtwa rĩake. Mwathani agocwo. Ona nĩgetha mahote gũthirwo nĩ ũtumumu, ona nĩgetha mahote gwĩtĩkia Jesũ Kristo ahonanagia atĩa. Mwathani agocwo. Ũndũ ũyũ nĩ wamatangire mũno, mationete thĩinĩ wa thĩ ĩyo yao ĩrĩa matũraga mũndũ mũtumumu agĩcoka kuona. Nake agĩcokia atĩrĩ, mũndũ ũrĩa wetagwo Jesũ nĩ aringirie ndaka, ahaka maitho, anjĩra, thiĩ Siloamu ũgethambe. Na niĩ ndagĩthiĩ ndethamba, ndahota kuona. Mwathani agocwo. Jesũ witũ ona ndendaga maũndũ manene. Mwathani agocwo. Endaga tu o mwathĩkĩre. Mwathani agocwo. Ũturie ndu, ũmũhoe, ũmũthathaiye, ũmumbũre, uge kũna nĩwe mũthamaki wa thamaki. Mwathani agocwo. Maũndũ maku mathiĩ magĩrĩire. Kaũndũ gaka nĩ gakoretwo kahithĩtwo andũ aingĩ mũno nĩ mũcukani. Mwathani agocwo. Ũndũ ũyũ wa kuga Jesũ nĩ mwathani nĩ ũndũ ũkoretwo ũhithĩtwo mũno nĩ mũcukani, tondũ nĩ amenyire mahinda marĩa ũrĩtaũkwo, mahinda marĩa ũrĩmenya Jesũ nĩ Kristo, mahinda marĩa ũrĩmenya Jesũ kĩrĩa aheanaga, noguo ũgatuĩka wa kũninĩrwo mathĩna, noguo ũgatuĩka wa kũninĩrwo kũnyota, noguo ũgatuĩka wa kũninĩrwo maũndũ marĩa mangĩkorwo makũgĩteire hinya. Mwathani agocwo. Na mũndũ ũyũ rĩrĩa Jesũ Kristo mũtũrĩre wake Jesũ Kristo aingĩrire, noguo ahotire kuona, na noguo ahotire gũtuĩka wa kwaragia kiugo gĩake na gũikaraga thĩinĩ wa Jesũ witũ Kristo. Mwathani agocwo. Maandĩko magagĩthiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ, makĩmũtwara kũrĩ Afarisai. Mũndũ ũcio warĩ mũtumumu mbere ĩyo. Na rĩrĩ, mũthenya ũcio Jesũ aringirie ndaka, akĩmũhingũra maitho. Atĩrĩrĩ, mũthenya ũcio Jesũ aringirie ndaka, akĩmũhingũra maitho, warĩ wa Thabatũ. Mwathani agocwo. Nao Afarisai magĩkĩmũria rĩngĩ kĩrĩa gĩatũmĩte ahote kuona. Afarisai matirĩtĩkia nĩkĩ gĩtũmĩte tũhote kũgoca Ngai ũyũ witũ. Afarisai nĩ megũtangĩka, ona arĩa me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ,
ona aria mari thiini wa thi no nimegutangika tuhota kuhunjia Jesu uyu atia mwathani agocwo no undu uria ngwenda kumera ni maigue na mamenye muthenya wa umuthi ati Jesu uria tuthamakagira ucio niwe tuhete hinya ona niwe ugutuhe uhotani thiini wa kiugo giake na wira uria twitire ucio ni tukuruta makiendaga na matekwenda mwathani agocwo ona ni morie ringi ati kanitha yanyu irahingurirwo atia mwathani agocwo no ndimerei atiriri kanitha ni Jesu Kristo mwathani agocwo wira uyu wa Ngai matingihota kuhinga wira uyu wa Ngai ti waika manageria kuhinga mwathani agocwo Nebukadnezar orario akigithia kiugo kia Ngai kiario mwathani agocwo no gitigana kwaga kwario aria mehokete Ngai mari thiini wake ni ndungata ciake Daniel Meshaki na Abednego ni mahunjirie kiugo kia Ngai mwathani agocwo na Ngai witu agitigwa rio Ngai riu tikuga kwao kana ona tikubanga mekubanga mawatho maria mabangaga ati makuhinga kanitha wa Ngai ugutigwo rugamite mwathani agocwo ona Farisai amatangika ni kumukuria uria mundu uyu arahotire kuona mwathani agocwo tondu ucio Farisai amwe makiuga atiri mundu ucio ndoimite kwi Ngai haleluya ona ni mekugia mathangania ona ni mekugia na gwicurania ona ni mekuga Ngai uria tuhoyaga ti Ngai ona ni megutunyitithania na igongona ingi ona ni mekuga ati kigongona kiure ti kigongona kia Ngai mwathani agocwo no mane atiriri kigongona giki ni kia Ngai mwathani agocwo we niwe wi confirmire na undu wa kanua gake akoiga atiriri hari niho hake hatheru mwathani agocwo ni mekugiikanga na mathomera kiugo giki nigetha ukorwo matire na wira wa kuruta ri methe wira ungi kigongona kihanditwo muthingi-ini wa Jesu Kristo we niwe waririe kigongona giki gikihandwo mwathani agocwo we niwe wairire ndungata yake uria kwenda kigongona giake kihandwo mwathani agocwo akimira kigongona giake akihande na uthingu na utheru na uhoro uria wa ma mwathani agocwo na icio nicio igutura ituruiriire icio nicio igutura itutongoretie mahinda maria mothe twi guku thi mwathani agocwo o nginya tugakinya mucii wa matu-ini mwathani agocwo magigicoka makiuria mutumumu ucio o ringi atiri ta imagine o ringi matiraigua maretua ati matiraigua maretua ati matirataukwo maretua ati matirona mathio ho ringi kumuria atiri haleluya Jesu ni mwega na ni muhagiriru nao Ayahudi uhoro wake nake 17 pole nimwe magicoka makiuria mutumumu ucio o ringi atiri wakiuga atia we uhoro wake tondu ni agikuhingurire maitho ri wakiuga atia tondu Jesu ni akurathimite ri tondu Jesu ni agikuruiriire ri we ukuga atia tondu kigongona giki ni gikwaririirie ri wiri ukuga atia iguru ria kigongona gia Theophilus ukuga atia uhoro wigie kigongona giki one matangika no ni marenda kuigua thiini wa kanua ka ndungata ici cia Ngai ikwaria ti iguru ria kigongona giki ndirikanaga mahinda mari hau kabere ndokirire rucini na undu uria kathuri nderaga gathuri njiraga athuri twacamania haria gacemaga mundu haleluya gagoka ona goka na thuti teno gagakuria atiriri riu tondu ni Sunday na niguo ira watinda ukiruta wira wi munogu ri ai ni uraigua to guthie kanitha mwathani agocwo gagakuheherera gakwira ona Sunday kuria ukigongona mwathani agocwo ni koe mandiko muno na karakorire Jesu Kristo karamwira githe tutiyo we mutumwo wa Ngai na riu to wi muhutu ri ndongigarura mahiga mayo matue migate mwathani agocwo gathuri koe mandiko no kiria kingenagia ni kumenya njemo ciako mwathani agocwo ni ndikamenyete ngiukira rucini rwega ngihariria
na haria ndahitukiire ngiona kagatheti ga Taifa mwathani agocwo thiini wa headline akinjira oka muthuri mwathani agocwo toka tacuthia haria na riria ndarorire ri ngiona kanisa kufungwa aya akinjira thoma hau ngigithie ngithoma kanisa fulani imefungwa kanisa fulani imefungwa no thiini wa kanitha ici cia hingagwo ri ni handikagwo aria matongoretie na makandika ati uyu akoragwo ena kina uyu ona niwe mwene anga helicopter 10 sijui nini uyu agahana uyu atarie na riria makinyire thiini wa kwandika uhoro wigie nyumba eno theru ya Ngai ri mwathani agocwo ni matuhuhu mamaingirire mandikire atiriri ati hiyo kanisa inaongozwa na John Githiri mwathani agocwo na wanashirikiana na mke wake mwathani agocwo ona matigana kumenya atiriri ati kanitha ya Ngai ri ena arumiriri mwathani agocwo mandiko magithirira hau mwathani agocwo ngikira ngirora ngiuria atiriri ndari mugeni kanitha-ini ona ndiaikarite ngiuria riu wega thuri ri niwambia kunyonia kagatheti ri urenda atia urenda kuhunjiria atia urenda kuhunjiria kihunjio kiriko mwathani agocwo ngikorwo ndina umiriru na ngikorwo ndina hinya nigukorwo nie ngiuka nyumba ya Ngai nitwaritie na Ngai wakwa mwathani agocwo we niwe wanjirire o turi imirire mutumo wake Paulo akimwira riria tagwo Saulo ndugucoka kunyarira kanitha wakwa indi ngugutua mutumwo ngugutua wa kuhunjagia aria kanitha yakwa irithia na mbere mwathani agocwo nie guka gwakwa kwa nyumba eno kwari mbara ni nderite athuri nie ndokire ngikinya bypass mwathani agocwo ngihaica ona ngatigire ngari mucie ngiuka na matatu ngiuga wathie na ngari wahota kurigwo niko no gathuri karia tugigiukania uguo ngikinya bypass ya Kiambu Road ngikiuma ngigikira nigetha haice ngari ici cia guka eno bypass eno ya Ruiru na riria ndathire kuhaica ngari yo ndiari na mundu no nie ngithie hario yaiyurite andu mwathani agocwo no riria ndacuthirie gathuri gakinjira riria ndiri andu wecuthiriria one ndiri na andu guikara na wakinya kanitha gukora mainukite mwathani agocwo na tondu ndiamukirite kihoyo kia Roho Mutheru ni ndaiguire gathuri kau mwathani agocwo ngihunduka ngikira ngioya ngari cia Kiambu andu a Ngai riria ndahaicire ngari ya Kiambu ngari ona titani yetereire ndetereire andu angi ngari ono ni haria moigaga ni kugira itha no ti itha yagiraga yari bange hau ni mucukani nigetha injeherie njage meciria maguthie kigongona-ini giake mwathani agocwo na mahinda maria ndakinyire Kiambu ndahaicire ngari ninge ya guthie gwitu na ndakinya ndire ona mutumia ndiamwirire kuria ngurokete mwathani agocwo nigetha ndakanjuria atiriri riu uguthia kundu toya atia mwathani agocwo no thiini wakwa ni ndaiguaga he handu Ngai witu arabangira he handu ahaririirie thie ngahoe na aria theru thie ngahoe na kuria agocagwo thie ngakumie ritwa riake na ngarute wira thiini wa nyumba yake mwathani agocwo na mahinda maria ndaikarire mucie ngituika muru gukira uria wari mbere mwathani agocwo ona kiria ndoigaga ndigucoka gwika ngika makiria ya uria ndekaga mwathani agocwo no ihinda ria Ngai nirio ihinda riria riagiriire mahinda maria ndatuire itua ngihurira ndungata ya Ngai Bishop Lecho mwathani agocwo ni twahoire na akiaria kirathimo na ngituika wa kugaruruka mwathani agocwo maica makwa magicenjia mwathani agocwo njira iria itoi ngimimenya mwathani agocwo ona ngiona kumbe ni hakuhi uguo mwathani agocwo haria ndahunjiirio ngerwo ni haraihu mwathani agocwo riu ngakiuga atiriri Jesu witu ndabangaga ndaharagiria metha atoya ri imeho mwathani agocwo kanitha eno ahandite amihandire akimenyaga ri imeho mwathani agocwo riu aya maratangika niki gitumite tuone ni megutangikanga mwathani agocwo ni mekugiikanga mwathani agocwo ona ni maikare thi mena hinya ona itinene no mani atiriri mwene gitiri niwe muthamaki wa thamaki mwathani agocwo ucio niwe utuhandite thiini wa kigongona giki giake
Ũngĩgĩthiĩ na mbere na gũthoma maandĩko hau kĩanda nĩ ũkĩigua andũ aya ũrĩa matangĩkire na ũrĩa magiĩkangire. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atĩ mũndũ ũyũ ndacokire gũtuĩka mũtumumu rĩngĩ, mũndũ ũyũ ndacokire kwaga kuona rĩngĩ. Nĩ ngwenda kũmwĩra inyuĩ kanitha wa Ngai, nĩ ngwenda kũmwĩra inyuĩ athuri na atumia, inyuĩ ndungata cia Ngai, mũrute wĩra mwĩrutĩire na hinya, mũhoe Ngai witũ hinya, mũhoe Jesu Kristo amũtongorie, mũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩno yake theru. Mwathani agocwo. Gĩtũmi wĩra nĩ mũingĩ, ndĩracũthagĩrĩria mahinda mangĩ na ngona atĩrĩrĩ, kĩgongona gĩa Theophilus nĩkĩo kĩhandĩtwo thĩinĩ wa thĩ ĩno yothe. Mwathani agocwo. Na andũ a Ngai twĩna wĩra, tũtarĩ tũrahaica ndege tũkahunjia. Mwathani agocwo. Twĩna wĩra, tũtarĩ tũragomania bũrũri ũyũ. Mwathani agocwo. Twĩna wĩra, nĩ ũndũ ũcio rĩ nĩ tũkwenda twĩrege na tũkue mũtharaba ũyũ wa Jesu Kristo, tũhote kũhunjia na kũgoca Mwathani witũ Jesu Kristo. Ngakenera Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, na ngakena nĩ ũndũ wa hinya wake na thayũ wake ona ũhotani wake. Ona kahinda kau ndakorwo ngĩaria kiugo kĩa Ngai igũrũ rĩanyu, ngacokeria Ngai ngatho. Ũndũ ũyũ to ũguo, ũyũ ti ũndũ wa kawaida, ũndũ ũyũ ndũngĩhoteka mũndũ e mũtumumu. Mwathani agocwo. Ngũmũtigĩra hau na njuge Ngai wa muoyo amũrathime, amũtongorie na amwĩke wega. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Ngai arathime kiugo gĩake, Ngai arathime athuri. Mũini wa rwĩmbo nĩ arainire araiga atĩ Ngai rathima athuri, Ngai rathima athuri, Ngai rathima athuri, Ngai rathima athuri. Na wambĩrĩre naya, mbĩrĩre na wambĩrĩre na wambĩrĩre naya. Ngai arathime athuri nĩo maima na ũtungata. Ngacokia ngatho twambĩrĩirio nĩ Gilbert, Ngai amũrathime. Twatungatwo nĩ Kariũki na George, ona arĩa angĩ megũkĩte nĩgetha matungate. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Hakwa nĩ gũcokeria Ngai ngatho, tondũ hĩndĩ ĩrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrathiĩ na mbere nĩ gĩkũnjaragĩria wega, gĩkĩmenyithagia bata wakwa ũrĩa watũmire Ngai akanandehe thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Mũini wa rwĩmbo akĩina maitũ Julia Rusi, na nĩ ahurũkire, Ngai amũhurũkie na thayũ. Akĩina rwĩmbo akiuga atĩ andũ aingĩ nĩ arwaru, mũrimũ wĩtagwo inga, oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa enda, na ũhoe Ngai amenye ũrĩa thũi. Haleluya. Na kĩu nĩkĩo gĩtũmi gĩtũmaga tũrehwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, tondũ kwĩna mĩrimũ mĩthemba na mĩthemba. Ũngĩina rwĩmbo rũu thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩroho, ndiũĩ kana nĩ 346 kana nĩ namba cigana, nĩ ũkũigua atĩ mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũrĩa ũbunjaga irĩkanĩro. Nĩ atarĩirie ũhoro wa mũrimũ. Nake Jesu Kristo kũhĩtũkĩra roho wake mũtheru rũcinĩ rwa ũmũthĩ, kũhĩtũkĩra George, nĩ atũhe maandĩko thĩinĩ wa Johana 9 na atuonia ũhoro wa mũndũ mũtumumu. Ũndũ ũcio nĩ wa njoya wa ndwara nginya maandĩko-inĩ thĩinĩ wa Johana 5, na nĩ ngwenda tũthome hanini nĩgetha tũgĩthagathaga igũrũ rĩa ũthĩnjĩri Ngai, tũmenye tũrethagathaga nĩkĩ, twĩmenye, twĩtaũkwo, twĩkũrane, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa tũrathaithanĩrĩra ũthĩnjĩri Ngai tũkoragwo tũkĩmenya tũraũthaithanĩrĩra nĩkĩ, nĩgetha kĩ. Maandĩko thĩinĩ wa Johana 5, na Ngai nĩ ekũmũrathima. Haleluya. Namba cia gũtara nĩ 12:10. Thutha wa maũndũ macio gũkĩgĩa na gĩathĩ kĩa Ayahudi, nake Jesu akĩambata Jerusalemu. Haleluya. Gĩathĩ
nigikoragwo kiho ni tondu ni kia ngwataniro no thĩnjĩri tondu ũthĩnjĩri wothe ni uri ciathĩ na nikio tugiaga na giathĩ tukagia na giathĩ kia nyumba ya Ngai tukagia na giathĩ gia kwirwo umuthi ni giathĩ kia maguta na hindi wa andu magoka tene nigetha metahire maguta no hindi ria guteritwo ni giathĩ giaki matingihota guka tene no gukena na kurathimwo ni wewe mundu wa Ngai ni tondu kwiritwo gwi giathĩ giaki kana kwiritwo gutire giathĩ giaki ukoragwo ho nyumba-ini ya Ngai ni ngwenda umenye muthenya wa umuthi no taukirwo muthenya wa umuthi kiria gitumaga tuke thiini wa nyumba ya Ngai haleluya tondu na Jesu ni amenyire Jerusalemu kwina giathĩ Jerusalemu eminaga itura ria thayo toria umuthi Ngai atuhete Jerusalemu itu ario Theophilus Church itura ria thayo kuria tukaga kugira thayo witu tondu tiga ni thayo uria tuheagirwo thiini wa kigongona tungire aninukie tungire athinje tugathira tungire athike tukariganira tungire ahukie haleluya koguo twina Jerusalemu itu Theophilus Church kigongona kia Ngai mutura muoyo kiria tukaga kugira thayo witu na riri kou Jerusalemu hukuhi na kihingo kia ng'ondu kwina iria ritagwo na Kihibirania atiri Bethisaida na riakiriirwo ithaku ithano haleluya kou Jerusalemu gukuhi na kihingo kia ng'ondu haleluya itura-ini riu ria thayo kwina kihingo kia ng'ondu tondu Jesu ni arerire Petro ati Petro reithagia tugondu twakwa ni unyendete ni ngwendete reithagia tugondu twakwa Petro ni unyendete mwathani ni ngwendete heaga tugondu twakwa gia kuria Petro ni unyendete akirakara tondu aya twaigua ati thina uria munene menaguo matire na thina na kuhona gwaku matire na thina na kuhona kwa murwaru mena thina na matire na thina na murimo mena thina na kuhona na kuoguo hindi ria wahonio niguo megutengerania nawe makiria tukamenya tho itu mucukani iria turuaga nayo tondu thina ti murimo thina ni gutuhinyiriria turware makiria no thina uria ikoragwo naguo munene ni kungituika ni tukuohorwo ni kungituika ni tukuhonio koguo kihingo-ini giki kia ng'ondu iciri na githi Jesu Kristo ndarakimenya kihingo-ini giki kwina ng'ondu na haha hakaerwo ni maandiko ati thiini wa kihingo giki kwari na iria na rigitaurwo na Kihibirania riretwo Bethisaida na uguo ni kuga kuhonio koguo hindi ria turi thiini wa kigongona kia Ngai hindi ria turi mbere-ini ya Ngai hindi ria turi nja-ini cia Ngai ni kuri na iria rina uhoti ona ngirwo ni ng'ondu iguku ni tondu muriithi hindi ciothe akoragwo akiriithia ng'ondu wega wa Ngai witu ugakorwo we hakuhe na ithue ugakorwo we hamwe na ithue tondu ni atuonetie uria tubatie ni gwika haleluya tondu ng'ondu cigithaku-ini giki maandiko matwira ni gwakiriirwo ithaku ithano twahinguka maitho ma kiroho ni tukuona ithaku ici ithano ni tondu tuoka tubatarite ni uhonokio ni tuwonaga haleluya tuoka tubatarite ni uhonio ni tuwonaga haleluya tuoka tubatarite ni tha ni tucionaga haleluya tuoka tubatarite hinya ni tuwonaga haleluya kihingo-ini giki kana githaku-ini giki kwina ithaku ithano ciakiriirwo na kwina iria rina uhoti koguo riria nie ndoka ndi ng'ondu na Jesu Kristo niwe muriithi uria munene na niwe muriithi uria mwega uria warutire muoyo wake ni tondu wa ng'ondu iguru ria gukorwo he kihingo kia ng'ondu kuri ona ithaku na arwaru ni mokaga magaikara kou ithaku-ini icio haleluya ndio kana mbica ino ni iracoreka wega thiini wa mundu uone uria Ngai atwendete na uria atuiguagira tha ni tondu wa mirimo mithemba na mithemba
na hindi ria tuoka nyumba ya Ngai tukaga tumuthaithe tukaga tumuhoe tukaga twaranirie nake tondu kiugo kia Ngai ni mahoya tondu mahoya makoragwo na njira igiri kiugo kia Ngai tuheo twaranirie na Ngai mau ni mahoya na ithuĩ tuturie maru tuthaithe Ngai twaranirie na Ngai mau ni mahoya koguo mahoya ni njira cigana Ngai akiaria na ithuĩ tukiaria na Ngai ni tondu wa utugi wake tondu turiaga kiugo tukaiga maandiko thiini wa Johana 9 ni mararia mwathani ati Jesu no acamanirie na gitumumu no gikihonio gigiatha gikira githie karia-ini ga Siloamu kehake akimuhaka ndaka no kimwira agethambe na eka uguo ni ahonire koguo riria twi thiini wa nyumba ya Ngai maria twathwo ni aria Ngai arekete matureithagie na ugi na umenyi wa maundu twathika ni turigiaga na kuhotanirwo na ni turigiaga na kuhona na thutha wa kuhona ni bara tondu andu matigukena haleluya riria bururi wahonio kuhitukira ithaku ici andu matingikena gathuri kau turerwo gatingikena ni tondu gakoragwo kohetie karatambu karariungata muruthi karacangata muruthi ugicaria kindu gia gutambura haleluya hindi iria woka uririre Ngai waku uthaithe Ngai waku iyo ni njira imwe ya kweheria ndire cia uhonania tondu githaku-ini giki kana iria-ini riri kana itura-ini riri ria thayo rina iria na iria riri rina uhoti na iria riri ritagwo Bethisaida na rigitaurwo ni kuga kuhonio haleluya muini wa rwimbo akiina akiuga atiriri Jerusalemu gokuwe na kihingo kwari na iria rina hoti riakithirania Bethisaida ni kuga kuhonio kuelelia iria riri rina uhonokio wa mwathi Jesu naguo uhonokio ni ugukuhonia ota iria ria Bethisaida haleluya maandiko makoiga atiriri verse 3 na kou ithaku-ini icio ni gwakomaga andu gikundi kinene aria arwaru atumumu na ithua na aria monjete metereire riria mai maritheruka haleluya ni gukorwo gwakinya hingo na kwi muroika wa ikurukaga agatonya iria riu thiini akonjuga mai na hingo iyo mundu o uria wamba gutoboka kuo mai-ini marikia kunjugika ni ahonaga murimu o uria ari naguo haleluya murimu guthuka ni uria witagwo rumena uthukagia irikaniro uthu ni murimu moru murimu ninaga andu haleluya mutiranyinithia andu a Ngai haleluya twaigua ni twahutirio murimu wa utumumu Johana 9 haha naho hararia mirimu mithemba wonje ithua itumumu na andu aria othe marwarite mirimu mithemba na mithemba haleluya tukaga nyumba ya Ngai tukaga kigongona-ini kia Ngai tondu gutire mundu utari murimu wake murimu wa kwaga gwathikira Ngai ucio ni murimu moru muno na ni uthukagia irikaniro murimu kwaga gwikirira kio undu-ini wa Ngai ucio ni murimu na murimu ucio ni kio karia keho kena hinya na kena hoti tondu ihingona muraika ni aharurukagio ni Ngai agoka kaunjuga mai mundu uria murwaru amba gutoboka akahonio haleluya ona riria woka thiini wa nyumba ya Ngai waririra Ngai woka nyumba-ini ya Ngai watha
nyũmba-inĩ ya Ngai wakenera Ngai, woka nyũmba-inĩ ya Ngai werega, wetiga maũndũ maku, mũraika rĩrĩa ariunjuga karia gaka ũtoboke no ũkũhona. Haleluya. Ngakenera Ngai tondũ twathiĩ na hau mbere nĩ tũkũigua atĩ Jesu Kristo nĩ okire he mũndũ, nĩ tũkũigua. Haleluya. Kuonania atĩ nyũmba ya Ngai mũraika nĩ atũmagwo agoka kunjuga iria rĩrĩ nĩgetha ũhoti ũgĩe ho. No Jesu Kristo nĩ acokaga akerehe we mwenyewe thĩinĩ wa ũhoti-inĩ ũyũ kana thĩinĩ wa ithaku-inĩ ici nĩgetha mĩrimũ itũ ĩtuĩke ya kũhonio. Haleluya. Haleluya. Mĩrimũ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũrimũ wake ũrĩa ũgiragia ngwatanĩro yake na Ngai ĩgĩe. Kwĩ mũrimũ wĩtagwo rũthũro, kwĩ mũrimũ wĩtagwo rũmena, kwĩ mũrimũ wĩtagwo njuko, kwĩ mũrimũ wĩtagwo ũhinga, kwĩ mũrimũ wĩtagwo kwĩigua, kwĩ mũrimũ wĩtagwo niĩ ndingĩkwo ũguo, kwĩ mũrimũ ũtarĩ wa kũnyiha, wa kwĩyambararia na gwĩtũgĩria. Mĩrimũ ĩno yothe nĩkĩo Ngai atũthondekeire itũra rĩrĩ rĩa thayũ na iria rĩrĩ akarekereria ũhoti wake nĩgetha rĩrĩa tuoka tũkahonio. Haleluya. Tondũ Jesu Kristo nĩ aririe na akiuga nĩ kana kũngĩkĩbatara ndagĩtarĩ gũtarĩ na mũrimũ. Koguo ithuĩ mĩrimũ ĩrĩa tũkoretwo tũrwarĩte ya ihumo, mĩrimũ ya ndĩra citũ, mĩrimũ ya ithuĩ enyewe gwĩcarĩria, mĩrimũ ya gũikĩrio na gũtindĩkĩrĩrio, mĩrimũ ya arata aitũ gũtũikĩria, mĩrimũ ya nginya maũndũ marĩa marutũrũrwo andũ arĩa angĩ ũgaikĩrio, mĩrimũ ya gũtaha maroho moru, mĩrimũ ĩyo yothe nĩkĩo Ngai atengete gĩikaro nĩgetha mũraika wake okainjugutha maĩ, ũrĩa wamba kũhona ũrĩa wamba gũtoboka akahona. Haleluya. Hakinya ha gũtirĩ mũndũ gakwĩra okaga nyũmba ya Ngai tene, tondũ we na niĩ nĩ niĩ njũĩ mũrimũ wakwa nĩ ũkinyĩte kiwango gani, tondũ kũrĩ o mĩrimũ ĩkinyaga ĩgakinya handũ kerwo rĩu mũrimũ ũcio ndũngĩhona, no twetereire Ngai. No niĩ njũĩ na ngetĩkia na ngerĩgĩrĩra atĩ gũtirĩ mũrimũ ũremaga Ngai. Haleluya. Na nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai atũhingũrĩte maitho kũringana na ũrĩa twerwo atĩ nĩ atũhete hinya na ũhoti wa gũtũhingũra tũkona maũndũ marĩa marathiĩ. Ithuĩ wĩra witũ nĩ gũthaitha Ngai nĩ tondũ wa iria rĩrĩ rĩkoragwo rĩrĩ rĩtheru hĩndĩ ciothe. Haleluya. Nĩ kũthaitha Ngai nĩ tondũ wa karia gaka gakoragwo keiguĩte hĩndĩ ciothe, mũraika ndagakore gĩko age gwa kũingĩrĩra, tondũ mũraika ndokaga ona gwaku mũciĩ ũngĩkorwo kwĩna gĩko, araika maticeraga kũndũ kwĩ gĩko. Haleluya. Koguo ũtheru, tondũ Ngai witũ nĩ mũtheru na ithuĩ arenda tũmũtũkie gũthera, kĩgongona gĩake nĩ gĩtheru, andũ kana ng'ondu, tondũ twaigua haha hena kĩhingo kĩa ng'ondu na twaigua kwĩna andũ arwaru. Haleluya. Nĩ mũrona kwĩna andũ ikundi igĩrĩ, kwĩna ng'ondu, kĩhingo kĩa ng'ondu na kwĩna arwaru, andũ arĩa maroka makarwara magaikara ithaku-inĩ. Haleluya. Hĩndĩ ĩrĩa ndaga kwaria kĩrĩa ndĩraigua thĩinĩ wakwa, nĩ kũndirĩithia ngoragwo ngĩndirĩithia ũhonania. Jesu Kristo nĩ arekereirie ũhonania tondũ nĩwe kũriũka na nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma. Jesu nĩwe ũhonania ũrĩa wa ma. Igũrũ nĩ rĩrekereirie ũhonio. Hĩndĩ ĩrĩa ndaga kwaria kĩrĩa ndĩraigua thĩinĩ wakwa, ngakorwo ngĩndirĩithia irĩkanĩro cia Ngai, ngakorwo ngĩbunja mĩhĩtwa na irĩkanĩro nĩ tondũ ndarĩrĩra Ngai. Nĩ tondũ ũguo tũkoinaga rũcinĩ tũkerwo atĩ ndaiga baba nĩ wega, nĩ tondũ wanduire mũgũthaithi ũtukũ ona mũthenya. Rĩrĩa ndacũnga ndaga gũthaithana ngareka ũhonania ũndirĩ. Koguo moko-inĩ makwa kana moko-inĩ maku nĩ kwarĩrio tũrarĩrio maiyũrĩte thakame, tondũ nĩ ũratũma andũ aingĩ arwaru mage kũhona ona nginyagia makaimania na gũkua. Haleluya. Ũkĩciria atĩ we ndũraganaga, niĩ ndihana Daudi ũrĩa wĩitĩte thakame nyingĩ nginya Ngai nĩ aragiria amwakĩre nyũmba. Niĩ ndihana mũfarisai ũyũ, niĩ thakame ĩrarorwo
ikoneka ĩiyũire moko-inĩ maku nĩ tondũ ũrĩa ũremetwo nĩ gũthaitha Ngai no honania no honokio nĩ irekereirio thĩinĩ wa iria rĩrĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ kana thĩinĩ wa thĩ ĩno yothe kĩgongona kĩama kĩrĩa Ngai athanĩte ũhoro wakĩo. Haleluya. Gwenda kwĩhokeka na harĩa ndĩ gwenda Jesu ngoro-inĩ yakwa ona ingĩ mamũmena magethiĩra ndĩthia na kĩoro mũthenya. Haleluya. Haha rĩu nĩho hakinyaga ũgatua matua maku tiga kwenda kũmenya mũrathiĩ kanitha nao tiga kwenda kũmenya ũhonokio nĩ wanyu nao tiga kwenda kũmenya mwĩnao. Haha we enda Ngai na ngoro yaku yothe meciria maku mothe na muoyo waku wothe ona ingĩ mamũmena we twarana nake ũrĩrĩre Ngai nĩ tondũ wohonania wa kĩgongona ũhonio ũrekererio thĩinĩ wa kĩgongona nĩ tondũ twaigua andũ maimaga kũndũ kũraihu nĩgetha moke maikare gũkũ ithaku-inĩ ici mũraika aunjugutha maĩ maunjugĩka mũndũ akahona atoboka. Haleluya. Ũngĩkorwo atĩa ta ũrĩa maandĩko moigaga tũngĩhota atĩa kũgoca Ngai kana kũinĩra Ngai tũrĩ bũrũri wa ũgeni? Tũngĩhota atĩa kũmũthaitha tũrĩ ohe? Tũngĩhota atĩa gũcaria Ngai witũ tũiyũrĩtwo nĩ mĩrimũ thĩinĩ witũ? Iria rĩrĩ rĩngĩgĩa ũhoti atĩa andũ maimage na kũu magokaga kũhonio na we wĩ mũrwaru? Haleluya. Nĩ mbere kwĩrutĩra wĩra ithuĩ tũhonio mĩrimũ yothe ĩrĩa twĩnayo na nĩkĩo ũtukũ na mũthenya gũtirĩ gũkira nĩ kwanĩrĩra tũkĩrĩrĩra Ngai witũ tũgĩthaitha Ngai witũ nĩgetha arekererie hinya wake arekererie ũhoti wake igũrũ rĩa kĩgongona nĩgetha tũhonio ngoro tũhonio mĩĩrĩ ona tũhonio meciria kwage ũndũ tũgũthitangĩrwo nĩ Shaitani nĩ tondũ wa ũrĩa mĩrimũ ĩingĩhĩte thĩinĩ witũ. Haleluya. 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 Mũini wa rwĩmbo arainire atĩ andũ othe mangĩmenana andũ a itũũra mamenane othe nĩ maninanaga no ũcio nĩ mũrimũ. Haleluya. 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 Atĩ we no kuga ũriuga ũcio nĩ mũrwaru. Haleluya. We ũrakenerera hĩndĩ ĩrĩa mũndũ e mũrwaru. Haleluya. No ndũngĩkena hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ahonio tondũ ona mũtumumu ũcio nĩ arorio ewe nawe rĩ ũgũkiuga Jesu ũcio wakuhonia nĩ ũrĩkũ? Jesu witũ nĩ arĩ hinya. Jesu witũ nĩ arĩ ũhoti. Jesu witũ nĩ mũthamaki. Jesu witũ nĩ mũnene. Jesu witũ nĩ kĩhoti na nĩkĩo tũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ o mũndũ na rita rĩake mehia matuo hatirĩ tũtuo athingu nĩ tondũ wa Ngai na nĩkĩo andũ a Ngai rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twĩneane mbere-inĩ ya Ngai kwambia rĩu gũthiĩ na mbere tũtũre tũrĩragĩra ũhonania wa Ngai tondũ nĩ arekereirie kũhonania tũtigakorwo nĩ ithuĩ tũrandirĩithia andũ makorwo marĩ arwaru mũrwarĩre wa gĩthemba gĩkĩ. Haleluya. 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 Maandĩko makaiga atĩrĩrĩ no harĩ mũndũ ũmwe watũire na mũrimũ mĩaka 38. Jesu amuona hau akomie na amenya atĩ rĩu nĩ aninĩte ihinda inene arwarĩte ũguo akĩmũria atĩrĩ nĩ ũkwenda kũhonio? Nake mũndũ ũcio mũrwaru akĩmũcokeria atĩrĩ mũthuri ũyũ niĩ ndirĩ na mũndũ wa kũndonyia iria thĩinĩ rĩrĩa maĩ mekũnjugĩka ngĩthiĩ ho mũndũ ũngĩ agaikũrũka mbere yakwa. Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ ũkĩra woe kĩbarĩ gĩaku wĩtware. Haleluya. Haleluya. Atĩ mũndũ ũyũ atũrĩte mĩaka 38.
haha githaku-ini tutinerwo kana githaku giki ni kiari na irio wetigire uhoro wa Ngai no menye uria maandiko moigaga ati mutikanatangike ni tondu ni mwihokete Ngai tigai kuria mukuria ki kana mukunywa ki tondu Ngai nioe mioyo yanyu ni ri bata gukira tunyoni tuingi kamwe gakigwa ni akoi na ni akonaga. Haleluya. Uratangika ni kiria ukuria ugatangika ni kiria ukunywa mundu uyu miaka 38 ri githaku-ini ri na ndina ma atwaritwo hau ni andu ao tondu ni onetwo ndangihona ni onetwo ni wa guthira miaka 38 ariaga ki. Haleluya. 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 Ni tondu ni kuri irio ingi iheanagwo ni Ngai gutari mundu oe uhoro wacio gutari mundu ungimenya uhoro wacio ni kuri kindu kiheanagwo ni Ngai gutari mundu oe uhoro wa kindu kiu. Haleluya. Na nikio twi thiini wa nyumba ya Ngai nigetha kindu giki tukiririre tugithaithanirire nigetha uhoti wa Ngai ogia igoro ria ndungata yake agiuka guthinja arathinja ugatuika wa kurekererio ukahonio murimo gutira makanio rwarite miaka 100 tate Jesu ni aka na ni aiga amukira kuhonio. Haleluya. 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 Tongiaga gwikirira kio undu-ini wa Ngai tongiaga kuriragira Ngai na kio kumuririra na hinya tutiona uhoti wake tondu wahonio ona wakorwo wina thina gutire mundu ukona thina waku tondu thina waku ni muhithe ni tondu ni uhonetio ni Ngai. Jesu niwe kuriuka niguo araigire. Jesu niwe kuhonania niguo araigire. Jesu niwe horo uria wama. Jesu niwe muoyo. Haleluya. Riria turoka twaheo kihunjio kia rucini tugakenera Ngai na hindi ria gwakinya ihinda ria kuingira uthenjeri-ini wa Ngai tugakorwo turi na undu wa guthaithana ithaithana nginya rihutie Ngai tukinyerere o toria muini wa rwimbo arainire. Muini wa rwimbo arainire araiga ati uhoti wa Ngai ni wahumbirwo Musa Haroni muira Misiri gukiunuhwo. Haleluya. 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 Andu a Ngai ni kuri nondu ukirite uria murona kwina undu ukirite uria mureciria kwina undu ukirite uria muraigua kwina undu ukirite maria mangitaririka guku muhuro uyu wa riua na kuoguo rekei twikirire kio tutekwenda kumenya no kana no twikirire kio wira-ini wa baba tondu ni tukaheana gitumi nyumba ino ina murekio uria utwaragira Ngai uhoro na nigetha ukaheana uhoro wothe wanaria wanekana wanaiga hindi ria wari muhuro uyu wa riua. Na ni thengio kwi Ngai tondu ni atuhete iheo cia goro ona kuheo aciari a goro ni kiama. Haleluya. Kuheo muciari ora arakurora oguo akona mawonje maria winamo agakurora oguo akona utumu muria winaguo agakurora oguo no agagukirireria tu. Haleluya. Ugakorwo we muira ni hakwa ngakorwo ndi muira ati ona kana no marugame moige aciari akwa uria mahana kana uria mari oru. Mundu aigire ni njoe ni Jesu wahonia jerirwo oya kibare wetware na ni njoe ngireire thayo kuhitukira aciari akwa njoe kiria ndiaga kuhitukira aciari akwa njoe uria njikarite kuhitukira aciari akwa matimakaga ni maoru maria ndimekaga ni hakwa gutire mundu muremi tani rekei ndimwire tongiuga tutire na mehia ni kwihenia tuhenagia ithue enyewe. Haleluya. Gutire mundu muremi tawe. Haleluya. No tukiragiririo tugakirirerio twatua gukunywa hanini uguo tukoha merigo tugathie ona ndaigania kanitha kau. Haleluya.
tukaga maitho maitũ magatumumana tukaga kuona ũrĩa tũhetwo aciari a goro na a bata arĩa marũgamaga na maũndũ maku na maũndũ makwa makamaigĩrĩra ciande ũguo atĩ niĩ hĩndĩ ĩngĩ ndaraga baba witũ ũguo mena mam. Haleluya. Na nethire mũno. Haleluya. Ndamarora ũguo ndona akuĩte kuma gacũcũ gakwa karĩa kanini ũguo agakuua ciana ciakwa ũguo agakuua bamĩrĩ yakwa ũguo mathĩna makwa mothe ũguo no ũremi wakwa. Haleluya. No ũremi wakwa na ndatigithagĩria kuga rathimwo. Haleluya. Ndatigithagĩria kugekwo wega. Haleluya. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩna maithori ma gĩkeno kana maithori ma nyũmba ya Ngai nĩkĩo gĩkeno gĩake tondũ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa Ngai anjathire njũke njĩke na nĩ ihoya ndĩnarĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ na mũthenya wa ũmũthĩ ũndũ ũrĩa Ngai anjathire na akĩnjĩhokera nĩ tondũ wa kĩgongona gĩake ndikanatigithĩrie ndikanatĩre ndikanagio hinya njage gwĩka ũrĩa Ngai anjathire tondũ no akanjĩra igĩrĩra taranda haha ndakwĩrire ũthiĩ ũnyitĩrĩre thoguo wekire atĩa. Ndakwĩrire ũthiĩ ũnyitĩrĩre maitũguo wekire atĩa. Ndakwĩrire ũthiĩ ũnyitĩrĩre arĩ na ariũ a thoguo wekire atĩa. Haleluya. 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 Rekei tũnyitĩrĩre wĩra wa Ngai tũtekũnoga. Mũcara we moko-inĩ Jesu araiga nĩ kũnyita nyitĩte njĩra okĩahe mũndũ kũringana na wĩra ũrĩa anaruta. Haleluya. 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 Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa kũrĩra na kũkaĩra Ngai ũhonanio ũrekererio mĩciĩ itũ ĩthire ndwari matũũra maitũ mathire ndwari andũ moka maingĩra karia-inĩ makahonio. Haleluya. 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 Rekei tũrũgame na igũrũ tũcokerie Ngai ngatho tũmũthaithe nĩ tondũ arekererie mũraika wa kunjuga karia arekererie ũthĩnjĩri wĩna hinya nĩ tondũ wa mĩrimũ ĩrĩa twĩnayo o mũndũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na mũrimũ. Hĩndĩ ĩrĩa honanio warekererio nĩ gũkena tũkenaga no tũkaiga baba no gwatigara kũrĩa nangĩ maracaya makĩreragĩra rĩtwa rĩaku baba kũrĩa nangĩ mararĩra nĩ tondũ wa kũrwara tũiguĩre tha. Haleluya. Nduma nĩ gũka nduma nene kũndũ guothe matawa nĩ magũthakio matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene wathani aku ĩgũka matawa nĩ magwatio na inyuĩ gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani aku ĩgũka matawa nĩ magwatio ciĩkona wĩtĩkio nĩ cio cia gũtharia thũ citũ itwathĩka no tũrathimwo twaga kũgĩa na nganja kaingĩ gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani aku ĩgũka matawa nĩ magwatio
cia gũtoria thũ citũ itwathĩka no tũrathimwo twaga kũgĩa na nganja inyuĩ watiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani akuĩ gũka matawa nĩ magwatio andũ aingĩ ngiri nyingĩ maikaire makomete ithuĩ twĩhokete atĩ nowe gũcoka na inyuĩ watiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani akuĩ gũka matawa nĩ magwatio andũ aingĩ ngiri nyingĩ maikaire makomete ithuĩ twĩhokete atĩ nowe gũcoka na ithuĩ watiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani akuĩ gũka matawa nĩ magwatio ikona wĩtĩkio ndĩcio cia gũtoria thũ citũ na ithuĩ twathĩka no tũrathimwo twaga kũgĩa na nganja na inyuĩ watiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani akuĩ gũka matawa nĩ magwatio andũ aingĩ ngiri nyingĩ maikaire makomete ithuĩ twĩhokete atĩ nowe gũcoka na inyuĩ watiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani akuĩ gũka matawa nĩ magwatio werekererie mbere-inĩ ya Ngai thaithanĩrĩra ndungata ya Ngai igũrũ rĩa ũthĩnjĩri thaithanĩrĩra wĩra wa Ngai rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ rĩrĩra Ngai arekererie hinya na ũhoti wa mũthenya wa ũmũthĩ igũrũ rwa ndwari citũ igũrũ rwa ndwari cia andũ aitũ igũrũ wa ndwari cia bũrũri nĩ tondũ nĩ kũrabatarania ona bũrũri witũ ũrĩkia kũhonio kĩgongona nĩ kĩrabatarania kĩhonio nĩgetha gĩkue ũhonania wothe ũrĩũkaga kĩgongona-inĩ akamũkĩra kũhonio twatea rĩtwa rĩaku we kĩgongona kĩama twagoca rĩtwa rĩaku we ũiyũrĩtwo nĩ tha we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi twambararia riri waku na ũtugi waku we kĩgongona gĩtheru we ũtarĩ gĩko waigire we mũtheru no kĩra Musa we mũtheru we nĩwe ũrekagĩrĩria ũrĩa ũkwenda Ngai mũthenya wa ũmũthĩ mweri 29 kĩgongona kĩama twĩ nyũmba-inĩ yaku kĩgongona kĩama twĩne tũkĩrĩkia kũhinga Sunday ya mũico ya mweri wa 9 tũrakũrĩrĩra twĩna athuri tũgakũrĩrĩra twĩna atumia tũgakũrĩrĩra twĩna airĩtu tũgakũrĩrĩra twĩna anake tũgakũrĩrĩra twĩna ciana cia twĩna cia tũirĩtu wĩtĩkĩre mũthĩnjĩri mũnene kũrekereria kiugo kia ũhonania awa
kurekereria hinya wahonania awa mĩrimũ ĩrĩa tũgĩteire hinya thĩinĩ witũ ũmĩrutũrũre kwenda-inĩ gwaku kũhĩtũkĩra ũthĩnjĩri waku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ũrekererie Baba ũhotani waku ũrĩa wĩna riri ũkĩũhumba ndungata yaku Bishop John Gĩthire nĩomoe na marĩtwa kĩgongona kĩama we nĩwe wamũthurire we nĩwe wamwamũrire we nĩwe wamwĩtire awa no gĩtwĩra nĩegũtũkinyia bũrũri ũrĩa wereire andũ aku Ngai bũrũri wa gũtũũra muoyo wa gũtũũra watwĩrire nĩegũtũkinyia awa mũthingu muongerere hinya ũngĩ hinya maita hinya rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ igũrũ rĩa rũũru rwaku igũrũ rĩa kĩgongona gĩaku igũrũ rĩa wĩra waku igũrũ ya mĩrimũ ya mwĩrĩ na ya roho ona ya ngoro kĩgongona kĩama hĩtĩkĩra Mũrungu mwene hinya wothe kwarorokia ũhotani waku ũrĩa wĩna riri tũrakũrĩrĩra twenyihĩtie tondũ nĩũtĩaga maithori nĩwe warekereirie maithori no gĩtũtua gũthaithi tũgũthaithage ũtukũ na mũthenya tũkũrĩragĩra twĩ mbere-inĩ yaku ũtwĩkage wega kĩgongona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wewe mũtheru kĩgongona kĩama rĩrĩa tũrĩ arwaru ngoro-inĩ na roho-inĩ mũthamaki wa athamaki tũtingĩhota gũkũgoca tondũ Ngai ithe witũ mĩrimũ Baba no gĩko ĩrĩa gĩkĩrĩte hekarũ yaku thĩna ndagũthaitha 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 hinya wohonokio hinya wohonania hinya wohotani rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mbere-inĩ yaku kĩgongona kĩama ihoya ũkũrĩrĩrwo nĩ athuri ndagũthaitha rĩigue tondũ wĩ Ngai ihoya ũkũrĩrĩrwo nĩ atumia rĩthikĩrĩrie tondũ wĩ Ngai ihoya ũkũrĩrĩrwo nĩ anake rĩigue tondũ wĩ Ngai ihoya ũkũrĩrĩrwo gĩthaithagwo nĩ airĩtu rĩigue tondũ wĩ Ngai ona ciana nyinyi citirĩ ũru cia gwĩta nĩwĩtĩkaga cia gũthaitha nĩũthaithĩkaga wona wĩkaga nĩ tondũ wĩ Ngai wa gwĩta Ngai ithe witũ wa mũcemanio ikuonokanagia magerio-inĩ oya Ngai oya nama oya nĩ ũkũheo oya tegũthangania wĩtheretie maitho ma Jehova nĩ marakuona makamenya mathĩna maku mothe oya Ngai oya nama oya nĩ ũkũheo oya tegũthangania wĩtheretie Jesũ nĩ oigire mwanangĩ oya ithe Gĩũngũyũ ndangĩmũne nyamũ ya thĩ oya Ngai oya nama oya nĩ ũkũheo oya tegũthangania wĩtheretie maitho ma Jehova nĩ marakuona makamenya mathĩna maku mothe Ngai oya nama oya nĩ ũkũheo oya
matuma Jehova matire jika wamuoya gwatĩirie nĩ gũkũigua oya Ngai oya nama oya nĩ ũkũheo oyote gũthangania witheretie mwana ngĩhoya ithe mũgate aũtie ndangĩnengererio iganĩire oya Ngai oya nama oya nĩ ũkũheo oyote gũthangania witheretie wihotore nama uoe Ngai maoya nĩmo hinya wa theru oya Ngai nama oya nĩ ũkũheo oyote gũthangania witheretie maitho ma Jehova nĩ marakuona na kamenya mathĩna maku mothe oya Ngai oya nama oya nĩ ũkũheo oyote gũthangania witheretie matuma Jehova matire jika wamuoya gwatĩirie nĩ gũkũigua oya Ngai oya nama oya nĩ ũkũheo oyote gũthangania oya Ngai oya nama oya nĩ ũkũheo oyote gũthangania witheretie. Thank you. Twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Ngai wa igũrũ. Tũrekere tu mawĩhia na mawaganu maitũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũthambie tũthere nĩgetha tũkinyanĩre gũkorwo tũrũgamĩte altarĩ-inĩ yaku Ngai. Tũtingĩhota gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku nĩ tondũ wa meciria mathũku. Tũtingĩhota gũkuhĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku nĩ tondũ wa ngoro citũ gũthugunda maũndũ moru. Tũtingĩhota gũkuhĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ no twarĩtie maũndũ maritũ. Ngoro citũ no cithugundĩte maũndũ ma waganu. Mĩrĩ ĩno itũ ndĩgũkenetie nĩ ĩthahĩtie, tũrekere Ngai. Twahoya tũthambie no tũtherie nĩ tondũ wa ũrĩithi na ũtugi waku. Twahoya tũririkane no tũtoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ twahera maũndũ marĩa twĩkĩte matagũteithĩtie na matakũgocithĩtie. Nĩ tũherete mũno Ngai wa igũrũ. Nĩ tũherete mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ tũherete mũrĩithi ũrĩ thayũ. Mũrĩithi ũrĩ ũhoti mũnene, mũrĩithi ũrĩ riri. Twahoya tũthambie no tũtherie. Tũngiuga tũtirĩ na mehia na tũtirĩ na waganu, ũhoro waku wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Twetia ngwatanĩro njega, ngwatanĩro theru, ngwatanĩro ya thayũ. Twetia ngwatanĩro ya thayũ. Twetia ngwatanĩro ya thayũ. Twetia ngwatanĩro ya thayũ. Twetia ũgitĩri ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Tũgitĩre kũrĩ thũ cia ngoro citũ. Tũgitĩre kũrĩ thũ cia meciria maitũ. Tũgitĩre kũrĩ thũ cia wĩra ũyũ waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twetia thayũ ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Twetia thayũ ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Twetia thayũ wa meciria. Twetia thayũ wa ngoro. Twetia thayũ mĩena yothe na yumaga rũhuha. Nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ twagwĩtia thayũ. Harũrũkia thayũ kĩgongona-inĩ gĩaku.
harũrũkia thayũ ngoro-inĩ citũ, harũrũkia thayũ meciria-inĩ maitũ, harũrũkia thayũ mĩkĩre-inĩ itũ yothe ya maũndũ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Ngai. Tũteithie kuohera arĩa matwĩhagia, tũteithie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kũruta wĩra waku ũrĩa ũtariĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrutani ũrĩa ũrutanĩtwo. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ tũiguire kũhonio nĩkuo kũrehage mbara. Ũguo twahonio twaingĩra ita-inĩ, nĩ twagũtĩĩa Ngai. Ũyũ ahakirwo ndoro, mbara ĩkĩgĩa, ahakirwo ndoro, ũru ũkĩambĩrĩria, na ithuĩ twahoyo tuohore, no tũhonie mĩrimũ ĩrĩa tũrĩ nayo, nĩ tondũ no ũgũtũhotanĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Afarisai makĩnegenia mũndũ ũyũ mũtumumu, nĩ tondũ Jesu nĩ aringirie ndaka na agĩtuĩka wa kũmũhonia, agĩtuĩka wa kũmũhaka. Nĩ ndagũtĩĩa Mwathani, tondũ rĩrĩa arĩ mũtumumu ndaimono itiaragia, Saitani ndaragia, agona aragũri matiaragia, no rĩrĩa ahingũrirwo maitho nĩ hinya wa matu-inĩ, tũnua twa ndaimono tũgĩtumũka, tũkĩambĩrĩria gũtuhũka na ciũria. Twakũhoya tũhingũre maitho, twakũhoya tũhonie, twakũhoya twarane na ithuĩ, gũtekũmakania ciũria iria ikũranio, gũtekũmakania ũrĩa gũkwĩranwo. Nĩkĩo tũrambararia moko maitũ na igũrũ, tũkoiga we nĩwe Ngai ũrĩa ũhonanagia, we nĩwe Ngai ũrĩa wohoranaga. Gũtiramakania Saitani ekũria atĩa, gũtiramakania Farisai mabangĩte atĩa, gũtiramakania Sadukai mabangĩte atĩa, ta atĩ nĩwe ũtũhonetie, nĩwe ũtũhonetie mĩrimũ ya mehia, nĩwe ũtũhonetie mĩrimũ ya mawaganu, nĩwe ũtuohorete kuma ngai-inĩ ciothe cia ndaimono. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩwe ũtuohorete, nĩ thengio nĩ tondũ nĩwe ũtũhonetie. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩratũgĩra. Gũtiramakania meciria ma andũ matariĩ atĩa, gũtiramakania igenyo iria ciĩ tũnua-inĩ twa andũ itariĩ atĩa, no we nĩwe ũtuohorete, we nĩwe ũtũtheretie, we nĩwe ũtwamũrĩte. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai kĩgongona gitũ, wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mwĩhokeku. Ciũria iria tũkũrio nĩ tũgũcokia, ciũria iria tũkũrio nĩ tũgũcokia, no tũkuga nĩ Jesu ũringirie ndaka na tũhingũra maitho. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ Jesu ũringire kĩama, atuohora mĩnyororo-inĩ ya gĩkuũ, gĩkuũ kĩrĩa tũrathĩrĩrio nĩ andũ arĩa Ngai tũikaranagia nao, na arĩa tũtũranagia nao, na arĩa tũtwaranaga nao. Nĩ twakararia ikuũ ici, gĩkuũ gĩothe kĩrutĩirwo magongona, nĩ twaharagania magongona maya. Kĩrĩma gĩkĩ kĩninani, we wĩharĩirie kũnina andũ a Ngai, twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ithuĩ tũtigũthira, ithuĩ nĩ twetia marĩtwa maitũ kũrĩa maneanĩtwo. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Mũtumia ũrĩa watũirĩiraga thakame mĩaka 12, no nguo yaku ahutirie. Ũguo hinya waku nĩ mũingĩ, na ithuĩ no moko maitũ twambararia, twoiga nĩ twetia marĩtwa maitũ kũrĩa merekeirio na kũrĩa maneanĩtwo. Gũtiramakania marutĩirwo magongona marĩkũ, gũtiramakania mahandĩirwo kĩ, no atĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ nĩ ndathara marĩtwa ma athuri aya, nĩ ndathara marĩtwa ma atumia aya, nĩ ndathara marĩtwa ma anake na airĩtu na ciana nyinyi, na twaigĩrĩria roho wa kũninwo, twaigĩrĩrwo roho wa gũthira, twaigĩrĩria roho wa gũthĩna thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, arĩa matũgarũranĩirie mahinda, twakinyĩra mahinda maitũ, twakinyĩra imera citũ, arĩa matũgarũrĩire imera, nĩ twakinyĩra imera citũ,
na nĩ twacinyita na moko maitũ na kĩrĩma kĩnina niwe ndũgũtũkinyĩra na ndũgũtũharagania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ambararia moko maku na igũrũ, wamũkĩre hinya wa Ngai na ũtorania wa Ngai na kiugo kĩa Ngai kĩrokorwo kĩrĩ igũrũ rĩaku. Nĩ ihinda rĩa kwĩohora na gwĩtia rĩĩtwa rĩaku kũrĩa rĩneanĩtwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thank you Lord. Marĩtwa maitũ makorwo maneanĩtwo tumumu-inĩ nĩ tuoima kuo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndanengera na kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku, ngĩkwĩra tũririkanĩre kĩo nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Wĩra ũyũ nĩ waku Ngai, nĩwe ndehokera wĩra ũyũ. Tuĩka mũruti wa wĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you Lord. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe, Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa mawĩra mothe tũraruta. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũranyitanĩra nao kĩgongona-inĩ kĩa Njetha-inĩ na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa online. Jehova, othe ndoiga me moko-inĩ maku. Ndetia marĩtwa ma andũ aya, Saitani thikĩrĩria, nĩ tondũ nĩ ũrĩ matũ na nĩ ũiguaga. Marĩtwa marĩa nengeretwo na marĩa wĩtĩtie ma andũ a Ngai nĩ ndametia, ndeithĩtio nĩ hinya wa thakame ya Gatũrũme. Aya me list-inĩ ya kũninwo matiĩninwo, aya me list-inĩ ya kũragwo matiũragwo, aya me list-inĩ ya gũkua matigũkua. Gĩkuũ kĩrĩa thagathagĩte gitũ nĩ twagĩkanja rĩu, nĩ twagĩkanja rĩu, nĩ twagĩkanja rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Nĩ twakanja ikuũ iria iharĩrĩirio citũ, twacicokia kũrĩ arĩa macibangĩte, twacicokia kũrĩ arĩa marabanga ikuũ ici na magongona marutĩte. Twamomora magongona mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Nĩ twakararia thĩ ĩno, tũtigũthiĩ kĩhumbu-inĩ gĩa tĩĩri nĩ tondũ ihinda ti ikinyu. No nginya twambararie Ngai witũ na tũgoce Ngai witũ na tũnenehie Ngai witũ. Rĩĩtwa rĩa mũrũ wa Ngai rĩroneneha, ũyũ ũtamakagio nĩ ũndũ, ũyũ ũtahotagwo nĩ ũndũ, ũyũ ũringagia ndaka maitho makona, ũyũ ũringagia ndaka maitho makahingũka, ũyũ ũtũmaga Afarisai manegene, ũyũ ũtũmaga Sadukai manegene, ũyũ ũtũmaga thamaki manegene. Nĩwe twainamĩrĩra, nĩwe twagoca, nĩwe twanenehia, nĩwe twambararia, nĩwe twanenehia na twoiga wĩ mũtheru Ngai witũ, twoiga wĩ mũtheru mwene thayũ, wĩ mũtheru mwene hinya. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai mwene thayũ, wĩ Ngai mwene gĩkeno, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ. We nĩwe Ngai ũgitĩri witũ ũrĩa wa ma. We tũgitĩre mũrĩithi ũrĩithagia, we tũgitĩre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twetie security njegere yuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Tũrangĩre kũrĩ thũ cia ũhoro wa ma, tũrangĩre kũrĩ thũ citũ, tũrangĩre mũthamaki no tũgitĩre, no tũtigithũkanie na ũru wa thũ, ũtũtigithũkanie na moko ma andũ arĩa ageri ngero, ũtũtigithũkanie na moko ma andũ arĩa maitaga thakame, ũtũtigithũkanie na mĩtino yothe ya barabara. Rĩĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga we nĩwe Ngai,
we niwe thayu, we niwe gikeno, we niwe hinya witu, we niwe mwihoko witu, we niwe Ngai uria twendete, we niwe Ngai uria tukunenehia, ritwa ria Ngai witu rirotugira, wi Ngai hamwe na ithui, na wi Ngai hinya witu, wega waku reke tuigane, kiugo giaku reke gituigane. Jesu muthamaki wa thamaki thamaka, ambararia moko maku na iguru uge thutha wakwa. Jehova Ngai torio turaga muoyo, gutiramakania ndutirwo magongona matari atia, na gutiramakania ritwa riakwa rineanitwo ku. Ndeita maritwa makwa meri, na ndamatunyukithia moko-ini ma kirima kiria kininani. Ndatunyukithia ritwa riakwa moko-ini ma kirima kiria kininani. Ndetunyukithia moko-ini ma andu aria ageri ngero. Ndetunyukithia moko-ini ma gikuo. Ndetigithukania na gikuo. Ndetigithukania na mathina. Ndetigithukania na mirimo yothe, na mibango yothe irabangirwo kusimu, mibango yothe irabangwo ni diviners, mibango yothe irabangwo ni andu aria ageri ngero, mibango yothe irabangwo ni ahoi mihianano. Gikuo kiraikio na kuri nie. Ndetigithukania na maundu maya mothe, na ndatigithukania ciana ciakwa. Ndetigithukania na uru wothe wa daimono thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mahoya hoirwo matari mega nindamathatia rucini ruru, irumi inumitwo itari njega nindacithatia rucini ruru, cioho njohetwo nindeohora, nindeohora, nindeohora. Mĩario yaritio iguru riakwa ndamithatĩria rĩera-inĩ, ndamithatĩria rĩera-inĩ. We Ngai ũiguaga mahoya ma thĩnjĩri, ma mũhĩrĩga wa Lawi, tũiguĩre tha, tũiguĩre tha, tũiguĩre tha. We Ngai ũrĩ igũrũ mũno, kĩrĩma-inĩ gĩkĩ tũnengeranĩtwo moko-inĩ makĩo, marĩtwa maitũ makaneanwo, mbica citũ ikaneanwo, tukabangwo raini. Saitani aroka akagutha ũmwe. Nĩtwakararia mibango yothe ya Saitani, nĩtwakararia mibango yothe ya daimono. Gĩkuo kĩrutĩirwo magongona, nĩtwakararia gĩkuo gĩa kuma kusimu, gĩkuo gĩa kuma magongona-inĩ mohoi wa mĩhianano. Nĩtwagĩkararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga ithuĩ tũrĩ ohore, ithuĩ tũrĩ ohore, ithuĩ tũrĩ aririkane, ithuĩ tũrĩ ahotanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Roho wa mĩtino ũrĩa tũraikĩrio twaũcokia kũrĩ arĩa maraũikia. Roho wa ikuũ iria tũraikĩrio twacithatĩria moko-inĩ mao, na twacicokia na kũrĩa iroima. Roho wothe wa mathĩna tũrahũrwo naguo twaũcokia kũrĩa ũroima. Ngai witũ nĩ wa kĩrathimo, Ngai witũ nĩ wa kĩrathimo, Ngai witũ nĩ wa kĩrathimo, na Ngai witũ ndacenjagia, Ngai witũ ndagarũrũkaga. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru,
tũiga tũrĩ ahotanĩre, tũiga tũrĩ aririkane, tũiga tũrĩ ohore, tũiga tũtigũkua, magongona marĩa marutĩtwo tũthire, tũtigũthira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twetigithũkania na mĩtino ya barabara, twetigithũkania na ũru wothe, twetia ũgitĩri ũrĩa umaga na kũrĩ we, twetia security njega ĩrĩa yumaga na kũrĩ we. Nĩ thengio Ngai witũ nĩ gũtũtũmĩra araika gũtũrangagĩra mũthenya na ũtukũ. Nĩ thengio nĩ ũgitĩri waku, nĩ thengio nĩ ũhotani waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ thengio nĩ kũgitĩra mawĩra maitũ, nĩ thengio nĩ kũgitĩra biacara citũ. Wĩra wa moko maitũ nĩwe twanengera, ũtũrathimĩre guo, ũtwambararĩrie guo, no twĩhokere maũndũ manene marĩa ũkũrekereria kuma gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki through kũruta wĩra na moko maitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge ihũria gĩtĩ kĩu ũrona mbere yaku, mũtige gũikara thutha mũno, na Ngai amũrathime. Twambe tũgoce nyĩmbo cigana ũna nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere na hau hangĩ. Tuwitaga twethe nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga. Tuwitaga twethe nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga. Tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai, tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Marĩtwa nĩ maingĩ mũno ariũa no rĩaku nĩ itheru. Marĩtwa nĩ maingĩ mũno ariũa no rĩaku nĩ itheru. Tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai, tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Maikirie Danieli irima rĩa mĩrũthi nayo kĩmũruta. Maikirie Danieli irima rĩa mĩrũthi nayo kĩmũruta. Tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai, tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Rĩu tumĩte iria iriku na thĩna maniũte gũthira, twambate na mwĩrĩ wano. Gocai Ngai tũgacai,
Gocai Mwathani wa theru mathina mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ waro tũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani tũrĩ thĩna kana gĩkeno rĩĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo gocai Ngai witũ gocai gocai Mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ waro cikarĩire itĩ-inĩ ciao cietereire tume mbara-inĩ twambate na mwĩrĩ waro gocai Ngai witũ gocai gocai Mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ waro Dudu ya remina karaya Arakara matana ila Weli akararina oremiwa Gocai Ngai witũ gocai gocai Mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ waro gocai Mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ waro tũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani tũrĩ thĩna kana gĩkeno rĩĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo gocai Ngai witũ gocai gocai Mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ waro ithi mbere ya ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno nĩguo cigue wega na ũtugi waku ũkinyagĩria andũ aku nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega nĩũteithagia ngoro yakwa ĩrĩretereire rĩrĩa andũ mandiganĩirio ũkoragwo hamwe naniĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega nĩũteithagia ngoro yakwa ĩrĩretereire rĩrĩa andũ mandiganĩirio ũkoragwo hamwe naniĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega ndambararia moko makwa ndagoca rĩtwa rĩaku wega na ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno nĩguo cigue wega na ũtugi waku ũkinyagĩria andũ aku nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega gocai Ngai witũ gĩthirĩrĩa na rĩragĩra kĩgongona-inĩ kĩa ma ena ruo rũingĩ ngoro na maithori ma mwĩrĩ erio kĩnyũrũri kĩa mũirue Penino kĩmũrathima nĩ tondũ rĩmwe nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ũteithagia ngoro yakwa ĩrĩretereire rĩrĩa andũ mandiganĩirio ũkoragwo hamwe naniĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Thank you. Hallelujah. Tageithia mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre karibu sana. Ona acio marĩ online mageithia acio mariganĩtie ũgeithio ũcio mũriganĩtie nake mwĩre karibu sana Theophilus Church. Make sure nĩ wageithia andũ atatũ no morie metagwo atĩa no mũrie kana ũkĩte na thayũ ũrĩa ũkĩte na ũru nĩ thĩna wake. Bwana asifiwe sana. Make sure wageithia andũ atatũ no morie ũrĩa metagwo na nĩkĩ marenda. Ndũrie mũndũ ũcio nĩkĩ arenda.
Bwana asifiwe sana. Igũkarata nguĩte thayũ, ona umithio wa wĩtĩkio no ngwete, nĩkĩo ndamũra ĩra maya ndĩ namo, tondũ nĩ ndaimire itũũra rĩa waganu, wagania ikiugo kĩa Ngai ndĩ gĩũku, tondũ nĩkĩo bũthi wa maroho manyu, nĩkĩo agana gĩkeringũria, gĩkeakana gũtirĩ ũngĩ gĩakũra, ĩaga matunda ma mũtĩ wa muoyo, akanyua gĩcima kĩa gĩthima kĩano, nĩkĩo ndegaga kĩakana kaũru, nakinya ndĩ na hinya ndĩ wa mũthamaki. Thank you. Bwana asifiwe sana. Mutikigeithio na andũ arĩa makĩrĩ online mũmere ona inyuĩ geithĩkai arata Ngai, na nĩ tũmwendete thĩinĩ wa Mwathani. Mere geithĩkai rĩngĩ na mwĩkuo mũno na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ, na mũmere atĩ tũtigũagũaga, ona inyuĩ mũtikagũagũe, mahũrĩrei rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmũrie ũkire gwĩka atĩa, akwĩra atĩa? Bwana asifiwe sana. Akwĩra atĩa? Nĩndenda kũiguo andũ atĩ mũkire gwĩka atĩa. Ũguo andũ matinoka nĩ tondũ wa ũndũ ũmwe. Bwana asifiwe sana. O ũndũ ũrĩa wothe ũkũrehire na ũndũ ũrĩa wothe ũtũmĩte ũkorwo wĩ online, tũkũnyitithania na ibuku rĩa Ezara 5 nĩgetha tũkorwo twĩ kĩndũ gĩkĩ. Twaria mũgambo ũmwe nĩ ũkũiguĩka, na twaria kiugo kĩa Ngai nĩ gĩkũiguĩka. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩngwĩharĩirie mũno kũingĩra thaa 11 kuria tĩra, nĩ kuria tĩrire niĩ ti niĩ ndĩrire, rĩu ndakiona ndĩgĩtũme na gũkũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mũtikuga ameni. Niĩ ti niĩ ndĩri, nĩ producer wanyu. No Ngai akĩrĩ o mwagĩrĩru. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezara 5 kwambĩrĩria kamũraini ka mbere, na norĩo tũngĩthomire mĩtambo-inĩ, norĩo tũngĩthomire studio-inĩ citũ. Nĩ mwakinya hau? Mũtikiuge ameni. Ezra chapter number 5 from verse 1. Ezra chapter number 5 verse 1. Mwathani arogocwo mũno. Ũndũ ũrĩa Ngai witũ aguũrĩtie nĩ aguũrĩtie, na ũndũ ũrĩa Ngai witũ onanĩtie nĩ onanĩtie, na ũndũ ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie naguo nĩ atũharĩrĩirie naguo, na nĩ njũĩ kũrĩ maũndũ mega marĩa Ngai atũthagathagĩire. Mwathani arogocwo. Nĩ ndũgamĩte mwanya-inĩ nĩ tondũ wanyu. Nĩ ndũgamĩte mwanya-inĩ nĩ tondũ wa athuri a kĩgongona gĩkĩ, na ngarũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa mũrĩ kanitha-inĩ ona arĩa mũrĩ mwena-inĩ wa online, no ndũgamĩte mwanya-inĩ nĩ tondũ wanyu. Mwathani Ngai witũ amũrathime. Na nĩ ngwendaga ciana icio irorwo na cingĩre ciothe kanitha-inĩ ũmũthĩ, nĩgetha tũkorwo tũrĩ hamwe nao. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Ezara 5, na rĩrĩ anabii aya ti Hagai mũnabii na Zekaria wa Ido makĩrathĩra Ayahudi arĩa marĩ Juda
na Jerusalem maundu maria monetio ni Ngai wa Isiraeli, makigwetaga ritwa. Bwana asifiwe sana. Tarekei tuthome hamwe na muge thutha wakwa. Na riri anabii aya ti Hagai munabii na Zakaria wa Ido makirathira Ayahudi aria mari Juda na Jerusalemu maundu maria monetio ni Ngai wa Isiraeli, makigwetaga ritwa riake. Makigwetaga ritwa riake. Makigwetaga ritwa ria Jehova Ngai. Makigwetaga ritwa rio ri hinya. Na makigwetaga ritwa rio ria uri uhoti. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Kigo kia Ngai kiroiga atiriri, hindi oro iyo Zerubabeli wa Shealitieli na Jeshua na Josadoku magikiarahuka makiambiriria gwaka nyumba ya Ngai. O iyo iri kuu ugai na hinya, na magikorwo me hamwe na anabii a Ngai. Bwana asifiwe sana. Magikorwo me hamwe na anabii a Ngai magika atia? Ugai na hinya. Bwana asifiwe sana. Mugikorwo muri mwako-ini wa wira wa Ngai na mukorwo mugiteithiriria anabii a Ngai, kana ugiteithiriria munabii wa Ngai uria we ukoragwo uhetwo wira ucio ni Jehova wa guteithiriria mundu wa Ngai. Ukoragwo uhetwo wira ucio ni Ngai, na wira ucio niguo urathimirwo, na wira ucio ni uri bara. Tero ucio muriganitie Tatenai. Sema Tatenai. Ndirakwira okene ati Takenai ni ritwa ria bara. Iro ucio muriganitie ni ritwa ria bara. Ni ritwa ria ba. Na ndukanamakio ni bara ona ingikorwo igwaku bedroom. Ndukanamakio ni bara ona ingikorwo igwaku kitchen. Ndukanamakio ni bara ona ingikorwo imetha-ini. Ndukanamakio ni bara ona ingikorwo i kanitha. Ndukanamakio ni bara ona ingikorwo ikuri urutaga. Bwana asifiwe sana. Ndukanainainio ni Tatenai, tondu niwe ogiragia mwako wa wira wa Ngai wonekane na urutike. Mwathani arogocwo. Ndukanamakio ni undu ona uriku utemwerekera. Bwana asifiwe sana. Tero ucio muriganitie Tatenai. Na riri ihinda oro riu magikorwo ni Tatenai farothi wa murimo ucio wa rũĩ rwa Farati, mena Setharu Bozenai. Bwana asifiwe sana. Setharu Bozenai. Na andu a thiritu yao makimoria atiri. Bwana asifiwe sana. Ati makimoria atia? Watho wa gwaka nyumba ino ona kurikia ruthingo ruru mwaheirwo nu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Watho wa gwaka nyumba ino ri, haleluya, na gwaka ruthingo ruru ri mwaheirwo. Watho wa kuhoya uguo muhoyaga ri mwetikiririo nu, na guku ithu tutihoyaga uguo. Bwana asifiwe sana. Watho wa kuruga uguo murugaga ri mwaheirwo nu, na ithu tutirugaga uguo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tarora mundu ucio muriganitie, umwire ti mundu uheanaga rutha ruo ria gukuinwo, ruo ria gukuhoywo, ni Ngai wa iguru uheanaga rutha. Ni Ngai wa iguru uheanaga rutha. Ti mundu uheanaga rutha
uria gukuhunjio na uria gukwario ni Roho Mutheru uheanaga rutha. Bwana asifiwe sana. Tariu aria moima mitambo-ini tukihunjirio ni George, ndungiuga ni mundu wa muhonokano, ndungiuga ni mundu gereire taska-ini cietagwo guo tenia mwire wenda guthondeka riu inyu muhonokete buru mutigereire rugendo-ini ruu. Mwathani arogocwo. No tondu uhoro uyu uraheanirwo iguru gutiramakania haria roka kuigirirwo, gutiramakania nu uranengererio kiria Ngai arenda gikinyire andu ake. Mwathani arogocwo. Angikorwo bunda itumuragwo kanua ni Ngai, munabii eciritie ni wira areka atia? No we ndareka atia? Ndarona na ndarataũkwo. Bunda igakuithio murigo wa kwarĩrĩria Mũisiraeli, wa kũrega gũthiĩ gũkinyia ũru harĩ mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũhoro wa gwaka ngoro cia andũ na ũhoro wa gwaka meciria ma andũ ti ithuĩ tũheanaga. Ona ingĩgeria kũhingĩrĩria, Mwathani arogocwo. Haleluya. No wĩra watũ, no wĩra wa kĩ? No wĩra wa tũhũ. Ona ingĩgeria kũhinga iheo itikamũkinyĩrĩre, irekereirio nĩ irekereirio. Wĩra wa Ngai ũrekereirio nĩ ũrekereirio. Bwana asifiwe sana. Tatanai mũndũ ũyũ ũgwĩtwo barothi wa mũrĩmo ũcio wa rũĩ. Bwana asifiwe sana. Akiambĩrĩria kũria mũndũ ũgwĩtwo mũnabii Hagai na Zekaria wa Ido, no ririkane andũ aya nĩa ũthamaki-inĩ wa Ngai. Andũ aya nĩa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Wona Hagai akĩgwetwo handũ na Zekaria akĩgwetwo handũ, ukamenya marĩtie ũhoro wa mahinda maya, mahinda marĩa tũrĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩ anabii amwe a arĩa marĩtie maũndũ maritũ mũno. Nake barothi akarũgama mwanya-inĩ na akarũgama ithenya-inĩ rĩa kwambĩrĩria kũmoria, tondũ mwambĩrĩria gwaka nyũmba ya Ngai rĩ, mwambĩrĩria gwaka nyũmba ya Ngai mũhetwo rũtha. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Wĩra ũcio ũraruta ti mũndũ ũkũhete. Kiugo kĩu ũraria ti mũndũ ũkũhete. Ona arĩa marĩ online mũnjigue, ũtungata ũcio mũratungata ti mũndũ ũmũhete. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ũrekereirio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa tũgwĩka nĩ kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Tuhane anabii arĩa manyitagĩrĩra wĩra wa ũnabii. Tuhane arutani arĩa manyitagĩrĩra wĩra wa ũrutani. No tũtigatuĩke andũ a gũthinĩkania ngoro. Mwathani arogocwo. Tero cio mũriganĩtie ndũgathinĩkanie mũndũ ũrĩa ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue ũrĩa amoririe. Ningĩ makĩmoria ũũ, andũ arĩa maraka nyũmba ĩno metagwo ao. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ati andũ acio marahunjia kũu nĩ ao, moimĩte kũ? Bwana asifiwe sana. Nĩ mũhĩrĩga ũrĩkũ? Ĩro cio mũriganĩtie, tiga matharau ta mũndũ ũgwĩtwo ĩkaretwo atĩa kamũndũ gaka. Tiga matharau ta Tatenai. Haleluya. Mwĩre tiga matharau. Ati maretwo ao. Maretwo ao. Bwana asifiwe sana. Tanĩrĩra uge nĩ agĩtaũ, nĩ agĩthirĩ. Ndũkĩgwetera, rĩu akĩngwetera rĩtwa rĩaku, githĩ ti ũgwete rĩaku. Bwana asifiwe sana. Andũ acio mararuta wĩra ũcio nĩ ao, githĩ macio ti matharau. Bwana asifiwe sana. Na ithuĩ tũgũcokia tuge nĩ ithuĩ, tondũ nĩ ithuĩ tũkũrĩtwo tũkehokerwo waki wa wĩra wa nyũmba ya Ngai. Nĩ ithuĩ tũkũrĩtwo na tũkaigwo handũ haraihu mũno
handu iguru muno nigetha andu mamenye Ngai ni ahonokanagia. Ngai witu ni akuranaga. Bwana asifiwe sana. Na to kuhonoka tu, ni kuhonokio na guturio ni Ngai. Ni kuhonokio na kwihokerwo ni Ngai. Tareke ngwire undu ungi. Tamaka no uhonoke wage kwihokerwo uhonokio. Nogo sa Ngai tondu we wahonokirio ni Ngai ni wihokeirwo uhonokio tondu nikio uwaragia. Bwana asifiwe sana. Nikio waragia uhonokio riku. Tera ucio muriganitie ni kamundu gaka tikega tatenai tikega. Unene uri uri kuo bururi-ini thina yothe ya Ngai. Haleluya. Andu aria maturigiceirie muthikiririe na muigue. Ithue turoimbura na tukoiga Jesu ni mwathani. Ona muoria turi au ni agithire wa nding'uri. Ugai ameni. Murenda kumamenya wega nginya maritwa ma kibande gatagati. Tagweta ritwa riaku ria kibande gatagati. Ore utu. Ritwa riaku ria kibande gatagati ni ririku? John Githire Nding'uri. Ria gatagati ni ririku? Ona etagweta maku matatu. Kigwete riu ria gatagati wi wiki. Noi. Ritwa riu ria kibande gatagati thirikari yaku ni riui. Haleluya. Tiga utinda ukibatithia. Mere ni agithire. Haleluya. Acio marahunjia ni agithire, ni agitau, ni anding'uri. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Na nimehokeirwo wira muritu muno ni Ngai. Nimehokeirwo wira wina hinya muingi muno ni Ngai wa kuohora kiria giothe kiohetwo. Wa kuohora kiria giothe kinyititwo migwate. Wa kurekereria kiria giothe kihingireirio. O acio muroria marua ma kuruta wira ucio meku. Marua ma gwaka mwaka ucio meku maheanirwo iguru. Mwathani arogocwo. Maheanirwo ku? Ni uraigua maheanirwo ku? Lekia kiehathi taguo. Lekia kiehathi taguo. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria uiguira-ini ya gatano. No riri ritho ria Ngai wao nirierekeire hari athuri acio nao andu acio matiatigithirie na mwananirire matiatigithirie o nginya na marua ma. Bwana asifiwe sana. Kamuira marua mandikwo na mandikeke tutietigithiria kuruta wira. Kamuira gutwarwo marua kwi muthamaki Dario tondu muthamaki Dario ni ehokeirwo kunyarira wira wa Ngai. Ni aria mari thutha wake, mari mbere yake, aria mari mwena na mwena, no ti Ngai wa mwihokeire. Ni aragiriria kigongona kia Ngai hitho-ini. Atwarirwo mundu ugwitwo Danieli. Atwarirwo na hinya wa andu metagwo Pasia na aria angi. Magithie makimwira muthamaki witu urotura tene na tene. Andu na guku jothe maroiga nowe. Ona 2027 ni ugocokera tiga ni ndona 2027 ni gwituika ni ugukaheanwo kura andu magatheka. Ndiramenya maragitheka niki no nie ndiriho. Nie ni kieha mwathani arogocwo. Na guku guothe andu maroiga no ni tukwenda nigetha witikie andu ni makwendete muthamaki witu muthamaki Dario. Thiini wa ibuku ria Danieli utuhe rutha twihinge thikũ 30 tugikuhoyaga. Ti makihoyaga Ngai, makihoyaga muthamaki. Katigwo mandiko moigaga. Na riri muthamaki witu mundu uria utegukuhoya na mundu uria utegukuinamirira. Haleluya. Hindi no uracario. Hindi no uracario. Mwathani arogocwo. Ni Danieli uraca. Mundu uria utegukuhoya ni twandika marua. Nawe wikire signature. Na hekirwo ruri rwa muhura ni kuga marua macio ni complete. Aikio irima ria miruthi. Mundu uria utegwika atia?
Bwana asifiwe sana. Dario nĩ amũkagira marũa maingĩ mũno ma wĩra wa Ngai, no thĩinĩ wake nĩ akoragwo na kaũndũ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, Ayahudi acio Ngai nĩ arekire mathiĩ na mbere na wĩra ũrĩa mahete. Athuri acio nĩ tondũ wa matua marĩa matuĩte matiatigithĩirie kũruta wĩra ũrĩa matuĩte kũruta. Mwathani arogocwo. No nako kamũndũ gaka gegwĩtwo Tatenai no kũinaina karainaina gakĩũria acio nĩ awao. Iyo nĩ bamĩrĩ ĩrĩkũ? Mwanake ũcio nĩ wao? Tera Tatenai tiga kũmaka. Hingũria maitho wone ũrĩa Ngai ekũrekereria iheo kũrĩ andũ ake. Na mwako no ũgwakĩka, na wĩra no ũkũrutĩka. Ona waritũhia maũndũ, ona waiga marũa maneanwo, ona wetia kobe ya marũa, Tatenai thikĩrĩria. Haleluya. Ngai nĩ arekereirie marũa make, na wĩra no nginya ũrute. Na nĩkĩo gĩtũmaga niĩ njage gũcenjia narua ũrĩa ndoiga nĩ ndoiga, tondũ ndĩthomagĩra maandĩko. Mwathani arogocwo. Uguo ndimakagio nĩ tũmũndũ tũtũ, tondũ tũngĩmakia ona no mũthire. Mwathani arogocwo. Haleluya. Mũndũ gwĩtwo Danieli, marũa make maneanwo moko-inĩ ma mũthamaki Dario. Tondũ arĩ Danieli nĩ athamakire kana nĩ atungatire moko-inĩ ma athamaki matanyihĩire ana, arĩa marĩ Meja na arĩa marĩ ngumo na arĩa magariũranaga na ũhoro wa andũ arĩa marindũrĩtwo kuma Juda. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia. Marũa maya moka moko-inĩ ma mũthamaki Dario, metha-inĩ yake, kamũira acokie riboti kũrĩa wĩra no ũrathiĩ na kĩ. Kamũira andũ moranie, haleluya, arĩa arwaru no mekũhona. Kamũira mũrĩkie kwandĩka marũa, arĩa mohetwo no marohorwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Arĩa mahingĩrĩirio no marahingũre. Nĩ tũranyitanĩra. Bwana asifiwe sana. Arĩa maroneka ta matangĩhunjia no maragũtũka. Ũguo nĩ thĩna wa andĩki marũ, nĩ thĩna wa andĩki kĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ thĩna wa andĩki kĩ. Nĩ mũranjigua? Nĩ ndĩciragia ũhoro wa ũtonga wa matu-inĩ, na ngona ũtonga ũmwe wa matu-inĩ. Nĩ ũkwenda ngwĩre nĩ ũrĩkũ? We nĩ ũĩ nĩ ũrĩkũ? Ũtonga ũmwe wa matu-inĩ ũtũmaga mũndũ aikare wega. Ta njĩra wĩciragia nĩ ũrĩkũ? Ũtonga wa ũthamaki wa Ngai, nĩgetha ũgacĩre moko-inĩ maku, ũndũ ũmwe ũkenagia Ngai nĩ andũ arĩa marĩ ũthamaki-inĩ wake kwaga guoya. Ũcio nĩ ũtonga ũmwe mũnene mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai. Kwaga kĩ? Tondũ ndũngĩherithĩka na ndũngĩmakio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, na ndũngĩtigithĩria kũruta wĩra. He hĩndĩ ĩmwe ndakorirwo nĩ andũ akanjoya maceraga mĩako-inĩ, ngĩaka handũ, magĩtio marũa ta mũtugo. Ngĩmoria mwako ta ũyũ rĩ, ona inyuĩ rĩ, no wakwa ũtarĩ na marũa? Makĩnjĩra nĩ twendaga kuona. Ngĩmwĩra ti niĩ njigaga marũa ma mĩthemba ĩyo. Makĩnjĩra we nĩwe tũgũthiĩ na. Ngĩmoria kũ? Kamũrĩ athaki, tũthiĩ na inyuĩ kũ? Bwana asifiwe sana. Tũroranie kũ na inyuĩ? Magĩkĩingĩra nyũmba makĩambia gũthiũrũrũka. Koramu ĩno rĩ, ndĩagĩrĩirwo gũkĩra haha, yagĩrĩirwo gũkĩra haha. Ngĩmoria ĩwe wĩkĩte kosi ĩrĩkũ? Nĩ wĩkĩte engineering? Aca, na ũramenya atĩ ũhoro wa mĩako, ndũtigio buthi. Bwana asifiwe sana. Ngĩmenya nĩ kamũndũ gaka gegwĩtwo Tatenai. Tũtiagianire, ndamerire tũtirathumbũrana na inyuĩ. Na makĩnjĩra rĩu mũthee rĩ, tondũ no twakĩona ũrĩa gũkĩhana rĩ,
na nä rä arire rä ndå kä gå re cai ngä ma må ndå nä akanyua cai kwa moka okorwo ndå kå nyuä te å thiä å nyue mä nä mä hingå re guoya nä å tå maga må ndå aingä re thä na-inä na guoya ti wa thamaki na ti å tonga wa thamaki wa Ngai å rä a twä tä kä tie å guo nä må gå tiga guoya Mwathani arogocwo na nä må gå tiga kå inainio nä maå ndå. Bwana asifiwe sana. Guoya nä å tå maga må ndå ahakane. He hä ndä ndanyitirwo nä speed na harä å guo handå hetagwo Salga. Rĩu anyitire o hĩndĩ ndarĩkia kũhoya na hĩndĩ ndarakara. Ndũĩ nĩ harĩ hĩndĩ ũrĩkagia kũhoya na ũkarakara. Bwana asifiwe sana. No ndarakarire nĩ ũrĩa bara ĩyo yarĩ na maũndũ maingĩ. Mũthigari agĩkĩingĩra ngari-inĩ akijũria unajua umestakiwa. Yes, na nilikuwa najua nimepitisha na 20. Nilikuwa nimeenda 120. Akijulia tena na hustuki kwa nini? Sigari hata imefika 180. Hata nilikuwa nimebaki saa ingine 60. Nilikuwa nataka nione kama nitafikisha hapo. Ati kwa taro na hahe thigari cia speed sinajua. Ni jui. Nocoke ujire ngari yuma 180 kwenda kũraka nĩ ũkũrĩkia kĩrĩa speed yothe. Ngĩmaĩ kwenda gwĩka nyonekana nĩguo ũguo mako mathondekete. Bwana asifiwe sana. Nyonekana no ĩrĩkie kĩ? Mwathani arogocwo. Akĩnjũria nĩ wamenya rĩu thĩna nĩ ingĩakũrekia. No rĩtwa rĩaku nĩ rĩandĩke. Ngĩmwĩra nĩ njũĩ nginya namba nĩ moire. Nĩ nyonire makĩoya. Ngari ĩrĩa yoire namba rĩ ĩ harĩa rũgongo KBU. Akĩhũra thimũ akiuga rekereria ngari ĩno ũyũ mũndũ tũtiramwerewa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tondũ roho wa guoya ũngĩaga ndũngĩgũikia thĩna-inĩ. No ũngĩgĩa guoya nĩ ũgũikia kĩ? Ũguo guoya ti wa thamaki witũ. Ũrũme nĩguo wa thamaki. Tero cio mũriganĩtie tiga guoya. Ona hĩndĩ ĩngĩ no ngũnyitwo bara ya Naikuru nĩ ndanyitĩtwo makamenyera. Ata moigaga ni ule pastor. Na tũgĩthiĩ na Naomi igoti-inĩ, Naomi wa Kamau kũrĩa Moro. Ngĩnyitwo rĩ ndarĩ na t-shirt. No ngĩthiĩ igoti-inĩ ngĩthiĩ na kora. Rĩu nĩ ndahonoka, rĩu ndĩ serious. Mwathani arogocwo. Na ngĩgĩthiĩ gũthomerwo njaji akĩũria atĩ Daniel Sikauyu. Akĩnjĩra rĩu tũgũtua cira wa gũkũ thĩ. Wa igũrũ niĩ ndigũgũtue. Ndigũgũtuĩra. Mwathani arogocwo. Tũgĩthomerwo. Gĩkiuga nĩguo nĩ ndatengerete, ndanyitagĩrwo ihenya. No ndĩ kũrĩa ndathiaga. Na nĩ ndamenyaga nĩ ngĩrĩ. Njaji akiuga atĩrĩrĩ. Najua tunaombaga msamaha kila asubuhi. Wacha tusamehe huyu mtumishi wa Mungu. Ngĩmwĩra barikiwa lakini ukumbuke hujatoa fungu la 10. Na nĩ igoti-inĩ. Ukimaliza kazi lazima utoe fungu la 10. Akijira tuonane na hapa. Bwana asifiwe sana. Akijira wewe gĩthiri we wana mũno we. Nginya igoti-inĩ ũreheo. Bwana asifiwe sana. Ndũkanagĩe na guoya. Mwathani arogocwo. Ndũkanagĩe na guoya kũndũ guothe kũrĩ ũrĩkaga atĩa. Ũrĩthiaga. No ndaihũririe tondũ nĩ ndĩramenya no wĩ harĩa. Nĩ ndarũria magistrate cira ngĩmenya he handũ tuonanĩte. He handũ tũikarĩte thĩ nake tũkarĩa na tũkanyua. He handũ tũa. Bwana asifiwe sana. Ũgĩtuĩrwo cira gĩtĩ-inĩ kĩrĩa kĩratua cira ũrĩkoraga Ngai aikarĩte ho. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na maũndũ maku makahũtha. Ndendire kuonia andũ aya nĩ tũa. Okay. Kama ni fungu la 10 nitatoa lakini utakujia na hapa. Wewe mũndũ ũyũ wana mũingĩ mũno we. No kamenya mũndũ rari uguo kamenya mũndũ ũcio mũrĩari. Ndarona ũtungata arona kũrĩa mũkiumĩte. Mwathani arogocwo. Ndũkanagĩe na guoya wĩra-inĩ ũrĩa wothe ũraruta. Ndũkanagĩe na guoya ũndũ ũrĩa wothe ũreka.
warũgama kũhunjia kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, hunjia ũtekũmaka. Kamũira marũa meke atĩa? Kamũira marũa mandĩke? Kamũira marũa mekĩte atĩa? Marũa mandĩkagwo ma gũthitanga mũndũ. Marũa marĩa mothe mandĩkĩtwo manyu ma kũmathitanga nĩ twamatarũranga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Marũa marĩa maneanĩtwo manyu makaneanwo hoi-inĩ wa ngoma na riboti ikaneanwo, mothe nĩ twamatarũranga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ndũkae na ndũkae gwĩtigĩra, wĩna hinya wa kũmatarũranga. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 6, na rĩrĩ, ĩno nĩyo kobi ya marũa marĩa matwarĩirwo Dario mũthamaki nĩ Tatenai, barũthi wa bũrũri ũrĩa ũrĩ mũrĩmo ũcio wa rũĩ rwa Farati, na Setharubozenai na Afarisaki arĩa marĩ a thiritũ yake. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ndũkanamakio nĩ marũa mothe maneanwo. Ndũkanamakio nĩ ũndũ wothe warekererio wa gũgũthitanga. Ndũkanamakio nĩ mwario wothe wario wa gũkũhũra. Ndũkanamakio nĩ ũndũ wothe woigwo wa gũgũkĩrĩra. Usijali. Nĩ marũa manea. No wĩra na harĩa no ũrathiĩ na kĩ? Nĩ tũratwarana. Wĩra no ũrathiĩ na kĩ? Wĩra no ũrathiĩ na mbere. Bwana asifiwe sana. Makĩmũtwarithĩria marũa mandĩkĩtwo ũũ. Nĩ ũkwenda kũmenya ũrĩa maroiga? Makĩmũtwarithĩria marũa mandĩkĩtwo atĩrĩrĩ, marũa maya mandĩkĩrwo Dario mũthamaki witũ, thayũ ũrokũingĩhe. Githĩ toguo marũa makĩambagĩrĩria? Na ndimenyaga gĩthũngũ gĩa tene gĩathire kũ kĩanyu mwĩ thukuru. He marũa mwandĩkanagĩra to my dearest Kari. Ndiũĩ Kari ĩyo yathire kũ, ndiũĩ kũrĩa mwamĩtwarire. Kana yathirire? Arimũ Mwathani arogocwo. Ona arimũ a Sunday school, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mwarimũ marũa macio nĩ matũraga? Nĩ gĩthũngũ gĩacenjirie? Gĩthũngũ kĩu nĩ gĩkwendaga gĩkĩrorwo. Gĩthũngũ nakĩo nĩ kĩgraduataga my dearest Kari. Ũgakĩandĩkĩra ũrĩa wakĩandĩkagĩra. Wa mbere nĩ ndakũgeithia na ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria-inĩ kana mahuti ma gĩthaka. Marũa macio mũtiga makorereire? Aiai. Haha ona hakĩrĩ andũ maigĩte marũa mao makiuma form 4 na mena mĩaka 60. Atĩ tũmarũa tũtũ ndandĩkĩirwo nĩ kanda yakwa ya mbere kũnjogotha, kana ndandĩkĩirwo nĩ mwanake ũrĩa wanjogothire. Na no amaigĩte bairo-inĩ. Thiĩ ũtarũre, tondũ waigua na gĩthũngũ nĩ gĩacenji. Bwana asifiwe sana. History ingĩ mũtikwendwo mũkaiga. Tani nĩ harĩ na tũire njigĩte tũmarũa twa mũirĩtu wakwa gwitũ wanyandĩkĩire wanyendete. Na nĩ mathekagia arata akwa mũno. Andĩkĩte atĩ, ndĩmwĩre ũrĩa andĩkĩte? To my dearest Kari Johnny. Bwana asifiwe sana. I love you. Na nĩ gĩthũngũ gĩa standard 6 nĩ wanyita? Bwana asifiwe sana. I love you very much. And I wanted to warn you, when I met you with another girlfriend, that girlfriend of yours will die there and there. Na kĩarĩ o gĩthũngũ kĩe, tondũ nĩ ũranyita ũrĩa ũrakanio na ũrĩa ũreka atĩ. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ nĩ njũĩ mũtikĩhĩtũkĩire kũ. Nĩ inyuĩ mwahonokire tene? Inyuĩ mwahonokire tene, mũrĩ akũrũ honokio-inĩ. Mwathani arogocwo. Maũndũ marĩa tuonete inyuĩ mũtikionete. Bwana asifiwe sana. Marũa marĩa mandĩkĩirwo kana marĩa manandĩkwo mandĩkagwo marĩ ma gũkinyia riboti kana kũheana information iyo yothe. Mwathani arogocwo. Haya, githĩ ndakĩrwo thayũ wa Ngai ũrĩ weka atĩa? Thayũ wa Ngai ũrĩ weka atĩa? Atĩrĩrĩ, nĩ kũmenyeke nĩwe we mũthamaki witũ
atĩ nĩ twathire bũrũri wa Juda tũgĩkinya o kũu nyũmba-inĩ ya Ngai ũrĩa mũnene mũno, na nĩ tuonire atĩ ĩrakwo na mahiga manene nayo mĩtĩ ĩkaigĩrĩrwo thingo-inĩ ciayo igũrũ. Naguo wĩra ũcio nĩ ũrarutwo na kĩo mũno, na ningĩ nĩ ũrathiĩ na mbere mũno ũkĩrutwo nĩ andũ arĩa maraũruta. Hiyo ni paragraph namba Bwana asifiwe sana. Ni kĩando Ngai kai mũkomire. Hiyo ni paragraph ya mbere marũa-inĩ marĩkũ? Na ithuĩ tũgĩkĩũria athuri acio atĩrĩ, no wamwathire mwake nyũmba ĩno ona mũrĩkie rũthingo rũrũ? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ona mũrĩkie, ona tũkĩmoria marĩtwa mao nĩguo tũkũmenyithie ũhoro ũcio, nĩgetha tũkwandĩkĩre marĩtwa ma atongoria. Ũmenye rĩu atongoria anyu ta marũa magĩtua kwandĩkwo rĩtwa rĩa mbere nĩ Bwana asifiwe sana. Rĩtwa rĩa mbere nĩ gĩcoka gũkinye ĩkaya andũ Ngai kamwĩtoro nĩ mũgũkĩra kana mume mũinũke riũa rĩu ngũcia rĩna gathĩna. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tero cio mũriganĩtie ndũkamakio nĩ marũa marĩa manandĩkwo moru igũrũ rĩaku. Kenio nĩ ũrĩa Ngai akũharĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Kenio nĩ ũrĩa Ngai atĩ namo macokio marĩa matũcokeirie matariĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ ndungata cia Ngai ũrĩa. Haleluya. Ũguo ndũkamakio nĩ marũa. Tero ũcio mũriganĩtie ndũkamakio nĩ marũa. Ta icokia rĩrĩa ũgũcokia ihoreru atĩ ithuĩ tũrĩ ndungata cia Ngai ũrĩa. Tũrĩ ndungata cia Ngai ũrĩa. Bwana asifiwe sana. Tũhonoketio nĩ Ngai ũrĩa. Twĩtĩtwo nĩ Ngai ũrĩa. Tũthurĩtwo na tũkamũrwo nĩ Ngai ũrĩa. Ũrakĩmakio nĩkĩ? Ndũrute wĩra. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo mwĩto waku nĩ wa Ngai, tiga kũmaka. Tiga kũmaka. Na tiga kũinaina. Bwana asifiwe sana. Tiga guoya. Tondũ wĩ ndungata ya Ngai ũrĩa wa igũrũ, wamũrĩtwo nĩ Ngai ũrĩa wa igũrũ. Ciũria iria ũkũrio ũgũcokio hetwo ũgĩ nĩ Ngai ũrĩa wa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na nĩ gwaka tũraka nyũmba ĩno yakirwo mĩaka mĩingĩ ĩthirĩte. O ĩno yakirwo nĩ mũthamaki wa Isiraeli mũnene mũno akĩmĩrĩkia. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩ, thutha wa hĩndĩ ĩrĩa maithe maitũ mathirĩkirie Ngai wa igũrũ magĩtũma arakare, nĩ amaneanire moko-inĩ ma Nebukadinezaru mũthamaki wa Babuloni Mũkalidei, nake agĩkĩananga nyũmba ĩno na agĩtaha andũ a gũkũ akĩmatwara Babuloni. Mwathani arogocwo. Na andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo hinga, Ngai mũhonio. Haleluya. Tathikĩrĩria ũigue. No igua marũa macio ta mambĩrĩria kũhũthahũtha kana nĩ kũritũha. No rĩrĩ, mwaka wa mbere ũrĩa Kurusu mũthamaki wa Babuloni akorirwo athamakĩte rĩ, Kurusu ũcio mũthamaki nĩ athanire akiuga atĩ nyũmba ĩno ya Ngai, atĩ nyũmba ĩno ya Ngai, ũguo anabii aya megwĩtwo Hagai na Zekaria wa Ido nĩ mamenyete nĩ kũrĩ mũthamaki ũheanĩte marũa nyũmba ĩkĩ atĩa.
nĩ kũrĩ mũthamaki ũrekereirie wĩra wa Ngai wĩke atĩa ũrutwo. Mwathani arogocwo. Ndũkae kũmaka tondũ kĩambĩrĩria gĩaku na gĩaku ndera nĩ ũkũrĩkia wega. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ũkĩoherwo harĩa mũrango-inĩ kũrĩ megũkuohorera kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Ũkĩgirĩrĩrio kũingĩra haha Ngai nĩ egũkuonia ihonokero rĩngĩ. Haleluya. Toti andũ othe mena mbara no tungata ũrĩa ũratungata. Marũa marĩa mothe maneanĩtwo igũrũ rĩaku na igũrũ rĩa family yaku nĩ ndĩmatarũrangĩte. Marĩtwa maku kũrĩa maneanĩtwo nĩ ndĩmagĩrĩte kuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩ kũrũgama ũthĩnjĩri-inĩ na kũrũgama kiugo-inĩ kĩa Ngai na gwĩtĩkia Ngai ũyũ atĩ gũtirĩ mũtĩ ona ũmwe wa mbara ũthagathagĩtwo ũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo. Ũru wothe ũrathĩrĩrio kĩgongona kĩa Ngai, ũru wothe ũrathĩrĩria andũ a Ngai ndũkũmũkinyĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Noguo nĩguo ndĩrenda kuga ndũkũmũkinyĩrĩ. Marũa mothe mandĩkĩtwo, marĩtwa mothe maneanĩtwo nĩgetha mainamanio kana maninwo nĩ kĩrĩma gĩkĩ kĩninani ti gũkũ Theophilus. Marĩtwa makuo mandũ akuo mekũninwo nĩ ndarega. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ ti inyuĩ mũkũhũrwo na wonje. Okorwo kwĩna wonje ũrekereirio nĩ twaũthatia. Marũa mandĩkĩtwo ma mĩrimũ nĩ twamakanja. Marũa mandĩkĩtwo ma wonje nĩ twamakanja. Marũa mandĩkĩtwo ma mathĩna mothe nĩ twamaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrathikĩrĩria. Haleluya. Kũrĩa rĩtwa rĩaku rĩoheirwo na rĩnyitĩirwo mĩgwate ndĩna hinya wa kuga nĩ rĩarekererio tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Ũtungata wothe waku ũnyitĩtwo na ũkohwo na ũkandĩkĩrwo marũa ũkaribotwo na ũgathĩrĩrio gũthira. Marũa macio nĩ ndamatarũranga. We nĩ ũgũtũũra muoyo na we nĩ ũgũtũũra ũkenagĩra ũtugi wa Ngai na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩgũtongoragia mũthenya na ũtukũ. Mwathani arogocwo. Ũru wothe ũrĩa wathĩrĩirio kũrĩ we nĩ ndaũthatĩria rĩera-inĩ tondũ ndĩna hinya na kĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũririkana. Mĩbango ĩrĩa yothe tũbangĩirwo mĩũru nĩ twamĩbangũra. Mĩbango yothe tũbangĩirwo mĩũru nĩ twamĩbangũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũru wothe twathĩrĩirio nĩ twaũnina thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gĩkuũ gĩothe twathĩrĩirio nĩ twakĩnina. Marũa mothe mandĩkĩtwo ma thitango nĩ twamathatia tondũ githĩ ndwaigua haha mũthamaki Kurusu nĩ oigĩte nyũmba ĩyo ya Ngai ya. Haleluya. Mũthamaki akĩarĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Hagai na Zekaria wa Indo. Tetanei gakaretwo gatũ. Tatenai gato ũrĩa aragĩrĩrio nĩ Ngai ona atwari ũhoro akinyia njuku amemerekia mũhuhumato. We nĩ ũtorane. Haleluya. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe twathire thibitarĩ ya Kenyatta twĩna Pastor Mwai. Tũgĩkinya kuo ngĩthiĩ ward 8 gwa atumia. Ngai nĩ ahete rĩtwa nĩ ndamathagathagĩte ngamera ndatũmwo nĩ Ngai thiĩ hoere mũtumia wĩtagwo Ona. Na nderwo atĩrĩrĩ twakinya kwĩ inyuĩ mũtikarie tondũ nĩ kĩgongona kĩhandĩtwo kĩritũ mũno thĩinĩ wake nĩ nyina na tatawe. Tũgĩgĩthiĩ twĩ hau corridor-inĩ ya Kenyatta tũkĩingĩra ward 8 ngĩmera rekei twambe tũhoere haha tondũ twathiĩ mbara-inĩ. Ona tũtioririe gĩtanda tondũ ti mũndũ tuoĩ. Ngai nĩ ahete nginya bed number. Ndakinya gĩtanda-inĩ kĩu na ndĩmwĩraga njaragia maũndũ marĩa meho niĩ ndiethagĩrĩra tondũ niĩ nĩ njũĩ ngwatanĩro yakwa na Ngai ĩtariĩ atĩa. Niĩ ndirĩ wa gũkwĩra hinga ritho rĩmwe uge nĩ ũhonirio. Akorwo nĩ wahonio nĩ waho, akorwo nĩ wohorwo nĩ woho, nĩ wohorwo. Tũgĩthiĩ ngĩgĩkora atata wao amami wao nĩ makinyĩte. Ngĩmoria mũrĩega ndĩrenda kuohora mũirĩtu ũyũ
tondu guo niguo ndumitwo njuke njike no mamu wao akiuria na mama wa mari hau na tata riu utumitwo no we utumagwo no ngimera ni inyi muohete mwana uyu na ndenda gucokia mahinya maya kuri inyui na kwanja ngukena tondu ikwigomera no kuoya nguoya nguigirire murigo waku thie na ki said return to the said ndaratumirwe kuraihu eha magicoka thutha Bwana asifiwe sana ngimera murangenia muno guo muraria ndamwira atiriri ndoka kuhora muiritu uriku athie agatungate Ngai wa irima-ini na agatungate Ngai wa uthingu na utheru na murangenia ni tondu riri amaitu magongona macio mumurutĩire ri ndiramatũma kũraihu nĩ kuoya ndĩroya ndĩmũnengere mũndũ akue mũrigo mama wa mũirĩtu akiuga my sister githĩ ndikwĩraga wĩ mũrogi githĩ ndikwĩraga mũrĩ arogi rĩu nĩkĩ gĩatũmire mũingĩranie na maũndũ maya githĩ ndiramwĩrire ĩno nĩ ndungata ya Ngai na mwageria kũmĩnoga kũu mũramĩtwarĩte ndĩngĩrogeka andũ ao nĩ moka mamu wao akiuria andũ ao rĩ kweta kĩrĩ wa bamĩrĩ itũ akĩrwo we uyu oka guthara kiria gĩkĩao ngĩmwĩra we nĩ woiga Bwana asifiwe sana we nĩ waria na nĩ warĩ ndoka guthara kiria Ngai andũmĩte njuke tha ngĩmwĩra Anastasia ndaũkĩraga arĩ ICU kĩndũ thikũ twari kĩndũ 21 days na mathiaga makamũrorera haraihu ũkĩra tondu ihinda nĩ ikinyu gatungate Ngai Bwana asifiwe sana akĩribariba mĩbirĩre yothe yarĩ maniũrũ rĩ ndagĩtarĩ ikiuga mbu cia Kenyatta haha nĩ njugĩirwo mbu gũgĩtuĩka kwĩ mũndũ woka ambia kũrutania andũ mĩbi ngĩmania mandihutĩtie ona Ngai nĩ mũira Bwana asifiwe sana mwathani arogocwo marũa makĩandĩkwo haleluya mũthuri ũcio ndagacoke kũingĩra gũkũ na arorwo mũno Ngai witũ nĩ mwĩhokeku no ndagĩthire na mũirĩtu ũcio agĩkĩhona na ona mũthĩ ũyũ ahunjagia bũrũri wa Germany toragia mũno Bwana asifiwe sana kuria woheirwo gutiramakania Ngai noe gũkuohora na ona ndaga gũkinyia guoko gwaku hau thauti no ĩgũkinya na Ngai noe gũkorwo aharĩrĩirie kurusu wakuga nĩ heanĩte marũa wĩra ũcio ũrutĩke nĩ confirmĩte Hagai nĩ mũnabii Zekaria wa Ido nĩ mũnabii ũguo marũa marĩa mũrandĩka nĩ wĩra wa tũhũ mũreka atĩa marũa marĩa marandĩkwo igũrũ rĩaku nĩ wĩra wa tũhũ mareka atĩa marũa marĩa marandĩkwo nĩ tondũ wa ciana ciaku nĩ wĩra wa tũhũ ũreka atĩa Bwana asifiwe sana mũtumia ũcio twoima hau nja mamu wa mũirĩtu nĩ okire akĩnjĩra ũkwenda twĩke atĩa mũndũ wa Ngai ngĩmwĩra thiĩ ũhonoke na ũcokie mĩano na ũguo kĩgĩtie mũthuri guo ũthiĩ mũkĩgũre uge nĩ wericũkwo ndikiuka nĩ agĩkire ũguo na tondũ atũmĩtwo kũrĩ we niĩ no kwaria nĩ mũgendi wa ũkĩhĩtũkĩra Bwana asifiwe sana o kũrĩ rĩ Ngai arakuonera ũrĩ o kũu ndũkanaigue thĩna na ndũkanaigue ruo ũngĩkorwo nĩ ũramenya nĩ ũtiragĩrĩra nĩ ũnyitagĩrĩra ũnabii wa Ngai Bwana asifiwe sana na ndimenyaga nĩkĩ gĩatũmaga ndwarwo kũrĩ andũ acio me ICU andũ arĩa twambĩrĩirie mũndũ ũrĩa twambĩrĩirie nake kanitha ũrĩa wathambagia kanitha kũbanga itĩ kũrĩa Zimmerman etagwo Charity na nĩnjũĩ mĩtambo-inĩ ndagagũka mĩtambo-inĩ onake arĩ wa ICU onake athinĩkanĩtio no nyina arĩ mũikamba Bwana asifiwe sana rĩu ndĩ kũu ngĩhoya nĩ ndanogaga mũno kanitha-inĩ tondũ nĩ ndĩhura itĩ na niĩ ndĩthambia na niĩ ndĩrĩkĩruta wĩra ũcio na ũhoro ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ ngĩra Ngai tondũ nĩ hĩndĩ ndĩrambĩrĩria rĩ he mũndũ itekũrĩha aruta wĩra ũrĩkũ tona mbeca cia kũrĩha gũti ũyũ mwathani ndathakagwo nake ngũtũmwo Kenyatta ĩrĩkũ atĩ kũu nĩ kuo andũ Bwana asifiwe sana ngĩhũrĩra Paulo Njoroge mĩrigo thĩ ngĩmwĩra niĩ nderwo atĩ mũndũ ũrĩa
tugutungata nake guku ri thambagia guku ri thibitarĩ. Njoroge akĩnjĩra atĩrĩ ĩka ũguo Ngai akwĩra ĩ no niĩ ndĩ handũ ngathiĩ ndĩ handũ njĩtĩtwo ngahunjie. Bwana asifiwe sana. Na agĩgĩthiĩ na ngĩmũhoera agĩthiĩ na akĩhũrĩra thimũ akĩnjũria mũrũithe, akĩnjĩra mũrũithe witũ ndakinya Kĩrĩnyaga. Ngĩmwĩra niĩ ndĩ haha Kenyatta nĩ hĩndĩ ndakinya, na rĩu Kenyatta kũrĩa wathire wagĩra mũndũ wa wĩra wa gũtungata kanitha-inĩ kĩgongona-inĩ no ya ICU. Ũcio nake ageretwo ngero nĩ aciari mendete indo ciake. Ngĩgĩthiĩ we he karũgano ngĩkĩaria mũno, ngĩthiĩ ngĩkora Charity wako, ngĩmũria Charity kũhana atĩa, gũtirĩ na ũru. Mamwe wakĩũria atĩ kawe wĩ ngoma we, mũndũ ũtarĩtie thikũ 14 ũcoke ũmũrie kũhana atĩa na ũramwĩta rĩtwa rĩake na agakwĩra gũtirĩ na ũru. We no ũrũgamĩrĩre hau? Bwana asifiwe sana. Nĩwona ona rĩrĩa wĩ hatĩka-inĩ Ngai akũĩ na marĩtwa maku. Nĩwona ona rĩrĩa wĩ mbara-inĩ nditũ Ngai akũĩ na marĩtwa maku. Ngĩmwĩra ũkĩra tondũ Ngai anjĩra nĩwe tũrathiĩ gũtungata nawe kwa mĩeri 7, na nĩ harĩa mĩeri 7 yathirĩire akĩhona piũ naguo kanitha ndwagĩaga gĩko. Mĩeri 7 ĩgĩthira nĩguo tuokire haha kĩwanja-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngai atwaranaga na wĩra wake, na wakorwo wĩ mũnabii arĩa mateithagĩrĩria wĩra wa Ngai, Ngai egũtwarana nawe ona rĩrĩa wĩ toro, ona rĩrĩa wĩ hatĩka-inĩ. Ũyũ Ngai ndegũtiga. Na ndũgecirie atĩ Ngai ndakũĩ, tondũ korwo Ngai ndakũĩ ndingĩheo rĩtwa rĩaku. Mwathani arogocwo. Ũguo gũtiramakania marũa marĩa mandĩkĩtwo atĩa, gũtiramakania riboti iria iheanĩtwo atĩa, ta atĩ kwĩ Ngai matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Maandĩko ma Ezra 5 mũraini wa 13 ndĩrenda gũgũcokerera. No rĩrĩ, mwaka wa mbere ũrĩa Kurusu mũthamaki wa Babylon akorirwo athamakĩte rĩ, Kurusu ũcio mũthamaki nĩ athanire akiuga atĩa? Ũguo nĩ aheanĩte rwa nyũmba ya Ngai gwĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ akuohorete na nĩ aheanĩte rũtha ũkorwo ũkĩmũtungata. Tungata Ngai. Ngai nĩ aheanĩte rũtha ũkorwo ũkĩrutithia kĩheo gĩake wĩra kĩrĩa kĩrĩte thĩinĩ waku. Ngai nĩ aheanĩte rũtha ũtungata ũcio waku ũthereme na ũthiĩ na mbere. Ona ingĩgeria kũũhingĩrĩria no wĩra. Tungatai athuri, tungatai atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi, tondũ rũtha nĩ rũheane. Akai ngoro cia andũ, akai meciria ma andũ, na mwake arĩa mathinĩkanĩtio mũmatirĩrĩre na mũmere nĩ kuoyanagwo. Atĩ nĩ gwĩkaga atĩa? Atĩ nĩ gwĩkaga atĩa? Ona wakora mũndũ ũhotometio nĩ mathĩna kana nĩ maruo, mwĩre pole. Ngai nĩ akũĩ na rĩtwa rĩake. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ ĩmwe anga ũmũthĩ tarĩ story iroka, no ti story nĩ ũtungata. Ndatũmirwo nĩ Ngai ndĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Zimmerman, ngĩtũmwo haha Luda Estate o hau Evergreen, na ngĩheo gate number. Mũthenya wa mbere ngĩaga gũthiĩ, ngĩhũthĩrĩria ngiuga ndirĩ na tigiti. Ngai ũyũ ndarĩ thĩna akenyumĩrĩra o rĩngĩ, ndagũtũma kwĩ mũndũ ng'ania ũthiĩ ũmwĩre atige kwĩyũraga. Na mũndũ ũcio eyũraga nĩwe ngoria. Nĩ ndeciragia Ngai nĩ mũndũ tũngĩthaka nake. Mwathani arogocwo. Kama onawe ũkĩũĩ ndirĩ na tigiti nĩ ngathirũ. Ona tigiti ndũkuoneka, ndũngĩoneka. Bwana asifiwe sana. Ũtukũ ũrĩa ndathire nĩ mbara kwagĩire. Tũgĩkĩrwo ũrĩa twarũire na mũnyũmbi, ngĩmwĩra ndetĩkĩra gũthiĩ na ngakinya tene. Mũthenya ũcio ndathiaga nĩguo warĩ wa mũico wa mũthuri ũcio
akuite kamucinga gake agakua tutawa twake agagukua ni kwiratha eite na tutawa turia gwithi kunywa. Mundu uria nderire ni my sister etagwo Mwihaki, ngimwira hoera na unyitirire tondi handu ndathie na ndathie bara ndito muno nyitirira na hindi ĩyo nake akoretwo ahonokai ni ndamuheaga Bible verses no ndonete ena hinya muiganu wa kunyitirira. Bwana asifiwe sana. Na kwĩ hĩndĩ tũraragia nake ũhoro ũcio akauga ũtungata nĩ ũkiuma kũraihu na Ngai amũrathime arĩ bũrũri wa Botswana tondũ nĩkuo arakĩhunjia thaa ici. Nĩ ndoimire tondũ ndaikaraga harĩa ũguo Zimmerman kanyũmba ke hau getagwo Zebra. Ngĩambatĩra hau nĩgetha nginye Roysambu rĩ, ngĩkora ngari ĩgũitĩte makorobia marĩa ĩgũkuĩte mothe bara. Atĩ ngari ĩgũkuĩte kĩ? Na nĩ bara ya hĩndĩ ĩyo barabara icio itiarĩ njake, nĩ barabara ya rami na mbathi ĩna kĩ. Rĩu rĩ ĩrathiĩ ĩitĩte makorobia nacio mbathi icio ciĩranĩte nĩ hĩndĩ reke ngwĩre ndagiani na makorobia macio tondũ akinyagwo rĩgaikio kegita. Ndegitire makorobia ta 5 mathimĩte ha haiyai Mwathani arogocwo. Watũmwo thiaga o hĩndĩ ĩyo tondũ na tiga nĩ Ngai ona ningĩarekanirio ha ũngĩarekanirio hau. Ndoimĩra bara ngĩthiĩ stage ngĩtũngana na mũthuri mũrata wakwa thiaga na tua wa gwitũ mũciĩ akĩnyona akĩnjũria haiya nĩkĩ ũreka mũndũ ndoimĩra kĩ ingĩra haha tũgĩthiĩ ngĩmwĩra ũkũnjiga mũthaiga agĩkĩnjiga mũthaiga na tondũ no wakino wakwa ngĩmũria wewe wĩna kĩndũ no ndierĩtwo thiĩ ngĩhoya anabii tũgũagĩra kũndũ kũingĩ mũno no ti kwenda ndũĩ tũrĩ andũ. Mwathani arogocwo. No ndakĩheire kĩndũ tondũ nake aharĩte ona kũngĩra tondũ we ndarĩ na Ngai arĩ mũrĩu hanini no niĩ ndarĩ cũba ũguo niĩ ndarĩ mũtongu kũmũkĩ. Ngĩkĩra ningĩ mwena wa Kiambu na ndirĩ ona 10 na ndirĩ ona ciringi. Bwana asifiwe sana. Ngĩkinya stage ya Kiambu harĩa Mũthaiga agĩũka mũthuri wa gwitũ, we mũtungatĩri wathiĩ kũ? Ngĩkĩmwĩra ndenda gũkinya haha Runda. Agĩtheka akĩnjũria kaĩ we ũĩ Runda? Ngĩmwĩra nĩ ngũmenya ũmũthĩ. Akĩngua na akĩnjiga o gate-inĩ ya Runda hau Evergreen. Ngĩkĩambia kũingĩra ngĩrora gate ya mbere ngĩrwo mũndũ ũcio kuma na ngari ĩna kara fulani na mũndũ ũcio ũmwarĩrie kahora. Mũtumia wake arĩ mũthaithi Ngai mũno, intercessors arĩa ũiguaga akĩarĩrio nĩ Ngai ũtukũ akĩrwo nĩ ngũtũma mũndũ oke aokoe mũthuri ũyũ na mũhoere ũhonokio. Bwana asifiwe sana. Ngĩhĩtũka ũguo rĩa mbere ngĩona gate-inĩ ĩno Ngai araragia ũhoro wa namba 3 na nĩyo ĩno. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ Ngai erire Jeremia andĩke maũndũ marĩa mothe anamwarĩria igũrũ rĩamo na mandĩkagwo hena gĩtũmi kĩa Ngai. Ndagĩka nyinyi rĩ ngĩona ngari ya gate ya hingũrwo ngĩrora rĩ ngĩona ngari no karĩrĩa ngũhetwo rĩu ũkĩmenya ndũngĩkĩingĩra kwene. Akĩcomoka rĩ ngĩmwĩra excuse me, akĩnjĩra gũtirĩ wĩra tondũ ndahanaga Samba Boy. Wĩra wa Samba Boy ndĩraheanire ira. Kĩrora ngĩona nĩ manga ngũkĩte kũria wĩra wa Samba Boy. Shaitani nĩ mũru waigua gĩtwo gathuri-inĩ ũndũ ũcio ngĩona naniĩ tarĩ wĩra ngũthiĩte gwĩka atĩa. Kandere yatheragia kũu rũgiri rũu agĩtwo ũka ĩra ũyũ gũtirĩ wĩra kana mũtware na kũrĩa. Ngĩmwĩra ti wĩra ndoka gwetha. Roho wa Ngai akĩharũrũka na ko ndaharũrũkire na rua rĩ ona nĩ ingĩoinire tarĩ wĩra ngũthiĩte gwĩka. We ũkĩandĩkĩtwo Runda no ũrege ona wĩra wa kũhura iratũ no tiguo gũtũmĩtwo geke atĩa, tiguo gũtũmĩtwo karute.
gutire wira na uke rucio na ngimwira ti uguo riu muthe roho wa Ngai akigia iguru riakwa nigetha ndigatorio ni gathuri kau kaundu kau ni kanjakire muno ndiciragia ni gathuri na ndiciragia ni gekiraga thuti nyonire umuthe na ndikonire na thuti Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩmwĩra ndũmĩtwo kũrĩ we nĩ Ngai. Ndawa icio ukuĩte wanyua ndũgũkua. Mũkwa ũcio ukuĩte wa gũthiĩ kwĩita wathiĩ kwĩita ndũgũkua. Ona weratha ndwĩthira. Etire mũtumia wake rĩtwa rĩa Gĩthũngũ. Reke tũkiuge etagwo atĩrĩrĩ, Lucy. We Lucy, nĩngũkanĩtie ũgũrũki wa honoki aya ũka. Na mũtumia nĩ ekũnyuo rũhĩ hau nĩ gathuri karĩa kaingĩre thĩinĩ wa mũthuri. Akĩmwĩra ithe wa ng'ania, niĩ mũndũ ũyũ ndimũĩ. Ona ndirĩ ndam. Aya nĩ arĩa mokaga gũkũ mahoya rĩrĩa itarĩ kuo. Agĩthiĩ kũnyuo rwa kerĩ ngĩmwĩra excuse me. Ndĩrenda gũkũhoera ũhonoke. Tondũ ihinda rĩaku rĩa kũhonokio nĩ iki. Thĩna ũcio ũratũma wĩite Ngai witũ nĩ aũthengetie. Thĩna ũcio ũratũma wĩyũrage Ngai witũ nĩ agũthengeirie. Bwana asifiwe sana. Na ngũkanĩtio na wathiĩ kwĩita ndũgũkua. Akiona ngane serious. Akĩnjũria atĩrĩ na matharaũ, Ngai akwĩrĩte atĩ ũngĩ wakwa ngĩmwĩra tũingĩre harĩa ngũhe ũhoro tũikarĩte thĩ. Bwana asifiwe sana. Ruo rũrĩa agereirio thĩinĩ waruo nĩ ũmwe wa arĩa wanacirĩrĩrwo nĩ marũya hakuhĩ mothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya akĩgeria kũninwo na gũtunywo indo ciake. Ngai akĩamba akĩmũhonokia. Ndikũgweta rũya ũcio warĩ wa Mĩrũ marĩtwa no nĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ, ũyũ ũrakũnyarira rĩ nginya gĩtĩ kĩu kĩa MP nĩ ndamũthengia. Rĩu thĩna warĩ haha. Nĩ wakĩmenya mũndũ wĩna thĩna ona tũmagũrũ ũrĩa tũgĩkoragwo na thĩna waruta tũratũ. Ndiũĩ kana nĩ mwana ekora hatĩka-inĩ ĩyo. Nĩ kũrĩ tũthĩna ta tũu tũkangaga na ti kwenda kwa mũndũ to rĩngĩ thabuni ũrethamba na gacũgũ na no karanunga akanjĩra na ũrĩa mũndũ wa Ngai. Ngamwĩra ndĩrĩ mũndũ wa Ngai no gũkũra tũrakũra. Ngĩmwĩra aturie maru ndĩmũhoere ahonoke na nona araturia maruha. Nĩ ũraringithania thamaki wa Runda na wa Zimmerman ũkĩhoyanĩra. No tondũ nĩ Ngai wathanire no nginya wĩke atĩa. Na no nginya Ngai ũyũ wathĩke ndũkananyarare mũndũ na ndũkanaire mũndũ. Ngĩhoera mũthuri ũcio na akĩhonoka na cira wake wathirĩire hau. Rũgano rwake rũru rwathirĩire hau. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra thutha wa thikũ cigana ũna nĩ ngũka tũthiĩ nawe igoti-inĩ rĩa Kenya rĩu ũcirithagĩrio na tũgathiĩ tene. Ndarĩkirie kũmenya nĩ ithuĩ Akristiano tũkomaga. Arogi marokaga igoti-inĩ tene kũroga nĩ tondũ wa andũ ao. Niĩ ndaingĩra nĩ ndetigagĩra, ndaingĩrire kuona maguta. Ngĩhutia gĩtĩ kĩa prosecutor, ngĩhutia gĩtĩ kĩa jaji ũrĩa ũroka gũikarĩra cira wa mũthuri ũcio na ngĩanoiti igoti rĩothe. Ngĩmwĩra nĩ ndarĩ anoint na nĩ ndathiĩ tiga kũmaka. We rũĩ ũcio wa mbere ambire kũpanic nĩ gũkora atarĩ wĩra. Mwathani arogocwo. Rũgano rũu rũngĩ ingĩrwaria tondũ rũkoragwo ngathĩti-inĩ na kũndũ kũingĩ nĩ rũkũmenyeka nĩ rwao na nĩ gũkũmenyeka nĩ ndabutithirie andũ acio wĩra. Nginya DPP wa hĩndĩ ĩyo ngĩra Ngai ũyũ ũtaracira na kĩhoto mũthengia wa wabici twĩna hinya. Mwathani arogocwo. We have power and authority. Ndũkae kũinainio nĩ ũndũ. Ndũkae gwĩtigĩra nĩ marũa maku ũrĩa mandĩke. Bwana asifiwe sana. Ona haha nĩ ũkũririkana he hĩndĩ twagwetire mũnene ũmwe wa watho akĩaria ũhoro wa kanitha. Ngĩmwĩra nĩ twamũthengia wa wabici kahora na agĩthe na Ngai agĩtigwo arĩ okay. Na ngĩmwĩra ndakaiguĩka thĩinĩ wa bũrũri ũrĩkũ nĩmo mũiguaga. Cira wake wa mũico wĩna Ngai. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ mwaka wa mbere ũrĩa Kurusu mũthamaki wa Babylon akorirwo athamakĩte rĩ, Kurusu ũcio mũthamaki nĩ athanire akiuga atĩ nyũmba ĩno ya Ngai yakwa
nĩ kũrĩ wathorekereirio igũrũ rĩa kĩheo kĩrĩa wĩna kĩo kĩrutithie wĩra. Wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai tuĩka wa kũũruta. Mwĩto ũrĩa wĩtĩtwo nĩ Ngai tuĩka wa kũũtũmĩkĩra. Mwathani arogocwo. Hinya ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai tuĩka wa kũũgocithia. Na ndũkanyarare kĩambĩrĩria gĩaku. Ũkotondoirĩre haha. Haleluya. Rũciũ ndũgatondoira. Aria mũgambo ũrĩa wĩ thĩinĩ waku wĩkĩrĩtwo nĩ Ngai. Na Ngai arotuĩka wa kũrĩkia mwako wa ũhonokio thĩinĩ waku. Ngai arotuĩka wa kũrĩkia mwako ũrĩa aragwaka. Na ũrĩkĩrĩre wega. Na ũtuĩke wa gũteithia andũ. Rũgamai na igũrũ twambe tũgoce Ngai. Nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere na hau hangĩ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Twambe tũgoce Ngai twĩnogore. Ta wĩnogore hanini. Ũmwĩre twagĩtarũrangĩrwo marũa. Riboti citũ ciothe nĩ njega. Ndũmwĩre na hinya riboti ciakwa nĩ njega niĩ. Mwĩre riboti yakwa nĩ njega. Ndigwĩtigĩra. Tondũ guoya ti ũtonga wa ũthamaki witũ. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Amen. Ta wĩnogore hanini. Wĩre Ngai nĩ thengio Mwathani. Thank you, Jesus. Nĩ thengio Ngai witũ. Thank you, Lord. Tondũ nĩ ndaigua we nĩwe ũraruta wĩra ti niĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Titi na murata utana riange akenia njũĩ rĩrĩa itamũĩ nĩahete kĩndũ gĩa kĩgoro ikamũtiga nginya ngoima thĩ. Titi na murata utana riange akenia njũĩ rĩrĩa itamũĩ nĩahete kĩndũ gĩa kĩgoro ikamũtiga nginya ngoima thĩ. Kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa ire Zakayo kwĩromeria nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Yewe nĩ anyonirie njĩra ya muoyo na kĩhero kĩmũrĩkĩra ikamũtiga nginya ngoima thĩ. Tondũ nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa ire Zakayo kwerwo meya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Ngai witũ nĩwenete ota Zakayo atĩ gwĩ kĩndũ kĩega gwĩ ciothe ũrĩa wĩnakĩo ena mũnyaka tondũ nĩaigĩirwo igai matu-inĩ. Tondũ nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa ire Zakayo kwerwo meya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Niĩ rĩu tumĩte iria iriku thĩna mathiĩte gũthira wambate na mwĩrĩ wa roho gocai Ngai witũ gocai Mwathani wa theru thĩna mathiĩte gũthira gũthiĩ twambate na mwĩrĩ wa roho. Ũyũ tũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani
Uri na kana kano twaria Ngai no rigotagwo Osai Ngai witũ Osai Mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ waro Acokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩgatũũre na wendo wĩingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra Muri ngwatanĩro na mũkĩria gĩatuĩka ikĩonereria rĩa Mwathani Jesũ amũruta mĩĩrĩ ĩtuĩke igongona Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩgatũũre enda ũingĩ kũgwatanĩra andũ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra nĩguo Ngai witũ Iraeria akuwe okinya atĩgothoke ũrĩa nĩarĩirie ngoro-inĩ yaku gũcoka kwa Mwathani mũremi ũyũ Imwĩrire thamaki wa igũrũ ũkuĩrĩirie wandũrani wanyu nĩ ndimũ mĩrango ya igũrũ nĩ mĩige Awale metekagia mwane guayo Yogane ike baba twatole kuo Imwĩrire thamaki wa igũrũ nĩkuĩrĩirie tondũ ũremi wanyu nĩ ndimũ ĩraka ya igũrũ nĩ mĩige Tondũ ũremi wanyu nĩ ndimũ ĩraka ya igũrũ nĩ mĩige Haleluya inagĩra Ngai wakwa inagĩra Ngai wakwa ĩthĩ matukũ makwa mothe Haleluya ndĩhota Ngai wakwa ndĩhota Ngai wakwa ĩthĩ matukũ makwa mothe Haleluya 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 matukũ makwa mothe Aya ya wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu Haleluya kwambararia Ngai wakwa kwambararia Ngai wakwa matukũ makwa mothe Haleluya kwambararia Ngai wakwa
makwa mothe. Haleluya, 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 matukũ makwa mothe. Nĩguo Ngai witũ we wĩ mũnene. Haleluya, ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, nĩ matukũ makwa mothe. Haleluya, ndĩ mũthuri ndĩmũinĩre, ndĩ mũthuri ndĩmũinĩre, matukũ makwa mothe. Haleluya, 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 matukũ makwa mothe. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Oh. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Eni mbere andũ rĩcia wetia thĩno nĩguo tiwe wega na ũtugi waku ũrĩa nginyĩria rwaku ndakũhota nĩ tondũ ũrĩ mwega. Eni mbere andũ rĩcia wetia thĩno nĩguo tiwe wega na ũtugi waku ũrĩa nginyĩria rwaku ndakũhota nĩ tondũ ũrĩ mwega. Nĩguo Ngai witũ ibura ĩmwe kĩambata tũrekere maitũ ĩmũrathima nĩ tondũ ũrĩ mwega. Ĩtia na ruo rĩingĩ ngorona maithori ma mwĩrĩ erio kĩnyũrũri kĩa mũiru ebenino ĩmũrathima nĩ tondũ ũrĩ mwega. Ũine ũthirie ngoro yakwa ĩndĩretereire ĩra andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ ĩnakũgeta nĩ tondũ ũrĩ mwega. Yesu nĩ ũthirie ngoro yakwa ĩndĩretereire ĩra andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ ĩnakũgeta nĩ tondũ ũrĩ mwega. Yesu nĩ ũthirie ngoro yakwa ĩndĩretereire ĩra andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ ĩnakũgeta nĩ tondũ ũrĩ mwega. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Chezea Yesu sasa kanisa. Ai. Nĩguo Ngai witũ ĩmĩete-inĩ yake theru hĩndĩ yothe twaũke umĩte ũthingu ta nguo. Ĩmĩete-inĩ yake theru hĩndĩ yothe twaũke umĩte ũthingu ta nguo. Yedilingame ndwanaiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩguo Ngai witũ tuĩke mũthigiri wake ingĩnyitio Roma ta njũgũma ya ũthamaki. Niĩ nĩingameme ndũnaiga rĩrĩa
Sayuni, kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Gĩthiaga-inĩ karia kwa ngoma, kĩana ndĩnyarirĩko, kũu nĩ kũigacemania. Gĩthiĩ-inĩ ikamemetwo nĩ iga, ĩrĩa rĩaigirwo Sayuni, kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Haleluya. Nĩ Ngai witũ tũragoca, twĩ gũkũ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church. Gĩthiaga-inĩ karia kwa ngoma, kĩana kĩnyarirĩko, kũu nĩ kũigacemania. Gĩthiĩ athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti, na rũhiũ rumĩte kanua, rwakana etakĩmũrĩ. Gĩthũi-inĩ ikamemetwo na iga, ĩrĩa rĩaigirwo Sayuni, kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Gĩthũi-inĩ kĩaĩka mũtongoria, gĩatĩkĩrwo gĩa muoyo, na njara wathiĩ kwa ngoma. Gĩthiĩ-inĩ ikamemetwo na iga, ĩrĩa rĩaigirwo Sayuni, kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Haleluya, haleluya. Yesu nĩguo Ngai witũ. Yemine mwega uria mwe ariange mana emoru ariange maragia enoto koimare koinoka matuine bababa yemine mwega uria mwe ariange Enoto koimare koinoka matuine bababa. Aiya. Evi otire na epo anare kwake otire yotoro anayo yotoro anayo nekiade lirae yotoria. Haleluya. Evi otire na epo toro anayo nekiage lirae yotoria. Ndaria utugi waku iguru ria ndungata ici, ndaria wihokeku waku iguru ria utungata uyu. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ gũtũtarũrangira marũa marĩa mandĩkĩtwo maitũ moru. Nĩ thengio Mwathani nĩ gũtũruta kũrĩa tuoheirwo. Nĩ thengio nĩ gũtũtigithũkania na kĩrĩma gĩkĩ kĩninani. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga nĩ thengio Ngai. Twoiga nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ thengio Ngai mwene ũhoti. Nĩ thengio Ngai mwene thayũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra.
twakwambararia muno mũrĩithi ũrĩ hinya, twakwambararia muno mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Nĩ thengio nĩ tondũ riboti citũ nĩ neane atĩ tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, tũrĩ ũthĩnjĩri-inĩ waku, tũrĩ roho-inĩ waku wa ũnabii. Gitĩra wĩra ũyũ Mwathani, rĩithia wĩra ũyũ Ngai, gitĩra athuri aya Mwathani, gitĩra atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũgitĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, tũgitĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Eheria mwĩtĩo thĩiniĩ witũ, eheria ũmũndũ thĩiniĩ witũ, tũhande mbeũ njega ya gũgũtungata, tũtoranĩrie mbara ciothe mũrĩithi ũrĩ tha. Wĩhokeku waku reke wonekane, we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga. Thũ nĩ ikũrakara na nĩ ikũrarakwo, nĩkĩo iroria cionea atĩ acio nĩ ao. Nĩ ithuĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, riboti nĩ kuga nĩ ithuĩ arĩa ũthurĩte na ũkamũra, nĩ ithuĩ arĩa wĩtĩte, nĩ ithuĩ arĩa ũrekereirie na ũkarekereria hinya wa Roho Mũtheru, nĩ ithuĩ arĩa ũitĩrĩirie maguta maku, nĩ ithuĩ arĩa ũhete wĩra wa gwaka ngoro cia andũ ona meciria ma andũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga nĩ ithuĩ Ngai, twoiga nĩ ithuĩ Mwathani, twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku. Afarisai makĩũria nĩ ao, thũ ikĩũria nĩ ao, twoiga nĩ ithuĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku. We ũtũĩ na marĩtwa maitũ, nĩ twakwambararia mũno, nĩ twakũgoca mũno. Mũrungu ũrĩ hinya, Mũrungu ũrĩ ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno. Thũ ikĩũria cio nĩ ao, nĩ ithuĩ Mwathani, tũrũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, nĩgetha tũthaũkangie, tũtharũrũkanie mĩbango yothe ya ndamathia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ithuĩ ũthurĩte na ũkamũra, nĩ niĩ ũthurĩte na ũkamũra, nĩ niĩ wamũrĩte na ũgaitĩrĩria maguta, nĩ niĩ ũrekereirie ũhonokio waku. Reke ngenere ũhonokio ũyũ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe, nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Rũtha nĩ rũheane nĩ mũthamaki kũrũcu rwa gwaka nyũmba yaku. Jesũ mũrĩithi mwega nĩwe ũtũhete rũtha rwa kwanĩrĩra na kuga wĩ Ngai, rwa kwanĩrĩra na kuga wĩ mũthamaki. Nĩwe ũtwĩtĩkĩrĩtie tũhunjie ũhoro wa ngoga yaku, tũhunjie ũhoro wa mwaka wa Ngai ũrĩa ũkirie kũguũranĩrio. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ thengio Ngai, ũhora andũ aya kũrĩa mohetwo, arĩa maranyamarĩka manyamarũre mũrĩithi mwega, arĩa indo ciao inyitĩtwo mĩgwate, maririkane Ngai. Tũrĩhĩre mathirĩ Mũrungu ũrĩ tha, tũrĩhĩre bills citũ Mũrungu ũrĩ tha, twarana hamwe na ithuĩ biacara-inĩ citũ. Ndarekereria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra manyu, ndarekereria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara cianyu, ndarekereria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko manyu. Jehova Ngai arwetĩkĩra kũrathima wĩra wa moko manyu. Mũrotũgĩrio nĩ Ngai ũyũ ũtacenjagia, mũrotũgĩrio nĩ Ngai ũyũ ũtagarũrũkaga. Jehova aromũtigithũkania na ũũru wothe, aromũtigithũkania na mbara ciothe cia mũhuro wa riũa. Ndamwathĩrĩria gĩkeno kĩa ũhonokio, ndamwathĩrĩria ũtorania mwerũ, ndathĩrĩria iheo cianyu hinya, nĩgetha mũhote kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ Mwathani, mũhote kũhunjia mũno ũhoro wa Ngai ũyũ witũ. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nyita igongona rĩaku rĩa ngatho na guoko gwaku kuorĩo, ũnyite igongona rĩaku rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho na guoko gwaku kuorĩo. Na igongona ũngĩkorwo wĩ narĩo o rĩothe ũrĩthagathage, ũrĩikie ithandũkũ-inĩ rĩa sacrifice. Ngai tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, ithuĩ nĩ ũtũrathimaga na maũndũ manene, no ithuĩ Mwathani tũtiĩhokekaga nyũmba-inĩ yaku. Nĩ ũtũrathimaga na indo nyingĩ, no nĩ tũiguaga hinya kũruta magongona ma gũgũtĩithia ona ma gũkũgocithia. Ũranjarĩirie na mũgambo mũnene ũranjĩra thĩ no magongona mayo ĩraruta, no andũ aku no indo ciao manyitĩte. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa igongona rĩrĩ rĩrarutwo nĩ andũ aku,
ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa moko maya metĩkĩra gũtambũrũka, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa magũrũ maya merehe kĩgongona-inĩ gĩaku, arĩa marahotha thimũ-inĩ na arĩa mararuta magongona mao thimũ-inĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao, arĩa marĩ paybill namba-inĩ ndaria kĩrathimo kĩa Ngai, arĩa marahũthĩra akaunti namba ya kanitha ndaria kĩrathimo kĩa Ngai, wega na ũtugi waku reke ũtũigane, na nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri ya kĩrĩma kĩninani, teithia andũ aku kwarahũka na kwĩrutanĩria mũno, nĩgetha ũmerathimĩre maũndũ mao, nĩgetha ũmaririkanĩre maũndũ mao, na nĩgetha ũtwarane hamwe nao. We Ngai wa igũrũ reke andũ aya makũririkane, reke moime ũru-inĩ, reke moime ũgwati-inĩ, reke moime mathĩna-inĩ, nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku. Tũiga wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe, na wĩ Ngai igũrũ rĩa wĩra waku ũrĩa ũtũhete, wĩ Ngai igũrũ rĩa wĩhokeku waku, wĩ Ngai igũrũ rĩa wĩra waku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Rathima wĩra wa moko ma andũ aku Mwathani, makĩruta magongona ma ngatho, makĩruta magongona maku, makĩruta magongona mao mamũkĩre, matigithũkanie na kĩrĩma gĩkĩ kĩninani. O ũrĩa mũndũ atariĩ, hinya waku reke wonekane, o ũrĩa mũndũ ahana, ũtorania waku reke wonekane. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko ma andũ aku, maririkane Ngai, matoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, Bwana asifiwe sana. Kai mwakĩnoga na mwagĩikara thĩ. Roho nĩ oigaga mũno mũno matukũ marĩa maroka andũ amwe magatigana na ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai, makaigua maro marĩa mahenanagia na morutani ma ndaimona, nĩ tondũ wa hinga wa andũ arĩa maragia mathara namo meciria magoro ciao, acio othe matũire marĩa iũta macinĩtwo na kĩgera kĩrĩa kĩhiũ mũno makĩria. Woi mathani marĩa Jehova aheire Musa, na mathani marĩa Jesũ aheire atũmwo, metagwo muoyo. Woi tungatĩrai, Jesũ nĩerire Saitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩgĩtũragia mũndũ muoyo. Nĩra nĩoigaga mũno matukũ marĩa magoka andũ amwe magatigana na ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai, makaigua maro marĩa mahenanagia na morutani ma ndaimona. Woi tondũ wa hinga wa andũ arĩa maragia eni mathara namo meciria magoro ciao, acio eni rĩu matũire marĩa iũta macinĩtwo na kĩgera kĩrĩa kĩhiũ mũno makĩria. Woi acio nĩo makanagia andũ a thĩ yothe ũhiki wa kĩgongona kĩrĩa gĩtheru, na makera ĩni andũ a thĩ yothe marege mathani marĩa Ngai aheire andũ, andũ arĩa atheru kĩrĩma-inĩ. Woi mathani marĩa Jehova aheire Musa, na mathani marĩa Jesũ aheire atũmwo, namo metagwo muoyo. Na inyuĩ tungatĩrai, woi Jesũ nĩerire Saitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩgĩtũragia mũndũ muoyo. Woi tondũ wa hinga wa andũ arĩa maragia eni mathara namo meciria magoro ciao,
acio othe ni rĩu matũire arĩa iũta macinĩtwo na kĩgera kĩrĩa kĩhiũ mũno makĩria oi mathani marĩa Jehova aheire Musa na mathani marĩa Jesũ aheire atũmwo etagwo muoya na inyuĩ tungatĩrai Jesũ nĩerire Saitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩgĩtũragia mũndũ muoya oi mathani marĩa Jehova aheire Musa na mathani marĩa Jesũ aheire atũmwo metagwo muoya na inyuĩ tungatĩrai Jesũ nĩerire Saitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩgĩtũragia mũndũ muoyo nĩ mathani marĩa Jehova aheire Musa ni na mathani marĩa Jesũ aheire atũmwo etagwo muoya oi tungatĩrai Jesũ nĩerire Saitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩgĩtũragia mũndũ muoyo ni tondũ wa inga wa andu arĩa maragia oi mathana namo meciria magoro ciao acio othe rĩu matũire arĩa iũta macinĩtwo na kĩgera kĩrĩa kĩhiũ mũno makĩria ũira nĩ oigaga mũno matukũ ĩni marĩa magoka andũ amwe magatigana na ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai makaigua maro marĩa mahenanagia na morutani ma ndaimono ĩni mathani marĩa Jehova aheire Musa ĩni na mathani marĩa Jesũ aheire atũmwo metagwo muoya na inyuĩ tungatĩrai Jesũ nĩerire Saitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩgĩtũragia mũndũ muoyo ĩni tondũ wa inga wa andu arĩa maragia oi mathana namo meciria magoro ciao acio othe ĩni rĩu matũire arĩa iũta macinĩtwo na kĩgera kĩrĩa kĩhiũ mũno makĩria oi mathani marĩa Jehova aheire Musa ĩni na mathani marĩa Jesũ aheire atũmwo metagwo muoya na inyuĩ tungatĩrai ĩni Jesũ nĩerire Saitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩgĩtũragia mũndũ muoyo oi mathani marĩa Jehova aheire Musa ĩni na mathani marĩa Jesũ aheire atũmwo metagwo muoya na inyuĩ tungatĩrai Jesũ nĩerire Saitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩgĩtũragia mũndũ muoyo nĩgĩtũragia mũndũ muoyo. Amen. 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 Bwana asifiwe sana. Amen. Tũtigĩikare thĩ tũthiĩ na mbere. Kana nĩtwarĩkia? Nĩtũrĩkĩtie ibuku ritũ. Kana nĩmũnogire? He handũ mũgũthiaga? Andũ matarĩ na handũ marathiĩ mangenagia tondũ nĩmaikarangaga. Ngwĩraga gũkũ ũngĩũka wĩna ihenya andũ gatindio kiuga he andũ gũthiaga wauma wĩke atĩa ũthiĩ tondũ rĩu ndũgatũgie ithuĩ na thabarĩ ciaku na itatĩ ciaku ithuĩ tũkire kũmathia kĩ alafu ona tũima no tũikarangaga harĩa nja ta rĩu ũkoraga Kariuki aroima gũkũ thinacara ũkarigwo nekugaga oima na ihenya rĩake mena irũngo harĩa makĩng'ung'uana. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũtikoragwo na ihe nĩtũikare gũkũ nginya hwaĩ na nĩtũkũgĩa na ũndũ ũngĩ nĩtũrĩgeragia kũrora kana ona capa no tũrĩage kũ andũ makainũka mahonie. Bwana kwĩ mũthenya tũrĩruga capa
Gũkũ ngũkũ na mũcere iria ciĩranagĩrwo nĩ ateti. Bwana asifiwe sana. Ngũkũ na kĩ? Na arĩa meranagĩra ngũkũ na mũcere nĩ mũrona ũrĩa mateng'ere. Nĩ haku ndũkeragĩre andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Rĩu mũndũ na tũmaĩ ndararega. Rĩu ti ngũkũ na kĩ? Na icio kimi we. Nĩwona ũrĩa Ibrahimu aroya wega. Mwathani arogocwo. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezra 5 na nĩ tũthomete wega na rĩu twĩ raini ya 14 kana tiguo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Anabii aya magwetaga rĩtwa rĩa Ngai matarĩ na ũndũ matigĩtie. Onawe ndũkagwete rĩtwa rĩa Ngai harĩ na ũndũ ũtigĩtie. Mũndũ gwĩtwo Hagai arĩkirie wega. Zekaria wa Ido arĩkirie wega. Ambĩrĩrie wega na ũrĩkie kĩ? Wambĩrĩrie wega na ũrĩkie? Mwathani arogocwo. Ambĩrĩrie wega na ũrĩkie wega. Tondũ kũherethio ũroiga kĩrĩkĩrĩro kĩa ndeto nĩ kĩega gũkĩra kĩ? Kĩambĩrĩria. Mwathani arogocwo. Na angĩkorwo nĩ ũkwenda kũrĩkĩrĩria wega, rutĩrwo ũira ta mũnabii ũgwĩtwo Hagai na Zekaria. Na maũndũ marĩa marutanĩte nĩ maũndũ maritũ mũno na nĩ maũndũ ma mahinda marĩa tũrĩ. Nĩ mahinda ma ithirĩro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Bwana asifiwe. Tero ũcio mũriganĩtie reke tũthiĩ na mbere. Ta mũrie tũgũkinyĩtie ha na hekugaga atĩ atatiga ikorora ibuku. Ta ndorai andũ a Ngai mũtitige kũinamĩrĩra. Tũgũkinyĩtie ha? Mũtirĩ toro. Nikĩo ndĩmwendete. Ngai amũrathime. Bwana na andũ a online ndiũĩ kana nĩ mamenya. Nĩ ngũrora. Nĩ ngũmũria inyuĩ andũ a online tũgũkinyĩte ha? Nĩ ngũrora mwacokia atĩa. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, onacio indo cia thahabu na cia betha cia nyũmba ya Ngai iria Nebukadinezaru arutire hekarũ-inĩ ĩno ĩ gũkũ Jerusalemu, ona agĩcitwara agĩciga hekarũ. Atĩ indo cia kĩ? No waigua waciruta thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai? No waciruta thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai? Na ndaraciruta nĩgetha irute wĩra mũũru, araciruta nĩgetha cigwo wega na ithondekerwo handũ hayo. No ta reke ngĩkwĩre, wona mũriũ Belizazaru oyo thamaki ici egũcirĩra mũcere na gĩtheri. Ici nĩcio arĩagĩra, anyuagĩra. Na nĩ wona ithe nĩ arĩhĩire thogora wa kũruta indo ici kũ? Nĩgetha itikanangwo. Mwathani arogocwo. Nacio ciana iria watigĩra ona ũthamaki nĩ cianangaga. Nĩho rũgano rwa Belizazaru ruokire akĩandĩkĩrwo menemene. Nĩ mũtahotaga kuga Fasini kana mugaga Fasini to mugaga menemene tekero na to ũguo tu handĩkĩtwo. Tarĩki ũrĩa handĩkĩtwo rũthigo rwandĩkirwo. Ndirakĩmenya wahota kuga Fasini. Uga atĩrĩrĩ Fasini. Waremwo kũiga nĩ Fasini kana Fasini. Bwana asifiwe sana. Na ndũkerũme kĩ? Tiga kuga menemene tekero iki. Haleluya. Thahabu icio Hagai arĩ mũira wacio. Zekaria arĩ mũira wacio. Kurusu arĩ mũira wacio. Bwana asifiwe sana. Cigĩũka moko-inĩ ma mũthamaki wa Babylon. Na cioka moko-inĩ ma mũthamaki ũyũ, nake agĩathana, tũtikinyĩte hau, akiuga nĩ ithondekerwo handũ hacio. Reke ngĩkwĩre, agĩkua, ndũĩ ndegũtũra. Ndegwĩka atĩa? Ũngĩrora thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezra, nĩrĩcokerete hanini maũndũ ma nabii arĩa manatĩithia Ngai. Nĩrĩcokerete hanini igũrũ rĩa thamaki arĩa manatĩithia Ngai. Na kaingĩ Ezra nĩ njugaga mũndũ wĩyendete
tondu andikagwo maundu maria mega mandu maundu moru ti maingi ungithoma kuma Ezra 1 nginya kurikia ngwĩciria nĩ ahonokire mendete kũgana andũ na nĩ ũtungata nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkũgana ũhonoke akwĩre na tamaka nĩguo wĩna kĩũga kĩega gĩa kũrũgama na kuga Jesũ nĩ mwathani ona to kiuga tamaka wĩna thauti ũngĩrũgama ũguo wambararie Ngai thauti ĩyo nĩ ĩkũigue ndiũĩ kana nĩ mũranyita no rũgame ũguo kwĩre na reke ngwĩre we ona ndũrabatara microphone tondu kanua gaku nĩ kanene gũkĩra ka hippopotamus ũngĩgathamia ũguo andũ othe nĩ mahono agakũgathĩ ũyũ Ezra nĩ tũgũthoma ũhoro wake mwathani erogocwo no akũgathĩrĩrie haleluya ũigue na hau ũrĩ nĩ haigane na arakũgathĩrĩria agĩkũrehage ũhonokio-inĩ mwathani erogocwo Bwana asifiwe sana mũndũ ũgwĩtwo Kurusu muthamaki wa Babuloni muthamaki munabii ũgwĩtwo Hagai na uririkane mũndũ ũgwĩtwo Zekaria wa Ido wĩra wao nĩ wahũtha wĩra wa andũ aya nĩ wahũtha zinio nĩ ranyonga nĩ wahũtha na nĩ wagĩra mũno mũno Bwana asifiwe sana tondu Kurusu nĩ aheanĩte rũtha indo nyũmba ya Ngai ĩkĩ atĩa nake muthamaki nĩ acokanĩrĩria indo cia nyũmba ya Ngai na oiga ciakĩrwo handũ hacio na iciagĩre mũno na cigwo wega mũno na imenyererwo mũno Bwana asifiwe sana maandĩko maroiga atĩrĩrĩ onacio indo cia thahabu na cia fedha cia nyũmba ya Ngai iria Nebukadnezaru arutire hekarũ-inĩ ĩno ĩgũkũ Jerusalemu ona agĩcitwara agĩciga hekarũ-inĩ ya kũrĩa indo icio rĩ Kurusu ũcio muthamaki agĩka atĩa muthamaki wakuo rĩ nĩ acirutire hekarũ-inĩ ĩyo yaku igĩkĩnengerwo mũndũ ũmwe wetagwo Sesibazaru ũrĩa atuĩte barũthi wa gũkũ no nĩ wa gũkũ Babuloni mwathani erogocwo maandĩko maroiga atĩrĩrĩ na akĩmwĩra atĩrĩ oya indo ici ũthiĩ nacio mwathani erogocwo ũgacige hekarũ-inĩ ĩrĩa ĩrĩ na wakithie nyũmba ya Ngai yakuo rĩngĩ o handũ Bwana asifiwe sana haha rĩ Ezra he handũ acokerete akoiga atĩrĩrĩ wakithie nyũmba ya Ngai kũrĩa ĩtharũkĩte wakithie nyũmba ya Ngai kũrĩa yakũkĩte Bwana asifiwe sana no indo cia kĩgongona ici cia thahabu rĩ ũciakĩre handũ hacio ũciakĩre handũ hega na indo ici gũgĩtuĩka irutwo Babuloni cigĩtwarwo thĩinĩ wa Jerusalemu mwathani erogocwo mũno Bwana asifiwe sana ndũrĩ wona kĩndũ kĩbata ta andũ arĩa mamenyagĩrĩra indo cia Ngai ta andũ arĩa mamenyagĩrĩra indo cia hekarũ ta andũ arĩa mamenyagĩrĩra ona macini ici mũndũ ũrĩa cimenyagĩrĩra akoragwo na kĩrathimo kĩnene mũno mũndũ ũrĩa cimenyagĩrĩra akoragwo nginya one na thayũ no mũndũ wa gũthũkia nĩ kũrĩ andũ me moko mahiũ mũno atĩ akĩoya microphone no nginya arĩgũithia no ndikano wanyita andũ agĩthemba kĩu arabu na akĩhiũhia iria no nginya arĩita ni mũtumia ta ũcio ndagoke gwakwa mwathani tondu niĩ gwakwa watho nĩ ũikare hau iria nginya rĩke atĩa wacuria irio nĩ thĩna nĩ kũrĩ andũ ũkoraga mũndũ ũcio no athũkie tu kĩndũ o gĩothe na ndaramaka nĩ kũrĩ moko makoragwo maiyũrĩtio mbara ya kũnũha no ngĩũraga ngirathi ya mbere na ya kerĩ ũrabatara deliverance ũrage ngirathi gĩkombe gĩciko na nĩ gĩa cuma kĩgonyoke ũkĩruga wĩna gathĩna ka moko ũbatie deliverance ona wĩ ndagĩtarĩ ta ũrĩa ũngĩthiĩ gũtheca mũndũ cindano ĩgonyoke ũrabatara deliverance tondũ wĩ mũndũ wa kũnũha cindano ĩyo ti ya kũgonywo nĩ nyama ĩno Bwana asifiwe sana nĩ kũrĩ maũndũ meho makoragwo mathĩrĩirio moko-inĩ maitũ na nĩ kũrĩ na mbara moko maitũ makoragwo mathĩrĩirio na nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo Isaia arĩtie ũhoro wa Jehova gũtambũrũkia guoko gwaku gũtarĩ kuogomu guoko kwa Ngai ti kuogomu gũtirĩ kĩndũ kũgũithagia mwathani erogocwo
Ũngĩkorwo mũndũ wa mũthemba ũcio ũnyone kando, ũke ngwĩke deliverance ya moko. Angĩkorwo nĩ ũragangaga iciko, ikombe, indo ciothe we wa gũthũkangia, wanengerwo ngari ene no nginya ũrĩgũthithia. Ũngĩkorwo mũndũ wa mũthemba ũcio kwenda deliverance ya moko, Bwana asifiwe sana, na uragaga nginya ciaku iria ũgũrĩte. Ũguo nĩ kũrĩ andũ me moko mathĩrĩirio, ti gũciarwo na ũndũ ũcio, mathĩrĩirio roho wa kĩonohu. Ngai arorathima moko manyu, ona nĩgetha matikonohe indo iria mũcarĩtie, na mũtikonohe indo cia hekarũ ya Ngai. Mwathani arogocwo. Na no ũkorwo rĩngĩ ti kũnũha, no wĩ mũici, wakora karamuta gaka haha nĩ karaiywo, wakora ta gaka haha nĩ ũraiya, nduma na mamira, no wakora gakacibu ka bishofu wao koiga kaĩ mũthĩ nĩ ndagwĩra ona niĩ kendegirie na ka mũthĩnjĩri ũgũkua no gatige ha. Hei, Bwana asifiwe sana. Indo ingĩ nĩ indo cia kũmenyererwo mũno. Mũtungatĩri ũrĩa wanderire nĩ ngenaga nĩ Ngai. Kwĩ hĩndĩ kwairwo sadaka mũno kanitha-inĩ ũcio ndakoragwo. Na rĩmwe twĩ kĩũngano tũrĩ ahunjia ta mũgwanja ũguo, twĩ kĩũngano, na ũrĩa warĩ chairman mũnene nĩ Waira wa Kamau wa haha Rũirũ, the late. Gũkĩhothwo mũno, Waira okĩte na itonga nyingĩ, no ndakwĩra bishop witũ onirio rũkũngũ nĩ tũu tũmwana, no ti othe yarĩ nene ya merĩ, hatirĩ akĩrĩ atĩa, no nao marĩ aici o gĩtoo maikagio mũhu, matiahithaga mũno. Ũgĩtuĩka he noti itaronekana nĩ ikũhothetwo, ũguo nĩkĩo ona rĩngĩ mũkĩrehe indo ndihingaga kĩ, ndarutire hau, no nginya ndore. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũrĩa wangegirie no ngĩmakia mũno nĩ mũtungatĩri ũcio wanderete, na nĩwe wanyamũrire na maguta ma mbere 1986 mweri wa 2 mweri 9. Magĩtwo makĩrwo ciana ici cianyu rĩ nĩ ciaiya mbeca. Akiuga wakwa ndangĩhutia onake. Bwana asifiwe sana. Ndangĩoya ona ciringi. Akĩũrio ũramũkanĩra nĩkĩ? Nĩ ndĩmũĩ na nĩ ndĩmũthomithĩtie. Gũgĩtuĩka tũingĩrio kĩrĩa kanyũmba kena hau ũguo tũcekwo. Akiuga reke ndĩmwĩre, ona tiga gũtinda mũkĩingĩrio ũyũ ndarĩ kĩndũ kĩa mũndũ angĩoya. Na nĩ mũtungatĩri ũrakwarĩrĩria. Mwathani arogocwo. Ndarĩ kĩndũ angĩiya. Ũndũ ũcio nĩ ũtũraga ngumo nginya gĩthũngũrio na ũmũthĩ. Atungatĩri acio othe twamũrĩtwo nao hatirĩ ũtũraga muoyo. Hatirĩ ũtũire tiga ũmwe weririre wĩ haha Gĩthũrai kĩũ akiuga niĩ nĩ nguoete, no nĩ ndacokia na mũhoere honoke moko maya matikanoe rĩngĩ. No ithuĩ tũtũrĩte harĩ atungatĩri 7. Mwathani arogocwo. No nĩ ndĩmwĩraga ũmenye ndĩ mbere yaku tondũ we nĩ woete nĩ gũcokia wacokirie. Niĩ ndioe kana tiguo andũ a Ngai. Tukĩaria tukĩririkana ndĩmũra ũririkane we nĩ woe ũkĩhera. Niĩ ndioe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arogocwo mũno. Na macekwo igĩkĩrutwo mbeca icio. Nĩ thoni ihana atĩa harĩ aciari, harĩ andũ arĩa ũratungata? Githĩ ti thoni? Mwathani arogocwo. Ũguo indo cia hekaru nĩ imenyererwo, indo cia kĩgongona nĩ imenyererwo. Mũndũ gwĩtwo Jeremia tondũ nĩ arĩtie ũhoro ũcio mena mũndũ gwĩtwo Ayubu, ona Ayubu nĩ arĩtie ũhoro ũcio atĩ andũ arĩa aganu marekagwo matũre muoyo nĩ ũndũ kĩ? Makũraga o meyonagĩra maũndũ marĩa mega, makinyagia matukũ mao o magĩtongaga magĩciaranaga, atĩ na ciana ciao ciĩ kũrĩa bara igĩtũhatũha nĩ ta ciana cia thamaki. Ndegwa ciao makoiga itihatagĩra kũgwatia, no mũthiĩ mũigĩre ngũkũ na mũndũ mwaganu yake tũrĩkie tũcui yaku ĩrĩe tũtũ, alafu we nĩwe mũhono
Bwana asifiwe sana. Ukariga kwa atiri mundu uria na niguo thaithire Ngai ri, na niguo nyambararirie Ngai ri, na niguo ndihingire kuria na kunyua ri, niki kiratuma indo ciake no iratherema. Bwana asifiwe sana. Maandiko moigite atiriri, moko ma mundu uyu ni mahunithagia tondu kirikiriro giake ni nduma-ini kundu kuriku muno. Moko maku ndukanareke mahunithie. We ni ukuona ni yaturikia tucui tuothe, ndegwa ni mori ciao ni ciaciara. Bwana asifiwe sana. No moko macio ti marathi. We ni urathimirwo muoyo wa tene na tene na ũgima wa mwĩrĩ. Matumbi maku maria makuire haria meri ni mongigurire Panado. Make rĩu na magĩtũrĩkio matumbi 10, matumbi 9 nĩ ndawa citũraga bagi-inĩ. Mwathani no mũrathime. Githĩ tiwe mũrathime? Ndũrĩ wona ũtonga mũnene ta ũgima wa mwĩrĩ. Rĩrĩa wokĩra wetha gutoguo waigua ndũrĩ handũ haratura, ĩra Ngai nĩ thengio, tondũ ũcio nĩguo ũtonga ũrĩa mũnene. Ũtonga ũrĩa ũngĩ mũnene ũngĩtũma ũmenyerere indo cia nyũmba ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgima ũcio wa mwĩrĩ na haleluya kwaga tamaa. Ũcio naguo no ũtonga ũngĩ mũnene wa thamaki wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ twarĩ nao maiyaga nginya kandi cia kompyuta. Nathĩ ũgatũngana nao agakwĩra woi njokia wĩra tu ũke ũiye rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. No warora mũndũ ũcio ũkona nĩ anyitĩtwo mĩgwate, nĩ aninĩtwo thiri wa Ngai. Indo cia Ngai ona ũngĩkora ciringi hau, tiga kuga nĩ wagwĩra. Nĩ igĩrĩrwo haha yũrĩrĩrio mwe. Mũtungatĩri ũcio anjĩrire atĩrĩrĩ, ona ũngĩgathiĩ kanitha-inĩ ũkore cindano ĩgwĩte na nĩ mbuthu, ndũkanoe ũinũkie atĩ tondũ ĩngĩhũthĩka. Tigana nayo nĩ yamwe. Kiugo kĩrĩa kĩanditũhagĩra rĩ gĩake rĩ, anjĩraga nĩ wona ona ngui ĩngĩkaingĩra na mũrango wa kanitha ndũkanambe kũmĩingata. Ndũkanae gwĩka atĩa? Kũmĩingata. Ndũkanaingate, ndũkanathinĩkanie kĩndũ o gĩothe gĩgoka thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na ũndũ ũcio nĩ ndekĩrire ũira rĩrĩa twambĩrĩirie gũkũ gũtarĩ kũirige. Kwĩ mbũri yatũraga gũkũ ĩthiũrũrũkaga. Andũ a gũkũ nĩ arogi, no ti othe. Arĩa marĩ kĩgongona-inĩ gũkũ ti arogi, nĩ ahonoku. Mũthenya ũmwe nĩ ndokire na ngari itekũmĩona, ngĩmĩranga kũgũrũ. Nĩ mbũri waranga kũgũrũ, na kũgũrũ kwa mbũri no ngaũkĩre mĩcumarĩ, na ndamĩranga na kũgũrũ kwa mbere nginya gwa thutha gũkiuma mĩrukĩ. Ngĩrigwo atĩrĩ, na ndamĩkinya na kũgũrũ kwa mbere rĩ, gwa thutha nĩkĩ kuorio? Kwa mbere nĩ gwatũrĩka, gwa thutha nĩ gwatũrĩka, na ndiarĩ na spare. Menyerera mũno ndũkanaigĩrwo mũtego o wothe kana kĩgeranio gĩothe wage gũkĩhĩtũka wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mwene agĩũka, nĩ okire akĩnjĩra rĩu rĩ, tondũ nĩ kwageretie gwethwo njĩra ĩrĩa mbeca cia kĩgongona gĩkĩ ingĩnyitwo. Ndĩrakũhe ũira ũrĩa wĩho. Rĩu nĩ wakinyanga mbũri, tũgũthiĩ gwa cibũ ũrĩhe. Ngĩmũria mbũri nĩ ndaranga, na tiga gwa cibũ, ona kwa ndithi twathiĩ ndikũrĩha tondũ haha hatirĩ zero grazing wakĩte. Mbeca ciakwa ndũkũhutia kĩnya wĩhĩire kũng'athia mbũri ĩno nĩ ũkũrĩha. Ona mũthĩ ndarĩ agĩra mbeca cia kũrĩhwo kĩ, tondũ nĩ ũrakũrana kĩgeranio kĩrĩa kĩaigwo mbere yaku. Indo cia Ngai nĩ ciethagĩrwo njĩra, na indo ciaku ũguo noguo ciethagĩrwo njĩra. Ngai witũ arocigitĩra. Nawe ũgitĩre kĩndũ gĩothe kĩa hekarũ, nĩgetha Ngai nake amenyerere indo ciaku. Ngai agitĩre indo ciaku. Mwathani arogocwo. Andũ aya magĩcokanĩrĩria indo icio na magĩcithamia magĩcitwara kũrĩa gũgwĩtwo Jerusalemu. Mwathani arogocwo. Ũhoro wa wanangi wa indo ici wonekanire na mũriũ wa Nebukadnezaru.
thĩinĩ wa ibuku rĩrĩkũ? Thĩinĩ wa ibuku rĩrĩkũ? Nĩ ibuku rĩrĩkũ rĩandĩkĩtwo mene ta kero? Te ya Efeso? Nĩ Danieli? Danieli cigana? Mũtigicokie wega. Bwana asifiwe sana. Nake nĩ tondũ wa kwaga kũmenyerera, na ti kuananga anangire na njĩra ĩngĩ, nĩ ngirathi ya kĩgongona ya thahabu kũmĩkĩra ndibei. Nĩ thani ya kĩgongona ĩrĩa yekagĩrwo gĩathĩ kĩa Mwathani kũmĩkĩra cabaci ya mũtu ũtarĩ mũhinyu. Makarĩa magĩtũrĩkaga mũno. Bwana asifiwe sana. Kaũndũ kanini gagĩtũma ruo ruonekane na mũthiro wake wonekane. Menyerera gĩtĩ kĩu ũikarĩire, gĩtigakũrehere thĩna. Bwana asifiwe sana. Andũ aya magĩcokanĩria indo cia hekalu na makĩrwo thiĩ mũcige hekalu-inĩ ĩrĩa ĩ Jerusalemu. Mũndũ ũcio kana mũriũ wa Nebukadnezaru, indo icio acirutire hekalu-inĩ ĩrĩkũ? Yarĩ kũ indo icio? Marĩ kũ makĩandĩkĩrwo mene tekero? Mwathani arogocwo. Nĩ mũgũthoma maandĩko. Twĩra-inĩ ya kaigana 16. Hĩndĩ ĩyo Sesibazaru oro ũcio agĩgĩũka agĩaka gĩtina kĩa nyũmba ya Ngai ĩno ĩrĩ Jerusalemu. Na kuma hĩndĩ ĩyo gwata rĩu ĩtũire o yakagwo na ndĩrĩ yarĩka. Bwana asifiwe sana. Tũtaũrĩirwo ũhoro ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa mũũgĩ mũno ũgwĩtwo Suleiman. Nĩkĩ gĩatũma oige ona ũmũthĩ nyũmba ĩyo ĩrakwo na ndĩrĩ yarĩka? Tondũ Jesũ nĩ akuire na akĩriũka. Tũtũrĩte twakĩte nyũmba cia Ngai na tũtirĩ twarĩkia. Tũtũrĩte twakĩte mwako wa wĩra wa nyũmba ya Ngai na ndũrĩ wathira. Tũtũrĩte twakĩte ngoro cia andũ na tũtirĩ tweka atĩa? Tũtirĩ tweka atĩa? Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, tondũ wa ũhoro ũcio we mũthamaki ũngĩkorwo nĩ ũkuona wega-rĩ, reka andũ macarie o kũu nyũmba ya mũthamaki ya kũigwo mũthithũ wa indo ciake cia bata iria irĩ kũu Babuloni. Marore kana ũhoro ũcio woigirwo ũtariĩ oro ũguo, atĩ Kurusu ũcio warĩ mũthamaki nĩ athanire akiuga nyũmba ĩno ya Ngai yakwo gũkũ Jerusalemu. Nawe mũthamaki witũ ũtũcokerie ũhoro uge ũrĩa ũkwenda gwĩkwo ũhoro-inĩ ũcio. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haha nĩwona hena conversation. Reke indo icio ciambate ithiĩ Jerusalemu. Reke icokio kũrĩa Babuloni. Mwathani arogocwo. Hena kwaranĩria. Ngenda kuga atĩrĩrĩ na njĩra hũthũ. Bwana asifiwe sana. Mwako ũrĩa Ngai aragwaka ndũgũthira, ũgathira woima thĩ. Na rũciaro rwaku ruoererwo. Namo marũa marĩa mothe mandĩkĩtwo magũkũguoyohia, magũkũgerithia ngero, magũkũninithia, mothe nĩ matarũrange. Bwana asifiwe sana. Indo ici cia nyũmba ya Ngai nĩ imenyererwo. Wĩra wa nyũmba ya Ngai nĩ ũmenyererwo. Ona kĩheo kĩu ũtungataga Ngai nakĩo kĩmenyerere na ndũgetie nĩ tondũ wakĩo. Kĩheo kĩa ũini, kĩheo gĩa kũhunjia, kĩheo gĩa kũrutana nĩ kĩmenyere, tondũ nĩ indo iheanĩtwo nĩ tondũ wa nyũmba ya Ngai kĩũmbe. Mwathani arogocwo. Tarũgama na igũrũ. Hallelujah. Uga thutha wakwa. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndeithia kũmenyerera kĩheo gĩakwa, ndeithia kũmenyerera indo cia nyũmba yaku, hotithia Ngai kĩgongona kĩa ma, moko makwa manyita indo cia nyũmba yaku matikonuhe, ona matikanaie indo cia nyũmba yaku. Ngai honokeria moko maya nigetha ũndathime. Kwaya gũkorwo kĩrathimo kĩagaga kũnginyĩrĩra, tondũ nĩ ndathũkangirie kĩndũ kĩa hekalu.
tondu gwi kindu giathukire moko-ini makwa kia hekalu. Ngai thambiria moko maya, njohera Mwathani kiria ndanonoha kia hekalu itu indekera, kiria kiana thukira moko-ini makwa ngimenyaga Ngai indekera, kiria ndanagaragaria ngathukangia ndekera, nigetha undathimire moko maya. Ndikuhuthira indo ciaku uru, ndeithia gucimenyerera, ndeithia kumenyerera kiheo giakwa, ndeithia kumenyerera utungata wakwa, na undeithie muno Mwathani, undeithie muno Ngai, ndikanahurunja indo cia nyumba yaku. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndariria moko maya makwa, ndamera moko makwa angĩkorwo nĩ ũkwenda kĩrathimo kĩa Ngai. Ndukanonohe indo cia nyũmba ya Ngai, ndukanaiye indo cia nyũmba ya Ngai, ndukanathũkangie indo cia nyũmba ya Ngai, ndukanaharagania indo cia nyũmba ya Ngai, nigetha Jehova andathimire wĩra wa moko makwa. Moko makwa nĩ marathime, nimegũgũtĩithia mũno we Ngai wa igũrũ, nimegũkũgocithia mũno we Ngai wa igũrũ. Na maya moko makĩruta indo ciakwa, Ngai ũkamũkagĩra magongona makwa. Kwaya gũkorwo waga kwamũkĩra magongona marĩa ndanaruta, tondũ ndanathũkia indo cia nyũmba yaku. Kwaya gũkorwo ndanaiya itekũmenya indo cia nyũmba yaku. Kwaya gũkorwo ndanaiya indo thiri-inĩ. Ngai wakwa ndekera, ndathimĩra moko makwa, ndathimĩra wĩra wakwa, ndathimĩra ũtungata wakwa. Reke Ngai kĩgongona kĩa mahinya waku wonekane, tondũ ndirĩoĩ nĩ ndamenya, na rĩrĩa itaroĩ ndingĩroririo. No kuma rĩu thutha ũyũ nĩ gũtuĩrwo ngũtuĩrwo nĩ cira. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndikahũthĩra ciringi ũru ya kĩgongona, ndikahũthĩra mbeca cia andũ kĩgongona-inĩ, ndikaria na maheni, ndigatunyana, moko makwa matikuamũkĩra indo cia wara. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, njĩtĩkĩria moko maya magwakĩre hekalu, tondũ nĩ wamathambia na wamatheria. Moko ma Daudi wagĩrĩrie make hekalu nĩ tondũ nĩ maitĩte thakame, no nĩ ngũgũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, tondũ nĩ wathereria moko maya. Ngĩambararia moko maya na igũrũ na kũrũwe, Ngai wa marũthĩrĩrio na kũgurara kwa mũrũguo, ũhonokie, ũndĩithie wĩra-inĩ ũrĩa ũhete, na niĩ ngũgocithie, ngũtĩithie na ngũhunjie, na rĩothe ndĩrĩhoyagĩra nyambararĩtie moko maya na igũrũ, kĩrĩa ndametĩrio kamarathima nakĩo. Ingĩkahoera arwaru mahonie, ingĩkaingata ndaimono cinjathĩkĩre, tondũ nĩ wathereria moko. Ingĩkaigĩrĩra arwaru moko mahonie, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndeithia Mwathani, we ũtũũraga muoyo, ndeithie hekarũ yaku, ndeithie kĩgongona gĩaku, ngocithie kĩgongona gĩaku, nĩ tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩwe wa confirmire ũnabii wa Hagai, na ũgĩconfirm ũnabii wa Zekaria wa Ido, ukiuga maũndũ marĩa monetio nĩ mama, na Zekaria no arathĩtie ũhoro wa Belishazaru mũriũ wa Nebukadnezaru. Ngai ndeithia,
ũnabii ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo ũkorwo nĩ waku wa gũgũtĩithia. Ũtungata ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo ũkorwo nĩ waku wa gũkũgocithia. Wĩra-inĩ ũrĩa ũhete ndute nyũmba-inĩ yaku, Ngai ũreke ũgũtĩithie na ndũrute ũrĩa kwagĩrĩire. Ngai ndeithia andũ othe mamenye na mataũkwo atĩ ũnabii ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ wa ma. Ũtungata ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ wa ma na nĩ wa gũtĩithia Ngai, nĩ wa kũgocithia Ngai. Ũthĩnjĩri ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ wa ma, toguo wa family wa Hagai na wa Zekaria, tondũ kwarĩkĩrĩire o ũrĩa marĩtie, kwarĩkĩrĩire o ũrĩa moigĩte, ona rũgendo rwaritũha, ona marũa mandĩkwo, ona Tatenai ageria gũthitana, ona ageria gwĩtia marũa, ona ageria kũmoria o nĩoa, we Ngai ndwacenjirie. Ũnabii ndwacenjirie na ndwagarũrũkire. Ũtungata ndwacenjirie na ndwagarũrũkire. Marũa monekane kana mage, nĩ ũtũthurĩte na ũgatwamũra mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ ũtũthurĩte na ũgatwamũra mũrĩithi ũrĩ hinya. Nĩ tũgũkũhunjia gũkũ mũhuro wa riũa, nĩ tũkwanĩrĩra thĩ ĩno yothe na tuge Jesũ nĩ Mwathani. Marũa na moima kũrĩ ciama itiganĩte makuga Jesũ ti Ngai. Ithuĩ tũroiga Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai, tũroiga Jesũ nĩ Ngai na ikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova. Gũtiramakania marũa mandĩkĩtwo nĩa, gũtiramakania marũa mandĩkĩirwo kũ, magũthatia wĩra wa Mwathani. Tũtiĩtigithĩria, cionje no cigwĩtwara, itumumu no ikuona, mĩrimũ ya kansa no ĩkũhonwo, no tũkuma maruo-inĩ, ũguo wĩra no ũkũrutĩka. Gũtiramakania marũa mandĩkĩtwo atĩa, gũtiramakania tũranyũrũria atĩa, gũtiramakania tũtuĩrĩirwo atĩa, gũtiramakana mĩako nĩ ĩrũgamĩtio kana ndĩrũgamĩtio, no wĩra waku ndũrĩ ũrarũgama. Wĩra waku ndũnyitagwo mĩgwate. Ngai tũteithie no tũhonokie, no tũrute kũrĩ kĩrĩma gĩkĩ kĩninani. Wĩra waku ndwĩnyitĩka, wĩra waku ndwĩhotoma. Twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai. We wĩ mũtheru, we nĩwe tũgũtĩĩa, ona marũa mandĩkwo, ona riboti cianeanwo, gũtiramakania. Andũ no mekuohorwo, andũ no mekũhonoka, andũ no mekũhonio, na wĩra waku no ũkũrutĩka. Mwako ndwĩrũgama wa gwaka ngoro cia andũ, mwako ndwĩrũgama wa gwaka meciria ma andũ, mwako ndwĩrũgama wa wĩra waku kĩũmbe. Nĩkĩo twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twambararia moko maitũ twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, na twoiga tũtiĩtiga kũruta wĩra waku, tũtiĩtigithĩria kũruta wĩra waku. Ona marũa mandĩkwo, ona Tatenai atũmana, oke atuĩrie ũrĩa tũhana, na nũ tũhete wĩra. Nĩ Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ũthamaki wa igũrũ ũrekereirie ũtungata wa Ngai witũ. Ũhoro ũyũ tũhereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, kĩgongona gĩkĩ tũhereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki.
utungata tuhereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ũguo ta tena itigana na ithuĩ marũa maku ma thitango matiĩkinyanĩra marũa maku ma thitango matiĩgacĩra twaharagania wĩra waku ta tenai twaharagania thitango ciaku twaharagania marũa maku twaiga nĩ gwĩtwo twĩtĩtwo na wĩra wa Ngai no ũgũthiĩ na mbere one barũthi mũnene ndahotire kũrũgamia mwako wa nyũmba ya Ngai rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo nĩ twakũnenehia mũno mũrĩithi ũrĩ tha nĩ twakũnenehia mũno mwene ũhoti nĩ twakwambararia mũno Ngai mwene hinya na twetĩkia nĩ watũkũra kuma kĩrĩma-inĩ gĩkĩ kĩninani Saitani ndũgũtũnina ithuĩ Saitani ndũgũtuoha ithuĩ tondũ magongona maitũ nĩ metĩkĩrĩku nĩ twĩkũrĩte kuma kĩrĩma-inĩ gĩkĩ kĩninani Ngai amũkĩra magongona maitũ amũkĩra magongona ma ciana citũ ici neanĩtwo marĩtwa mao kĩrĩma-inĩ gĩkĩ kĩninani na nĩ tondũ wa mwaka ũrĩa twakĩte nyũmba yaku nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa tũrutĩte kĩgongona-inĩ gĩaku ndũkareke maũndũ maitũ mathahe kana mathate thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge Bwana asifiwe sana tahũgũkĩra mũndũ ũcio ũmũgeithie high five mwĩre ona makwa nĩ ndona nĩ matarũrwo mwĩre ona maku nĩ ndona magĩtarũrwo Bwana asifiwe sana geithia mũndũ ũngĩ ũmwĩre marũa maku nĩ ndona nĩ matinangio ndwĩninwo nĩ kĩrĩma gĩkĩ kĩninani marũa marĩa mandĩkĩtwo igũrũ rĩaku nĩ mathira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndũgeithie mũndũ no tige kũmũgeithia tũgeithi tuo hingo mũgeithie wega ũmwĩre Ngai akũrathime tondũ nĩ twatarũrangĩrwo marũa nĩ twatigithũkanio na kĩrĩma gĩkĩ kĩninani Ngai nĩ mwĩhokeku geithia mũndũ ũngĩ ũmwĩre we nĩ wona makwa ta matarũrwo mwĩre tondũ nĩ ndona wĩna riri wa Ngai mwĩre wĩna riri wa Ngai wĩna hinya wa Ngai wĩna ũtheru wa Ngai wĩna ũtonga mũnene wa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo wĩna riri wa Ngai mwĩre we ona ndarora rĩ ndona ũgũtonga o rĩu ũkwambarara o rĩu ũgũtherema o rĩu tondũ nĩ watarũrangĩrwo marũa nginya ma thĩna nĩ waima kĩoho-inĩ kĩa mũkomboro nĩ waima kĩoho-inĩ kĩa mũkomboro nĩ waima kĩoho-inĩ kĩa mũkomboro Ngai amũrathimĩre nyũmba cianyu Ngai amũrathimĩre mĩgũnda yanyu nĩ mwatarũrangĩrwo marũa ma mĩkomboro riboti ona ciakinyio Ngai ũrĩa tũratungata nĩ Ngai wega wa Ngai witũ nĩ ũtũiganĩte tatanai ona watũcuka tũtiĩtiga gwaka tũtiĩtiga kuga Jesũ nĩ mwathani na ithuĩ nĩ twamũkĩra kĩrĩa kĩrekagĩrĩrio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki kĩrĩa kĩrekagĩrĩrio kuma hinya-inĩ wa Ngai mĩgũnda mwamũkĩre kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nyũmba mwamũkĩre kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki Ngai arathime wĩra wa moko manyu Ngai ũyũ aromũtũria Ngai ũyũ aromwĩka maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ biacara cianyu irotherema na wega wa Ngai ũtwarane hamwe na inyuĩ ũtugi wa Ngai witũ ũtwarane hamwe na inyuĩ na kĩrathimo kĩa Ngai kĩmwerekere mũrũamũkĩre ũtũrania wa Ngai mwamũkĩre hinya wa Ngai na mũrĩohore gĩkuũ gĩkĩnina andũ a kĩrĩma gĩkĩ kĩninani ithuĩ tũtigũkua
ithuĩ tũtigũthira nĩ tũgũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Bwana asifiwe sana. Nĩ waigua marũa wĩ mwĩke atĩa? Bwana asifiwe sana. Ona magũkombora nĩ meka atĩa? Haleluya. Ona magwaka mĩako ĩtararĩka nĩ meka atĩa? Ona mogima wa mwĩrĩ ũguo wĩna ũgima wa kĩ? Haleluya. Andũ arĩa monaga ta ũtarĩ ũndũ ũhana nĩ mahingũke maitho. Atatanai mahingũke maitho, mamenye wewe wĩ mũrathime, ciana ciaku nĩ ndathime, mũciĩ waku nĩ mũrathime. Ugai niĩ ndĩ mũrathime na ndĩmũtarũrangĩre marũa. Ona ndagirio gwaka, no gwaka mĩoyo, no gwaka ngoro cia andũ, no ngũteithia njiarwa na njiarwa. Ona marũa mandĩkwo, ndiĩtigithĩria kuga ũrĩa njũĩ. Ona riboti cianeanwo, ndiĩtigithĩria kuga Jesu nĩ mũrũ wa Ngai. Geithio cio mũriganĩtio mwĩrĩ ũguo nĩguo kũrĩ. Ũguo nĩguo kũrĩ. Mwĩrĩ ũguo nĩguo kũrĩ. Ndiĩtigithĩria kuga Jesu nĩ mwathani. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie wamũkĩre. Ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie wamũkĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ ihinda rĩa Ngai akũrute riri-inĩ ũcio agũtware riri-inĩ ũcio ũngĩ. Nĩ ihinda rĩa gũtagarara mathĩna mothe. Nĩ ihinda rĩa gũtagarara moritũ mothe. Nĩ ihinda rĩa gũtagarara. Nĩ ihinda rĩa kumagara. Nĩ ihinda rĩa kumagaria kiugo kĩa Ngai. Nĩ ihinda rĩa kwĩgwatĩra thĩno ya Ngai. Nĩ twĩgwatĩire na nĩ tũĩ marũa no mekwandĩkwo. No tatenai thikĩrĩria, wĩra waku wothe nĩ twaũkanja. Twakanja wĩra waku wothe. Ugai nĩ twaũkanja. Nĩ twakanja wĩra wa tatenai wothe. Wĩra wa Njuko nĩ twaũkanja. Wĩra wa Rũmena nĩ twaũkanja. Wĩra wa Rũthũũro nĩ twaũkanja. Marũa ma tatenai nĩ twamatarũranga. Nĩ twamakanja mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Gũtiramakania nĩ thitango irĩkũ ineanĩtwo igũrũ rĩaku. Gũtiramakania marĩĩtwa maku maigĩtwo ha bairo-inĩ ĩrĩkũ kwa ngoma. Nĩ twametia kuo na twoiga we nĩ ũgũtũũra muoyo. Ndoiga we nĩ ũgũtũũra muoyo. Nĩ ũgũtũũra ũgocithagia Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ona niĩ ndakorwo rĩĩtwa rĩakwa nĩ mũneanĩte, niĩ no kuoya na gũcokia rĩĩtwa rĩakwa. Haleluya. Na kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus, marĩĩtwa marĩa maneanĩtwo ma andũ a kĩgongona gĩkĩ matiĩrutĩka magongona nĩ marũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ũguo tatenai na ndaimono ciaku, andũ anyu nĩo megũthira, no ti arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ciana cianyu nĩcio igũthira, no ti ciana iria ciĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Tũtigũkua, nĩ tũgũtũũra muoyo. Twĩ hamwe na arĩa othe marĩ mabũrũri ma nanja. Ngai aromũrathima na mwĩke wega, na hinya wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩanyu. Wĩhokeku wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩanyu, na thayũ na gĩkeno itwarane hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ aromũrathima. Nduge ndĩ mũrathime. Mundu mũrathime nĩ mũrathime. Ũcio mũrathime ndangĩrumĩka. Wĩ mũrathime ndũngĩka atĩa? Ũguo na ndũngĩgũrĩka kwa ngoma. Bwana asifiwe sana. Kwanja we wĩ mũgũre. Ndĩmũgũre na thakame. Ndĩmũithe hanene. arĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra. Arĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra. Tacokera rĩngĩ na wananĩrĩre nĩgetha tatenai eke atĩa? Eke atĩa? Aigua gũrĩtwo na kĩ? Na ti ya mbũri, na ti ya mũhĩrĩga,
ti ya kwarahũra ngomi. Amen. Haleluya. Nĩ thakame ya gatũrũme. Ndĩmũgũre na thakame. Ndĩmũire anene arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra, arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra. Ona waganu aingĩ a gũkũ thĩ, ona thũ cianjũkĩrĩra gũkũ thĩ. Thakame ĩna hinya wa gũtoria, thakame ĩna hinya wa gũtoria. Ndĩmũgũre na thakame, ndĩmũithe anene arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra, arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra. Ndizadira Kamisheki na Abedinego arega kũinamĩrĩra mĩhianano, maikio mwaki nĩ Ngai akĩmahonokia, maikio mwaki nĩ Ngai akĩmahonokia. Ndĩmũgũre na thakame, ndĩmũithe anene arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra, arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra. Ona waganu aingĩ a gũkũ thĩ, ona thũ cianjũkĩrĩra gũkũ thĩ. Thakame ĩna hinya wa gũtoria, thakame ĩna hinya wa gũtoria. Ndĩmũgũre na thakame, ndĩmũithe anene arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra, arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra. Tũine ndĩmũgũre na thakame, ndĩmũithe anene arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra, arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra. Niĩ Danieli acukanĩrĩirio nĩ anene, agĩikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Mũraika nĩahingire mĩrũthi tũnua, mũraika nĩahingire mĩrũthi. Ĩni ndĩmũgũre na thakame, ndĩmũithe anene arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra, arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra. Tũine ndĩmũgũre na thakame, ndĩmũithe anene arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra, arĩa thũ itangĩhota. Danieli acukanĩrĩirio nĩ anene, agĩikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Mũraika nĩahingire mĩrũthi tũnua, mũraika nĩahingire mĩrũthi tũnua. Tũine ndĩmũgũre na thakame, ndĩmũithe anene arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra, arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra. Ona waganu aingĩ a gũkũ thĩ, ona thũ cianjũkĩrĩra gũkũ thĩ. Thakame ĩna hinya wa gũtoria, thakame ĩna hinya wa gũtoria. Tũine ndĩmũgũre na thakame, ndĩmũithe anene arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra, arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra. Ndĩmũgũre na thakame, ndĩmũithe anene arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra, arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra. Na nĩwamenya nĩ wega kugaga thakame ĩyo nĩ ĩnjiganĩte. Bwana asifiwe sana. Thakame ĩyo ya Jesu ikamĩconorithia, ruo rwa mũtharaba-inĩ ndikaũconorithia. Thakame ĩyo
ndikamiconorithia. Bwana asifiwe sana. Thakame ĩyo tũtikũmĩconorithia, tũtigũconorithia igongona rĩrĩa rĩarutirwo kuma guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Ngai. Bwana asifiwe sana. Tũtigũconorithia thakame ĩrĩkũ? Tera ũcio mũriganĩtie ndũgaconorithie thakame. Tathiĩ harĩ ũcio ũngĩ ũmũthaithie ũmwĩre ndagũthaitha ndũgaconorithie thakame. Mwĩre mũrata wa Ngai ndũgaconorithie thakame. Na thakame ĩno ndĩkũreka ũkue, nĩikũreka ũtũre muoyo, tondũ nĩ ya Jesũ witũ. Nĩtũthambĩtie na ĩgatũtheria. Kĩgongona nĩ gĩthambĩtio nĩ thakame na gĩgatherio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Terai andũ arĩa marĩ online, arata Ngai, inyuĩ mũrĩ mwena-inĩ wa online, Theophilus members, mũtigaconorithie thakame. Mũrĩ athambie na mũrĩ atherie nĩ thakame ya Gatũrũme. Mũrĩ atuangĩre mĩnyororo yothe, mũrĩ atarũrangĩre marũa ma mĩthemba yothe. Riboti iria ikumaga cianyu cia marũa marĩa mandĩkĩtwo nĩ Tatenai nĩ twacitarũranga. Thiĩi na wĩra na mbere wa kũgocithia Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wĩna ciana thukuru, ambararia guoko gwaku na igũrũ, uge marũa marĩa mandĩkĩtwo nĩ Saitani ma ciana ciakwa atĩ ithiĩ laboratory cigathondeke ndawa iria irabatarania thĩ ĩno. Ti wakwa, nĩ ndatarũranga marũa ma ciana ciakwa marĩa manengeranĩtwo nĩ kĩrĩma kĩninani. Na mũndũ wĩna ũtaũku ataũkĩrwo. Mwathani arogocwo. Marũa marĩa maneanĩtwo nĩ kĩrĩma gĩkĩ kĩninani ma ciana ciakwa, gĩkĩ gĩtikũmanina. Nĩ ndatarũranga marũa macio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndamatarũranga, nĩ ndamatarũranga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kĩrĩma gĩkĩ kĩninani, gĩkĩ Ngai araria ũhoro wakĩo, gĩkĩ Jehova araria ũhoro wakĩo, gĩtigũtũnina ithuĩ, gĩtigũtũtharĩkĩra ithuĩ. Tũgũtungata Ngai witũ na tũtiethira. Ciana citũ itiethira, itikũninwo nĩ kĩrĩma gĩkĩ kĩninani. Gĩkĩ gĩũkĩte kũninana bũrũri-inĩ nĩgetha gĩcine mathukuru, nĩgetha gĩcine mathibitarĩ, kĩrekererie mĩtino ya barabara. Kĩrĩma gĩkĩ kĩninani ithuĩ ndũgũtũnina. Nĩ tweheria marĩĩtwa maitũ kũrĩa mekũneanĩtwo na kũrĩa maneanirwo, ithuĩ tũrĩ ohore. Ona ũtonga witũ ũrĩa ũkunĩkĩtwo, ũrĩa wohetwo ũgaikio kaburi-inĩ, ũtonga witũ nĩ wa Jesũ witũ. Nĩ twawamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Marũa ma mathĩna marĩa mandĩkĩtwo, makandĩkwo andũ a Ngai mathĩne nĩgetha mainamĩrĩre Akalidei, nĩ twatarũranga marũa macio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Inyuĩ mũtigũthĩna na mũtikũinamĩrĩra Afilisti. Ũguo kĩrĩma kĩninani ũthikĩrĩrie. Thĩna ũrĩa ũrenda kwerekeria andũ arĩa athingu na andũ arĩa Ngai endete nĩ twaũkanja. Nĩ twatarũranga marũa ma mathĩna thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega na uge ameni. Hũra rũhĩ rwega na uge Jesũ nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Na kĩrĩma kĩninani ithuĩ gĩtigũtua, gĩtigũtuona, we gĩtigũkuona. Na ndakwĩra wĩ mũhithe. Bwana asifiwe sana. Na tũtigũthikana kĩgongona-inĩ gĩkĩ
nĩ tũregete ithuĩ tũtirarũgamia kĩgongona na mĩĩrĩ ya andũ kana na ihuno, ona atumia aitũ arĩa mena mahu maciare thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ciana citũ iria ciĩna mahu iciare na iciare ciana ng'ima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ikũgocithia Ngai. Saitani gũkũ ndũkuma na kĩndũ, gũkũ ndekuma na kĩ, gũkũ ndekuma na kĩ, gũkũ ndekuma na kĩ, nĩ ndegete. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndĩretirwo itũũra rĩa Kĩrĩnyaga nĩ atungatĩri mokĩte o gũkũ makĩnjĩra nĩ marathikana mũno. Gatũũra kamwe we ndigũkagweta gatigakĩmenyeke mũno. Ngĩmera nĩ moko manyu metagia thakame, tondũ rĩrĩa gwakuo mũthondekaga nĩguo mũcara wanenaneneha wanyu, wĩkĩrĩrwo ngari maguta ũgĩthiĩ gũthikana, coke ũheo 2,000 na nĩ ũrugĩirwo mũcere wa nyama. Ndũkũhoya gũkuo, ũrĩage mũcere wa nyama, ngari ĩkĩrwo maguta na ũrĩhwo 2,000. Bwana asifiwe sana. Ngĩmera tigai mĩtugo ĩyo ya kũrĩhagia mathiko kana ya kuoyaga sadaka mathiko-inĩ. Ikuũ nĩ igwĩka atĩa? Makĩnjĩra tũtikuga gũtwĩrwo ũguo, mũgũkĩendaga atĩa ũngĩ? Umai mũinũke. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũhe ũũgĩ. Rĩrĩa gũkuĩtwo tirio ihinda rĩrĩa rĩega rĩa kuoya sadaka. Mwathani arogocwo. Tirio ihinda rĩrĩa rĩega rĩa kuoya mĩhothi. Tondũ ta rĩu rĩ, gũkũ nĩ mwahotha 20,000. Ũcoke gũkuo mũhothe 100,000. Ingĩenda atĩa we nawe korwo nĩwe mũtungatĩri? Ndingĩthiĩ harĩa hena kanyamũ kanenanene. Rekei twarie. Kũu nĩkuo tũthirĩire. Nawe wathiĩ mathiko-inĩ tigaga gũthiĩ kũhotha. Na maingĩ menya nĩ ũhothete no kũingata kanitha. We. Noko nĩ ũhothete kanitha-inĩ ũrehe mbeca ici ũhothete haha. Bwana asifiwe sana. Atungatĩri amwe macokanĩrĩire haha Gĩthũngũri. Makĩnjĩra nĩ tũkwenda gũkwenderia, tigai gũikara thĩ, nĩ tũkwenda gũkwenderia idea ĩrĩa twĩnayo na no tũhonokete Jesũ nĩ Mwathani. Tũkwendaga nĩ tũrutĩte mbeca na nĩ tũrenda kũgũra ngari ya Hiace ya gũkuaga mĩĩrĩ. Ngĩmoria andũ a Ngai, Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ mũkũmĩhoera rĩ, Ngai arathime wĩra na mũmĩamũre na maguta rĩ, we nĩwe ũkwambĩrĩra gũkuo nĩyo. Ti niĩ. Chairman wa development nĩwe ũkwambĩrĩra. Nĩ atĩa mũhunjia ũkire gũtũrathĩra gĩkuo? Githĩ ti inyuĩ mũretia gĩkuo? Mũrenda acirika aya makue nĩgetha marĩhe ngari ĩno yanyu? Kanjai biacara makiuga ũyũ na tũtirecirĩtie. Na tondũ tũkũiguĩte baba witũ, tũtikwenda biacara ĩyo na tũtigeciria rĩngĩ. Ngai riũkia meciria maitũ. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ũguo noguo ndĩranĩrĩra na nĩngwanĩrĩra thĩ yothe. Sadaka ya makanitha-inĩ nĩ iga nĩ atungatĩri. Sadaka ya mathiko-inĩ nĩwe ratũma tũthire. Haleluya. Tondũ gũkũ mũgũka mũhothe kĩbaũ na ndirũbona. Ngĩthiĩ gũtara haha ngona nĩ ciringi 20 na cigana. Mathiko ndũĩ magĩũkagwo nĩ andũ a kuma Nyairobi. Na me mwena ũrĩa maigagwo. Nĩho aca maigagwo ingĩ akuoya kĩ? Thiĩ harĩa ngĩtara ũira wa Mangore hena 120. Na haha Sande nĩ 20,000. We ũgũthiĩ kũ? Ngai rathima wĩra wa moko makwa ũcio ndaruta. Na nĩ gũthikana wathika. Inyuĩ mũtigũkua. Tũtikũhũra biacara na simba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na rĩithi rĩrĩa mokaga kũhoya kĩrĩra kũrĩ niĩ nĩ ndĩmeraga ũguo. Abothi ũcenjie mĩkĩre ya maũndũ. Bwana asifiwe sana. Nacio maranjĩrire atĩrĩrĩ ira. Nĩ ta tũraigua na nĩ ta tũtaraigua. Nĩ tũthiĩte mathiko merĩ, we tũkainũka tũhutie ma. Na tũtirĩ kĩndũ mũhu. No ũkĩinũka ũkaigua wĩna presence ya Ngai. Ũgakora Ngai nĩ akinyi. Tigai kũninithia andũ aya nĩgetha mũmathike mũhotherwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Haleluya. Ngai nĩ ta hĩndĩ twaingĩra. Rutai sadaka ya gũkũ tũigane. Mwathani arogocwo. Rehai sadaka haha na Ngai amũrathime. Pastor Lucy hoere sadaka.
nĩguo Ngai witũ. Ini ũgocio na riri nĩ ciaku Mwathani, we ũrĩa wainĩirwo nĩ ciana Hosana. Ũgocio na riri nĩ ciaku Mwathani, we ũrĩa wainĩirwo nĩ ciana Hosana. Niwe mũrũ wa Daudi mũthamaki witũ, ũgoka we mũrathime na rĩtwa rĩa Mwathi. Niwe mũrũ wa Daudi mũthamaki witũ, ũgoka we mũrathime na rĩtwa rĩa Mwathi. Ũgocio na riri nĩ ciaku Mwathani, niwe ũrĩa wainĩirwo nĩ ciana Hosana. Ini araika mbũtũ nene nĩ maramũkumia makamũkeng'era hamwe na rothe. Araika mbũtũ nene nĩ maramũkumia makamũkeng'era hamwe na rothe. Ũgocio na riri nĩ ciaku Mwathani, niwe ũrĩa wainĩirwo nĩ ciana Hosana. Ũgocio na riri nĩ ciaku Mwathani, niwe ũrĩa wainĩirwo nĩ ciana Hosana. Amen. Kei tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa maruta marĩa atwĩhokeire. Twagũtĩa mũno kĩgongona kĩama na twagũcokeria ngatho mũno Mwathani. Tũtiroywo twendete na wendo ũigana ũũ Mwathani, nĩ tondũ nĩ twathĩnjĩrwo ũthĩnji wa maruta marĩa tũrĩkũrutagĩra nyũmba-inĩ yaku. Nĩ thengiũ Baba nĩ tondũ nĩ ũgũtũciarithĩria maita igana kwa igana, 60 gwa 6 na 30 gwa 3. Twakwambararia Baba nĩ tondũ nĩ watũhe ũhoro wa gũtwĩra atĩ nĩ ũkũrathima wĩra wa moko maitũ. Nĩ twagũcokeria ngatho we kĩgongona kĩama, nĩ twakwambararia na nĩ twakwĩnyihĩria Mwathani. Kĩgongona gĩtheru na kĩgongona kĩiyũrĩtwo nĩ ũhoti, nĩ ndahoya ndĩ mbere-inĩ yaku twĩ hamwe na ndungata ici ciaku atĩ indo ici nĩ tondũ ciumĩte kũndũ gũtiganĩte, ũciamũre na ũcitherie Mũthamaki wa thayũ. Igĩkũrutĩra wĩra ũrĩa wathanĩte Baba ciagĩrĩre wĩra-inĩ waku Mwathani. Ikĩnyuo maĩ nĩ ndungata ciaku ciagĩrĩre mĩĩrĩ yao Mwathani. Ikĩruta wĩra wa nyũmba yaku ciagĩrĩre wĩra wa nyũmba yaku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wona weka ũguo ngumo na ũgooci irogũcokerera, nakĩo kĩrathimo twĩgwatĩre twĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Nĩ tondũ nĩwe ũtwĩkĩte o Mwathani, ũgatũhe Baba na nĩ tũĩ nĩ ũgũtuongerera Mwathani, nĩgetha wĩra waku wĩhande wega. Na nĩ twehĩta mwĩhĩtwa twĩ mbere-inĩ yaku atĩ nĩ tũkũruta wĩra waku, nĩ tũgwaka Mwathani, nĩ tondũ nĩ watuongerera ũcamba ũngĩ Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Hamwe na macio Mwathani twacokia ngatho nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa watungatwo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengiũ Baba nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ agũthĩnjĩre Baba kũringana na ũthĩnji ũrĩa ũkwendete. Twagĩrĩrwo Baba nĩ ũthĩnji ũcio, mathĩna matweherere kũhĩtũkĩra ũthĩnji ũcio, mĩrimũ ĩtweherere kũhĩtũkĩra ũthĩnji ũcio, maũndũ mega monekane kũhĩtũkĩra ũthĩnji ũcio, na kũrĩa marĩtwa maitũ marutwo kũrĩa maraneanĩtwo, twetĩkanĩria na twoiga atĩ twamatarũranga nawe wagwatia mwaki ũcio wa macina na ũndũ wa Roho waku Mũtheru. Mathira matuĩka mũhu, matikuonekana rĩngĩ. Ithuĩ nĩ gũtũũra tũgũtũũra muoyo tũgocithagia rĩtwa rĩaku. Ithuĩ nĩ gũtoria tũgũtoria tondũ nĩ warekereria ũtoria thĩinĩ witũ. Kĩmũrathime no mwĩke maũndũ mega na motugi hamwe na bamĩrĩ yake. Mwĩkĩrĩre rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ithe witũ Jehova Ngai ona ũgitĩri ũrĩa wagĩrĩire. Kĩgongona kĩama na kĩgongona kĩa matu-inĩ ũmũrĩithie na ũmũgitĩre kuma rĩu nginya tene na tene. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Igũrũ rĩa ũguo nĩ kũrĩ na mahoya ma Friday ya mbere ma mweri
maria mekuo mweri nya mwathani twamaneana na kuri we twi ngwataniro kigongona kia mana nigetha baba witu witane ng'ongo na ng'ongo mwathani na nigetha ndumiriri yaku ihunje kuri andu aingi mwathani indo cia wira ucio muthamaki wa thayo nicio twetia na kuri we witikira gucirekereria nigetha wega waku utauke mwathani twakineana githomo kiu moko-ini maku tukihariria baba witu Jehova ona ciugo iria turi kuhoya ni tondu wakio ucietekere muthamaki wa thamaki muthenya ucio wakinyanira no tugucokeria ngatho na no tugukwambararia twi thiini wa nyumba yaku wothe ugokaingira na muromo uyu mwathani arohotanirwo niwe mwathani arohumbwo riri niwe muthamaki uria wahumbithia kigongona giaku muthenya wa umuthi na twahoya na macio thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru twahoya ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 na ithuothe tuge amen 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 hallelujah Ngai amurathime muno na mwike wega athuri nio megutungataga matungatire anini kwoguo athuri no ndimwihoe muke muine rwimbo tuhane ta twatungata ithuothe na Ngai amurathime nigetha turikiririe uhoro wa moture irutanagiria uru wa mbaranai kekirobe atajio anadana benani bebaine onanda uta ni edigerira nemenyete baranego kinyamuthi nyindoke witu bũrũri ũrĩa ndoimire tondũ tũtirĩa gũkũ thĩ tũngĩrĩa kuo no matwende mũno ma tũrĩ gũkũ mũhuro wa riũa tũrakena twakinya gwĩ Ithe witũ ona ndona thĩna niĩ ndĩ mbara-inĩ ona ndahota niĩ ndingĩrira tondũ nĩmenyete mbara nĩ gũkinya mũthia nyendete gwitũ bũrũri ũrĩa ndoimire Ngai wakwa na mwathani mũira wa maĩ cũthĩrĩria ũmũthĩ ndĩ mbere yaku thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa Ngai wakwa na mwathani mũira wa maĩ thikĩrĩria ũmũthĩ ndĩ mbere yaku thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa maitho makwa nĩ magũcũthĩrĩirie na matũ makwa nĩ magũthikĩrĩirie nĩgetha Baba ũnjĩre ũrĩa ũkwenda nĩgetha Baba ũnjĩre ũrĩa ũkwenda tondũ ndũraga gũkũ thĩ na thũ ciakwa niĩ njĩra ciakwa ithukĩ no iratwo na niĩ njugĩte igũrũ no gũkinya na niĩ njugĩte igũrũ no gũkinya mũthenya wa kũhurũka kwarĩa theru ũcio nĩguo njikaraga njetereire tũgakenera metha ĩmwe ya mwathani tũgakenera metha ĩmwe na mwathani haleluya nĩguo tũkamũkumagia na hosana nĩguo tũkamũgocaga
tũriganĩirwo nĩ mbara na magerio, tũriganĩirwo nĩ mbara na magerio. Ngai wakwa na Mwathani mũira wa ma, icũthĩrĩria ũmũthĩ ndĩ mbere yaku, thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa, thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa. Maitho makwa nĩ magũcũthĩrĩirie na matũ makwa nĩ magũthikĩrĩirie, nĩgetha Baba ũnjĩre ũrĩa ũkwenda, nĩgetha Baba ũnjĩre ũrĩa ũkwenda. Tondũ gũkũ ndũragana thũ ciakwa, njĩra ciakwa ithukĩno iratwo, na niĩ njugĩte igũrũ no gũkinya, na niĩ njugĩte igũrũ no gũkinya. Mũthenya wa kũhurũka kwa arĩa atheru, ũcio nĩguo njikaraga njetereire, tũgakenera metha ĩmwe na Mwathani, tũgakenera metha ĩmwe na Mwathani. Haleluya, nĩguo tũkamũkumagia, na hosana nĩguo tũkamũgocaya. Tũriganĩirwo nĩ mbara na magerio, tũriganĩirwo nĩ mbara na magerio. Haleluya, nĩguo tũkamũgocaga, na hosana nĩguo tũkamũkumagia. Tũriganĩirwo nĩ mbara na magerio, tũriganĩirwo nĩ mbara na magerio. Mũthenya wa kũhurũka kwa arĩa atheru, ũcio nĩguo njikaraga njetereire, tũgakenera metha ĩmwe na Mwathani, tũgakenera metha ĩmwe na Mwathani. Haleluya, nĩguo tũkamũkumagia, na hosana nĩguo tũkamũgocaga. Tũriganĩirwo nĩ mbara na magerio, tũriganĩirwo nĩ mbara na magerio. Haleluya, nĩguo tũkamũgocaga, na hosana nĩguo tũkamũkumagia. Tũriganĩirwo nĩ mbara na magerio, tũriganĩirwo nĩ mbara na magerio. Ngai wakwa na Mwathani mũira wa ma, icũthĩrĩria ũmũthĩ ndĩ mbere yaku, thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa, thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa. Maitho makwa nĩ magũcũthĩrĩirie, na matũ makwa nĩ magũthikĩrĩirie, nĩgetha Baba ũnjĩre ũrĩa ũkwenda, nĩgetha Baba ũnjĩre ũrĩa ũkwenda. Mũthenya wa kũhurũka kwa arĩa atheru, ũcio nĩguo njikaraga njetereire, tũgakenera metha ĩmwe na Mwathani, tũgakenera metha ĩmwe na Mwathani. Haleluya, nĩguo tũkamũkumagia, na hosana nĩguo tũkamũgocaga. Tũriganĩirwo nĩ mbara na magerio, tũriganĩirwo nĩ mbara na magerio. Haleluya, nĩguo tũkamũgocaga, na hosana nĩguo tũkamũkumagia. Tũriganĩirwo nĩ mbara na magerio, tũriganĩirwo nĩ mbara na magerio. Nĩngatĩra Mwathani wakwa, gũtirĩ kĩndũ gĩa thĩ no ndĩhokete,
ngoro-inĩ yakwa ĩrirĩirio kũinũka, ngoro-inĩ yakwa ĩrirĩirio kũinũka, ona ciahinga njĩra Mwathani wakwa, gũtirĩ kĩndũ gĩa thĩ no ndĩhokete, ngoro-inĩ yakwa ĩrirĩirie kũinũka, ngoro-inĩ yakwa ĩrirĩirie kũinũka, tondũ ndũraga ta nyoni ĩrĩ werũ-inĩ, gĩtũũro kĩayo kĩ hamwe na thũ ciayo, ndĩkenagĩra muoyo wayo, ndĩkenagĩra muoyo wayo, tondũ ndũraga ta nyoni ĩrĩ werũ-inĩ, gĩtũũro kĩayo kĩ hamwe na thũ ciayo, ndĩkenagĩra muoyo wayo, ndĩkenagĩra muoyo wayo, tondũ ndũraga gũkũ thĩ na thũ ciakwa, njĩra ciakwa irũke no iratwo, na niĩ njugĩte igũrũ no gũkinya, na niĩ njugĩte igũrũ no gũkinya, njĩra Mwathani wakwa, gũtirĩ kĩndũ gĩa thĩ no ndĩhokete, ngoro-inĩ yakwa ĩrirĩirie kũinũka, ngoro-inĩ yakwa ĩrirĩirie kũinũka, haleluya nĩguo tũkamũkumagia, na hosana nĩguo tũkamũgocaga, tũriganĩirwo nĩ mbara na magerio, tũriganĩirwo nĩ mbara na magerio. Thank you. Mwathani. Mwathani agocwo. Mahinda ma mĩaraho nĩ tondũ nĩ atũmenyereire na agatũgitĩra, ngacokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa ũtugi wake na ũnene wake athiĩte na mbere na gũtũtungata. Mwathani agocwo. Nĩ gũkena ingĩkena ndĩ mbere ya kĩgongona ndĩ gatagatĩ-inĩ ga athuri menda Jesũ. Mwathani agocwo. Ũndũ ũcio